kurari ta mithenya oro inu engi na ni hari mundu urahurire thimu na mundu ucio aranjira kwerwo atia mucwe ni kwega aranjira nie ndi haha hetagwo Mulala Secondary School. Mulala Secondary School Makueni. Aranjira ari Mulala Secondary School haria mwena wa Makueni na Mulala Secondary School hakuhi na Emali na ni thukuru ungiigwa ringiritwa nduri wariigwa no ni igeragia muno tondu irari na minister score ya 7. Aranjira akihurira ira kurari kindu thaa 7 na thukuru ya Mulala ona gutwika ni ireka wega oguo ndiramukirite ibuku oro na rimwe. Jokere ndiramukirite ibuku oro na rimwe. Nie ni kiha kinene muno ndi nakio ungikorwo thutha wa miaka iyo yothe ya kubanga thukuru wa Mulala Secondary School nduramukirite ibuku oro na rimwe. Anyway, uyu ni bururi witu na ukaigua ati thirikari ikiuga no irathie na mbere na kubanga wega maundu ma githomo. Ndauga Mulala tondu Mulala ni nyingi wahota gukorwo Mulala ya kwanyu yamukirite maigana ona Mulala ya kwanyu ndiriranjia guthomwo no ni hari thukuru etagwo Mulala ndie ndamiona na mundu ucio aranjira ni ku ararira na iri haria hakuhi na Emali kuria ni Makueni ndiramukirite tiga mabuku meri ibuku oro na rimwe. Na riu tondu ndiramukirite ibuku oro na rimwe ugakirigwo kai thirikari yendaga atia na ti thirikari kai ministry ya githomo ri yendaga atia na ministry ya githomo ingitwika ni yaremwo ni wira biu ri kai nake president atangikiuga ni ahiuria kigutha igitwike ministry no ni yaremwo biu ona ndiramenya uria kurathie ta riu Mulala Secondary School ndiri ibuku oro na rimwe. Uyu ni Kimani wa Icung'wa na ni araririe na arauga aya matiramenya uria mareka. You have the most clueless PS in the Ministry of Education. He only sits in Nairobi and has no idea what goes on the ground. Get out of your office in Nairobi, go to the ground, deal with the problems there. Nima Mulala ndiamukirite hangikorwo hari kaundu urenda kunjira nyandikira oro riu ni kugerera 22989 22989 niyo namba yakwa ya SMS. Weka oguo ni tuko tukinyitanira na nigetha ngorwo ngimenya oro nawe kurathia atia. Rwimbo ruru rwitagwo ni tukona magegania na mbere ya rwimbo ruru reke ngumenyithie mamwe ma maria tuko tukimuramura thiini wa magatheti. Gatheti ya The Standard yandikite na ndemwa nene Uhuru revives Azimio. Na ndĩrona president wa haria kabere Uhuru Kenyatta ena mutaratara. President Uhuru Kenyatta ni hari kaundu arenda na ni hari kaundu hi kahota kuingirana riu ni areketie kuriukia Azimio. Haya, gatheti ino ya Taifa Leo, Kalonzo achukua kiti cha Raila. Gatheti ya Daily Nation ino mundu gwitwo Muhia wa Maina ni arathie na mbere na kumirora makiria yandikite how IEBC boss fate was sealed. Ni agutuhe rugano rwa uria munene wa IEBC arakorirwo agitigithio wira. Good morning thinasara na ndagika 18. Tukigwa rwimbo ruru hari undu mwita kwenda gugutigithia na ndiraria uhoro wa siringi ginegi siringi milioni 1 ngumenyithio umuthi gugukorwo kuhana oro taira 200,000 ni thutha tu wa mohoro ma thaa 1. No imagine wina mithece 3 riu na ndireciria mohoro ma thaa 1 maguthira tai na ndagika 18 koguo ni ithaa rimwe kuma riu njitire mundu umwe 200,000 na ni bururi wothe ukiguaga 200,000 ni thaa 3 mohoro mathira muico ni 600,000 igoka milioni 1. Riu ri haha hatiri ndungi na gitumi gia gwika ni tondu riu tuthiete turikiririe changamkia na riu ringi hihi ingituika ni kiumia ikiragiuka tuko tukirikiriria kana ni kiu kingi ni wega ndugatigwo na thutha.
oya thimo yaku rwimbo ruru githi na mbere ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Good morning. Rwimbo ni tukona magegania na ni rwimbo ru nyonaga tari thime na tondu nima ni tukona magegania ona ni ukamenya no wekire atia. Rwimbo ru nyonaga tari rwa gospel muthenya ucio wa kiama kinene mejari mainge na kerera igakorwo thiriria mumbi wayo agacoka maria mothe matuire mekagirwo ndumaine amagwiranie tuyonere tumake tugwe tuonete ng'ania niwe woragire gukaguo na mathiko make ariraga koimwo ni ngoro niguo menyage thĩ nĩrĩ magegania maingĩ no menyage andũ nĩ nyamũ Ngai akaoreria. na hwaĩ timu ya Chelsea nĩ ĩrahotirwo nĩ Arsenal. Koguo Arsenal ĩrĩ thĩinĩ wa final. Bũrũri wothe gũgakorwo gĩkeno kĩingĩ twamenya wega nũ warĩire JM tũcoke tuone nũ woragire auka Father Kaisa Mũthiora o hamwe na Muge kũng'ũkĩrũmbe tũmenye ũrĩa wamũragire tũmboe Juli Wadino ZDK Were Kenya yothe gũgakorwo mbugĩrĩrio nene oragani na ici makĩhũrwo kĩbiriti. Akibino nyende mumbia gĩũka kangorathe onyende kũmenya ũrĩa woragire wa Kĩburu mũrũ wa maitũ arogotirwo mburo tekwĩte arata na thũ makiuga oragwo nĩ cang'a gakena mũno ndamenya ũrĩa wamũragire na tũmenye ng'ania nĩwe wathecangire ng'ania thoguo akuire ndamenyekire kĩrĩ ũmenye nĩũkwawaririe ũmenye agereirio njĩra ĩrĩkũ. Ũcio nĩ gũgakorwo kĩrĩro kĩingĩ moranagie wa mathako na no ũnjĩke ũguo makaoyaga thĩ atũke matonyerere mamenye ũhoro wothe no nginya ũngĩmenyeka ũkore ng'ania nĩwe wakĩrathire ng'ania cũcũ woragirwo na ithano menye mũmũtemi kana gaikirio rũĩ ũmenye ũrĩa wagaikĩtie oragani othe nekina ĩma nĩ kũgĩa thĩ. na maciũria ici ciothe nĩ tũgakorwo tũgĩcokerio. Ici nĩ ciũria ikwenda gũgakorwo nĩ igacokio. Ngathĩti ya Taifa Leo ndĩrona kilio hospitali zikikataa bima ya SHA. Atĩ kwĩna kĩrĩro hĩndĩ ĩno mathibitarĩ marathiĩ na mbere makĩregaga SHA. Atiriri muthenya wa ira nĩ ndĩramakire mũno na ndĩrenda gũkũhe ũhoro ũrĩa ũrĩ kuo. Mũndũ ũmwe arahũrĩra thimũ aranjĩra mamu wao nĩ akoretwo arĩ na mũrimũ wa kansa. Rũu nĩ rũgano ingĩenda nginya thirikari yoe na no ndĩmetware kwa mũtumia ũcio niĩ nginya mũciĩ nĩgetha gũtikeragwo kũrathiĩ. Na rĩu harĩ ige gwakũrĩtwo na tondũ arĩ na kansa njũũ yake nĩ thũku. Njũũ nĩ nyamũ nĩ haha tũrĩaga naho. Rĩu rĩ ira aramba aratũmwo laboratory ekwo kĩndũ gĩtagwo CT scan. CT scan SHA ĩrĩhaga ciringi 6,900. Aingĩra gwĩkwo CT scan thaa 5 akahũrithio njĩra nĩgetha eherere tondũ na thibitarĩ ndĩrenda no igĩkinyia thaa 10 thaa 9 nĩ aragĩkirwo na aratwara results. Rĩu gũtwara arakora ndagĩtarĩ aya nĩ arĩa metagwo maxillofacial surgeon. Ũyũ nĩ ũrĩa ũngĩgũthĩnja tu rũthĩa
tondu ruthia rwake ni runiku rukiria hanini muno kunika. Riu kuringana na ndagitari uyu tondu aneka operation iteno arauga ni akwendwo ndagitari ta na hari general practitioner, hari cardiologist aga wa ngoro tondu mutumia uyu no mukuru, hari andu aria metagwo hematologist, hari ungi nake gwitwo wa kugandia nigetha yothe marute wira hamwe nake. Riu amutarira mbia iroka aramwirire ni gatagati ka 1.8 na 2.3 million. Mutumia uyu ri ena insurance ya andu metagwo Kenya Association of Retired Officers, na gitumi ni tondu no mukuru. Uria ndagitari ni aramwirire uhoro wigie SHA na mithemba iyo ndirenda, na ni uraigua riu njuyo ya yerekeire gwatu kumana kuringana na uria kuri ni arenda gwikwo na ihenya muno nigetha thina uyu uthire. No arerirwo riu thiwethe 1.8 to 2.3 million nigetha twike surgery ino, na ndagitari ndarenda maundu macio. Riu haha ndakiona ngatheti ino, kilio hospitali zikikataa bima ya SHA nigetha gutikahunjagio na guku barati niguo kurathie ri, na rikorwo thirikari ya njira ndimatware kwa mutumia uyu wi, na ni ngauga rucio ati ni ndiramatwarire na nima mutumia uyu ni arateithikire. Ndirari uhoro wa mutumia umwe, ni hari muthuri ungi itoy uhoro wake, ni hari mwana ungi itoy uhoro wake, na ni andu aingi. Riu SHA ri ni raruta wira ndirarega, no riu hari mutumia ucio ndiraruta, na rikorwo Ngai ateithia thirikari imenye kiriro kia andu aya. Good morning, thinacara na ndagika 26, na ni ndakwira muthenya wa umuthi ni ciringi milioni 1, na gitumi ni tondu no turathie tukiinakagiriria changamkia Krisi. Ni urona ona Krisi nayo no irathie yehereire, na riu ri oya thimu yaku nigetha ngwitire ciringi 200,000 cia mbere, 200,000 cia gatagati-ini, na muico ni ciringi 600,000, na ndikuheherera ni bururi wothe wa Kenya ukiguaga. No ngihota kwira ucio ngi nigetha ere ucio ngi no mwire umuthi mbeca irikuo na no taira. Riu ri Ngai aguteithie uririkane nduhota no tageretio na gutwika kugeria tikuga ni ukuhotana. Ni *236*2#. Riu tunyitanie na muhia wa Maina nigetha tumenyithie mamwe ma maria arathie na mbere na gututhagathagĩra, na wona arikia hau tuingire thiini wa magatheti maitu muthenya wa umuthi. Good morning. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro, ukireherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro maria turaguthagathagĩra ni ati Mugathe Ruto rucini ruru ni aragomithania giikaro thingira-inĩ wa iregi akireha mwahuranĩri makiria ma 12,000 aria maretha tigiti wa kiama kia UDA. Ngeithi iria icirĩgĩrĩirwo gatagati ka Mugathe Uhuru na Rigathi wa Gachagua ni itanyĩtwo na njĩra nene. Ataramu a kĩũteti makiuga nĩ igũcenjia mwerekera wa ũteti wa bũrũri, na ikinya ria Hussein Marijan gũtiga wĩra kwa IEBC kwamũkĩrwo na maoni ngũrani nĩ mũingĩ wa bũrũri. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 33 o gũkũ mũciĩ wa ũtugi na Otana. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro, wareherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Ni urabatara ngombo cia gukuria na gutwarithia biashara yaku na mbere. Amukira MSME Loan kuma Cooperative Bank uhote gucokia stoko yaku na ihenya ona gukuria biashara yaku. Muhuri wa biashara ndukendie kindu hatari, yurie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, ni ngatho cia mwanya muno tukinyitanira nawe na ngacokia ngatho ni undu wa gukorwo twi hamwe nawe. Riu ari thinacara na ndagika 28 ndina ngatheti ithatu. Ndina ngatheti ya Daily Nation yandikite how IEBC boss fate was sealed. Riu ngatheti ino ni ratariria makiria uria mutongoria wa IEBC arakorirwo akiria nja takoi, na niguthakira rwimbo ruru rwa koi ndagika ingi. Ngatheti
ino ya Daily Nation nĩ ũkũheo rũgano rũu wega nĩ Mũhĩa wa Maina, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ reke njoe ngathĩti ya Taifa Leo ĩkandĩka Kalonzo achukua kiti cha Raila. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩtwĩra ũrĩa ndeto ĩno ĩrathire, na nĩ ngũkorwo ngĩmemorĩka mũno thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ningĩ ya Taifa Leo ĩna rũgano kilio hospitali zikikataa bima ya SHA. Ngathĩti ya ĩno ya Taifa Leo ĩkandĩka Iran yaipa US masharti makali. Ngaiga ngathĩti yothe na ngoya ngathĩti ya The Standard. Ngĩoya ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ ngũkũhe ũhoro ũrĩa ũrĩho, na nĩ ũhoro wa ma, na nĩ ũhoro wa gũgũteithia. Nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ti mĩthenya terĩ ĩngĩ, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ciringi milioni 1, na milioni ĩno ngũmĩgayania o ta ira maita matatũ, na gĩtũmi nĩ tondũ rĩu no tũrathiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria changamkia kirisi. Rĩu ũmenye hena milioni 1, neno no ikorwo yaku, no ndĩgũkorwo yaku yothe, tondũ ngũmĩgayania maita matatũ. Thutha tu wa mohoro mathaa 1 ta ndagĩka 45 kuma rĩu nĩ 200,000. Icio no kinya njĩtĩre mũndũ wothe bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Thutha ningĩ wa mohoro mathaa 3 nĩ 200,000 bũrũri wothe ũkĩiguaga. Mũico Mũkenya ũmwe nĩ akwamũkĩra ciringi 600,000 bũrũri wothe ũkĩiguaga. Oya thimũ yaku nĩ *236*2#. Ũndũ ũrĩa ndĩna managuo no kinya mũndũ ũmwe ndamũria anjĩre nĩ hĩndĩ ĩyo ũkũmuramuraga magathĩti, mũno makĩria hi mũndũ wa mbere. Oya thimũ yaku *236*2#. Itano ya ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ ndenda gũkwĩra atĩ hwaĩ wa ira nĩ kũrarĩ na mũbira nĩ gatagatĩ-inĩ ga timu ya Chelsea na timu ya Arsenal nĩ mbĩtĩka-inĩ cia League Cup. Na harĩa kabere timu ya Chelsea nĩ yahũrĩtwo 3-2 nĩ timu ya Arsenal, na ĩracoka ningĩ ĩrongererwo ĩmwe hwaĩ iroka 4-2. Kwoguo timu ya Arsenal nĩwe ĩraingĩrire thĩinĩ wa mbĩtĩka iria ciĩtagwo Carabao, na tondũ sponsor gũtirĩ rita rĩrĩ ici ciĩtagwo League Cup, Arsenal nĩ ĩraingĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nayo timu ya Manchester City nĩ gũkorwo ĩgĩthaka na timu ya Newcastle United. Manchester City nayo mbere ngoru 2-0. Kwoguo maya na Mondesia nĩ mathikane, faino yahota gwakorwo ĩrĩ Arsenal ĩrĩa ingĩrĩte thutha wa kũhũra Chelsea na timu ya Manchester City. Ngoya ngathĩti ya The Standard. Uhuru revives Azimio. Rĩu president wa naharĩa kabere niwe Uhuru Kenyatta nĩ okĩrĩte na ngia nene thutha wa gũkorwo kũrarĩ na mũcemanio mũthenya wa ira, na nĩ arĩkĩtie kũriũkia kĩama kĩa Azimio. Kũriũkia kĩama kĩa Azimio nĩ kuuga atĩ president wa naharĩa kabere Uhuru Kenyatta nĩ arakorirwo akĩruta ndũmĩrĩri atĩ rĩu mũtongoria wa Azimio nĩ Kalonzo Musyoka, na Kalonzo Musyoka nĩyo ya ithenya rĩrĩa ararĩ mũtongoria, tondũ ndakĩrĩ ho, na mũtongoria ũyũ ararĩ Raila Odinga. Ũũ nĩ kuuga atĩa? Ũũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kĩama thĩinĩ wa Kenya nĩ coalitions 3 tu ciandĩkithĩtio ta ciama cia gĩũteti. Ĩmwe nĩ Azimio la Umoja Kenya One Coalition Party. Ĩno nĩ coalition party, nĩyo tu kana noyo tu yandĩkithĩtio ta kĩama gĩa gĩũteti. Gũtirĩ kĩama kĩngĩ kĩandĩkithĩtio ta kĩama gĩa gĩũteti arĩ coalition kana mũnyitano wa ciama cia gĩũteti, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Azimio nĩ kĩama. Ngathĩti ĩno ĩgatwĩra atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Taifa Democratic Coalition na Kenya Kwanza iciandĩkithĩtio ta coalition, ta mũtukanio wa ciama, no Azimio yandĩkithĩtio ta kĩama thĩinĩ wa coalition, na kwoguo gĩkĩ nĩ kĩama. Rĩu gũkĩrĩ ũguo,
muthenya wa ira nĩ kũrakĩgĩire na Azimio Council meeting, na thutha wa kũgĩa na Azimio Council meeting nĩguo president aranĩrĩire atĩ rĩu hatirĩ nganja nĩ magũkorwo makĩng'ethanĩra na William Ruto, mũng'ethanĩro ũrĩa ũkorwo ũrĩ mũkari mũno, na rĩu mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kana mũtongoria wa Azimio nĩwe Kalonzo Musyoka. Thĩinĩ thutha wa ndũmĩrĩri ĩno kũrutwo, nake mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed nĩ arakorirwo akĩeherio kĩama-inĩ, na arakorwo akĩeherio ta Secretary General wa coalition ĩno, na rĩu mũndũ ũrĩa atuĩkire Secretary General wa coalition ĩno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Omondi, Karori Omondi, na Karori Omondi nĩ mũndũ ũkoretwo atakwenda ũhoro wa William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ mũndũ ũkoretwo akĩmũgũtha ta kĩndũ gĩgũteo, na njĩra nguhĩ ĩkandĩka is a fierce critic of President William Ruto. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩreũrio nĩ atĩa gũgũthiĩ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed akoragwo arĩ mũtongoria wa arĩa nini thĩinĩ wa mbunge, igũrũ rĩa gũkorwo nĩwe mũtongoria wa Azimio, no ti atĩ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Koguo ahota gũkorwo ningĩ nĩ areherio ta mũtongoria wa arĩa nini thĩinĩ wa mbunge. Registrar kana mũnene wa mwandĩkithia mũnene wa ciama cia gĩũteti ũrĩa wĩtagwo John Cox Rorionokou nĩ aroigire nĩ amũkĩrĩte ndũmĩrĩri ĩno, na koguo hatirĩ ũndũ ũngĩ, ndeto ĩno ĩkuo. Hamwe na arĩa mararĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, hamwe nao nĩ Kalonzo Musyoka mwenyewe, Charity Ngilu, Raphael Tuju, na Raphael Tuju niwe warĩ Secretary General na harĩa kabere, oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Ole Kenta. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩreũrio nĩ gĩkĩ, hihi-rĩ marĩtwa maya kana ndeto ĩno nĩ ĩgũtwarithio kana nĩ ĩgũkorwo ĩkĩandĩkĩrwo speaker, nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed akorwo nĩ arehera arĩ ta mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge. Nĩ kũratuĩka Junet Mohamed nĩ akoretwo agĩgucia President Uhuru Kenyatta ndoro-inĩ ĩtarĩ njega. Nĩ erĩgĩte kuga atĩ President Uhuru Kenyatta we nĩwe wacagũrire mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Mũhoho Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo Patrick Mburu. Aya nĩo marĩ na mbeca iria itaneanirwo, mbeca cia agents. Rĩu gũkĩrĩ ũguo, Uhuru Kenyatta nĩ aronania no arathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra maũndũ megiĩ ũteti, na ngathĩti ĩyo ĩkandĩka Uhuru revives Azimio. Ngathĩti ĩno ĩna rũgano, na rũgano rũrũ rwĩgiĩ mũthuri ũgwĩtwo Majan, na Majan nĩwe CEO kana nĩwe ũrarĩ CEO wa IEBC, na nĩ arĩkĩtie kũrũmwo nja. Rũgano rũu nĩruo Mũhĩa wa Maina agũkorwo agĩgũthomera rwĩ rwa mbere, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu reke nyambe ndigane naruo. Ngathĩti ya The Standard karatathi ga gatatũ. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ rĩu gwatigaria thikũ 10 tu nĩgetha tũingĩre mũthenya ũrĩa ũĩkaine mũno mũno makĩria harĩ mbeũ njĩthĩ, mũthenya wa wendo, na nĩguo wĩtagwo Valentine. Rĩu nĩ kũragĩtuĩkire na andũ magwĩtwo CBK, ĩno nĩyo Central Bank of Kenya, nĩ koretwo ĩgĩthiĩ hathara nene mũno rĩrĩa andũ marakorwo magĩthondeka mahũa ma mbeca. Nĩ ũkũmenya atĩ thĩinĩ wa America na gĩtarũ kĩa Europe, ũngĩkorwo nĩ wendete mũndũ na nĩ ũmwendeire maũndũ mega, ũmũtũmagĩra ihũa, na ihũa nĩ kĩndũ kĩhetwo value nene mũno na kũrĩa nja. No Kenya narĩo ihũa rĩtikoragwo rĩgĩkuo na ũritũ, kĩrĩa gĩkuagwo na ũritũ nĩ M-Pesa. Mũhuko waku ũhana atĩa? Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, Akenya nĩ mathondekaga mahũa mathaka mũno, mahũa ma noti. Rĩu Central Bank nĩ ĩroigire ndeto ĩno ndĩgũkorwo ĩkĩmĩenda. Nĩkĩ kĩratũma yuge ũguo? Nĩ kũratuĩka atĩ Central Bank nĩ thondekaga mbia kana gũthondeka mbeca kwĩ goro mũno. By the way, mbeca ithondekagwo na mbeca, na gũthondeka mbeca kwĩ goro mũno. Rĩu hĩndĩ andũ maragĩthondeka mahũa ma mbeca, ũgatũmĩra mũndũ ũkũnjĩte wega tũnoti twa ngiri, ũkarĩthondeka rĩrĩ ihũa ũkamũtũmĩra, mũno makĩria rĩngĩ hihi ahiki nĩo magĩtũmagĩrwo,
mbeca nĩ irathũkio na njĩra nene mũno. Gĩtũmi nĩ tondũ kũrĩ ũndũ mbeca irakonywo na kũmĩkonya nĩ kũmĩthũkia, kũrĩ ũndũ mbeca irakorwo igĩkĩrwo glue nĩgetha ikorwo ikĩnyita, ingĩ ikahũrwo stapler, ikahũrwo staples, ikanyitithanio, ingĩ ikahũrwo nginya bini na gũkũ no gũthũkia mbeca, na ingĩ ikahũrwo nginya glue cia mĩthemba gũkũ igũrũ. Na njĩra nguhĩ mbeca icio wona ciekwo ũguo nĩ ikoragwo itarĩ njega kana itikoragwo igĩtĩkĩrĩka hĩndĩ ĩno irakorwo igĩcirculate. Na njĩra nguhĩ ti gwĩtĩkĩrĩka itaretĩkĩrĩka, no itingĩtwarwo thĩinĩ wa macini ta ya ATM tondũ nĩ wona nĩ yatarũrwo, nĩ yongererwo ritũ na ndĩngĩhota nginya gũtarwo. Kamacini karĩa wonaga gagĩtara bengi nĩ gakoragwo gakĩmĩrega. Na njĩra nguhĩ gũkũ nĩ gũthũkia mbeca. Koguo rĩu andũ arĩa mathondekaga mahũa nĩ makoretwo magĩthondeka mbeca njega mũno, tondũ ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ gũthondeka ihũa rĩu nĩgetha ũtũmĩre mũndũ ta ciringi 100,000 marĩhagia ciringi 10,000, na nĩ mareharĩirie mũno kũruta ndeto ĩno, no rĩu Central Bank nĩ ĩraugire ndĩkwenda ndeto ĩno. Rĩu kũringana na ũrĩa ndĩrona andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno na moĩ gũthondeka na njĩra nene, aya rĩu nĩ arĩa makoretwo na experience, marauga hatiraĩ na thĩna tondũ nĩ macithondekaga na makanyitithania na sellotape ĩno ndĩthũkagia, makanyitithania na ribbons, na makanyitithania na indo ingĩ ciĩtagwo Oasis foam atĩ ndĩngĩthũkia mbia. Na rĩu nĩguo maroria Central Bank, kaĩ mũtangĩkĩheana order njegegai nĩgetha tũtige gũkorwo tũgĩthĩnĩka. Rũgano rũrĩa ngũrĩkia naruo nĩ rũgano ndĩrona rwa kĩeha, nĩ rũgano kũratuĩka harĩ mũrimũ ũtuthũkĩte bũrũri-inĩ wa India. Mũrimũ ũyũ kana virus ĩno ĩtagwo Nipah virus, na andũ erĩ nĩ marĩkĩtie gũkorwo makuĩte na gũtirĩ na ndawa yaguo. Mũrimũ ũyũ nĩ kana India, bũrũri wa India nĩ ũrĩkĩtie kũmenyithia WHO, rũhonge rũrĩa Amerika ĩrehereire, na kuonania hena thĩna ũngĩkorwo ũkiumĩra. Nĩ tũraririkana nĩ kũrarĩ na COVID-19 na rĩu nĩ harĩ mũrimũ umĩrĩte. Mũrimũ ũyũ ũratuĩka umanaga na gũkorwo rĩngĩ kana nĩ zoonotic disease, nĩ kuga ũngĩkorwo harĩ huhu, na andũ metigĩre huhu mũno, nĩ ĩrarehe mũrimũ ũyũ. Ona gũtuĩka no andũ erĩ makuĩte nginyagia mahinda-inĩ maya, na kũratuĩka nĩ mũru ũũ atĩ ũimbagia hakiri. Ndeto ĩno nĩ ndĩrehoka nĩ gũkĩrũmĩrĩrwo nĩ arĩa magĩrĩire, na ngona nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thinacara na ndagĩka 42. Ngaiga ngathĩti ya The Standard, nake Mũhĩa wa Maina rĩu oe ngathĩti ya Daily Nation. Mũhĩa akĩoya ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩ wega ngwĩre na nĩ ngũkwĩrĩte o ta ira nĩguo ũmũthĩ kũhana. Ndĩna ciringi milioni 1, milioni ĩmwe ngamĩgania maita matatũ, 200,000 ngwĩtanĩra thutha wa mohoro tu ma thaa 1, 200,000 mangĩ thutha wa mohoro ma thaa 3, na bũrũri wothe ũkĩiguaga andũ aya atatũ wa mũico nĩ 600,000. Rĩu wĩna mĩthece 3 ndũteng'ateng'ere tondũ we nĩwe wĩ mbere. Ũkuoya thimũ yaku hihinye *236*2# na wahota gũtwĩra hĩndĩ ĩyo mũgũthomaga magathĩti nĩguo ngeririe, na rĩu nĩ ndahotana 200,000, 200,000 kana nĩ ndahotana 600,000. Mũhĩa wa Maina. Thank you. Na ndoya ngathĩti ya The Daily Nation, mwathikĩrĩria ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ nĩ cia gũtiga wĩra kwa mũrũgamĩrĩri wa IEBC Hussein Marijan Hussein. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa kũrakinyanĩirio Marijan Hussein akorwo akiuma wĩra kũrĩa kwa IEBC. Oro rĩrĩ tũtigarĩtie o ihinda inini tũthiĩ ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. Karatathi-inĩ gaka ka mbere harĩ na mbica ya Marijan Hussein, na rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kana hamwe na karatathi ga gatano. Nĩ ndahumbũria karatathi ga kana rĩu, ndathiĩ ho ndakora ũrĩa
Marijan arakorirwo akirwo ainuke nĩ gũbutwo arabutirwo wĩra nĩ makamishina arĩa marakorirwo makĩingĩra wĩra gũkũ kwa IBC. Harĩ na mbica yao magĩtongorio nĩ chairman wĩtagwo Triple E Erastus Ethekon Edung na munini wake wĩtagwo Fahima Abdalla hamwe na Marijan Hussein hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩrĩga gĩa kamĩtĩ ĩno mwaka-inĩ ũcio ũrathirire thutha wa IBC gũkorwo ĩkĩingĩra wabici. Ngathĩti ĩroiga araikarĩte thĩinĩ wa IBC kwa ihinda rĩa thikũ 399 korwo nĩ arakinyirio mũthĩ nĩ angĩahingia thikũ 400 kũrĩa kwa IEBC kana aratigarĩtio ihinda inini akorwo akiuma gũkũ kwa IBC mwaka ũmwe tu tondũ angĩkoima mwaka ũyũ ũngĩ mweri-inĩ wa gatatũ tũtigarĩtio ihinda rĩa mĩeri ta 6 ũguo kana 5 tũthiĩ thĩinĩ wa ithurano. Na nĩ kũrakĩrĩkana oirwo kana aingĩrire wĩra tarĩki 9 mweri wa gatatũ mwaka wa 2022 na ihinda rĩake rĩu rĩngĩgagĩthira tarĩki 9 mweri ũyũ ũngĩ ũragĩũka wa gatatũ. Kũrerĩkana kũrĩa kwa Anniversary Towers kũrĩa gũkoragwo kũrĩ gĩikaro kĩnene kĩa IBC nĩ gũkoretwo kũrĩ na inegene inene mũno harĩ wĩra wa Marijan Hussein. Wa mbere, ũhoro wĩgiĩ ũheani wa kandarathi nĩ mamwe ma marĩa matuthũrĩte ciũria nyingĩ na mũno harĩ kambuni ĩtagwo Smartmatic. Kambuni ĩno nĩyo ĩrehaga mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu ĩrĩa ĩkahũthĩka kũrora irore cia aikia kura oro hamwe na gũtũma maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president. Atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ merĩga gũthiĩ kwa IBC kiumia kĩu kĩrathirire matongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, Martha Karua, Kalonzo Musyoka hamwe nangĩ, na makiuga matikwenda ũhũthĩri wa mũtambo ũyũ wa Smartmatic kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Venezuela gũgĩkwĩrwo waya kũhũthĩrwo harĩ gũthoga maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president. Kũrerĩkana ũheani wa tenda kana kandarathi ya kwerũhia kambuni ĩno ĩkaramata ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka nĩ wekĩrĩirwo nganja nene mũno, na Marijan hamwe na maabitha angĩ arĩa matigarire kũu kwa IBC merũhirie kandarathi ĩno naiyũ makamishina erũ matanaingĩra kũrĩa kwa IBC. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marekagĩrĩrwo ciũria. Na ningĩ ũndũ ũngĩ ũreyumĩririe nĩ atĩ secretariat kana maabitha IBC rĩu thengia ya makamishina arĩa maratongoragio nĩ Marijan Hussein no marehokeirwo wĩra wa kũramata mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia kura. Gũkinyagia rĩu niĩ nawe nĩ tũiguĩte atĩ no andũ anini mũno metĩkĩrĩtie gũkorwo makĩyumĩria harĩ wĩyandĩkithia ũyũ, na tondũ Marijan no ararĩ CEO aragwĩrwo nĩ mũrigo. Kũrerĩkana kũrĩ mũthenya wa gatano ga kiumia kĩu kĩrathirire nĩrĩo Marijan Hussein andĩkire marũa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na magĩkinyĩrio Ethekon Edung akiuga nĩ egũkorwo agĩtiga wĩra. Na ningĩ nĩ acokire agĩikara na thĩna mawakiri yake akĩandĩkĩrwo mũndũ gwĩtwo Ethekon mũthenya wa mwambĩrĩrio akiuga nĩguo oime wabici nĩ arabatara gũkorwo akĩrĩhwo mũcara wa ihinda rĩa mwaka mũgima ũrĩa ũtigarĩte nĩguo akorwo akiuma kũrĩa thĩinĩ wa wabici kwa IBC. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ kũrarĩ na gĩikaro kĩa hinahi kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkĩhanĩka kũrĩa kwa IBC mũthenya wa mwambĩrĩrio kũu Anniversary Towers. Kĩambĩrĩirie thaa 2 cia rũcinĩ na gĩgĩthira thaa 9 na Marijan Hussein agĩkorwo akiuma wabici. Kũrerĩkana na arĩa mamũteithagĩrĩria wĩra Ruth Kulundu na Obadia Keitani nĩ megũkorwo nao makiuma gũkũ kwa IBC thĩinĩ wa secretariat ĩyo gũkinyagia mweri wa gatatũ na mweri wa gatano mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. Na gĩikaro kĩrĩa kĩrakindĩrire Marijan akorwo akiuma wabici kĩrahĩtũkirio mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma mĩarahũko. Thaa 9:30 nĩrĩo makamishina a IBC marambĩrĩirie kũingĩra magĩtongorio nĩ Alutalala Mukhwana, ararũmĩrĩrwo nĩ Ani wa Nderitu, Profesa Oduor hamwe nangĩ, na maragĩkinya gũkũ IBC na maraikara thĩ gũgĩkinyagia thaa 11 kana thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩrĩo onake Marijan Hussein arokire thĩinĩ aroka thĩinĩ wa wabici icio na ndanaingĩra thĩinĩ wa mũcemanio, na onandĩkia mohoro nĩ marekinyĩtie na rĩu kũragĩcoka gũkorwo gũkĩhithũrio nĩ arĩkĩtie gũkorwo akiuma wĩra kũu kwa IBC. Ciĩ karatathi-inĩ ka mbere ga kana na ga gatano na nĩ ndacihinyia na njĩra itheranĩte. Ndathiĩ thĩinĩ wa karatathi ka 7. Akenya no marathiĩ na mbere gũkorwo makĩiywo mbeca na ti ciringi 1 kana ciringi 10, nĩ mamirioni ma mbeca irarĩo nĩ ene kambuni cia wendia wa mĩgũnda.
rugano rũrũ rwambĩtie karatathi-inĩ ka mbere rũroiga ũrĩa ene kambuni cia wĩigithia wa mĩgũnda matunyĩte andũ mamirioni ma mbeca makĩmahenagia nĩ megũkorwo makĩmenderia mĩgũnda na kũmakĩra nyũmba. Harĩ na mbica ya mũthuri ũretwo George Mburu karatathi-inĩ ka mbere nĩwe mwene kambuni ĩtagwo Mizizi Africa Home Limited. Harĩ na ũngĩ ũretwo Elgidio Kenyanjui nĩ managing director wa Wilston Homes Limited. Kambuni ĩngĩ ĩretwo Wilston Homes Limited harĩ na director ũretwo Patrick Thuo. Kambuni ĩno ĩrĩ ona ũngĩ ũretwo Victor Muosia, na harĩ na kambuni ĩngĩ ĩretwo Kenya Projects mwene etagwo David Kanyi. Rugano rũrũ rũroiga harĩ na mũthuri ũmwe wĩtagwo Josephat Dabo, nĩ mũkenya ũrutagĩra wĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Nĩ athire kũrĩa nenda-inĩ mũtambo-inĩ wa YouTube na akĩona video yarĩ thaka mũno ya kambuni ĩno ya Mizizi Africa Limited ĩkĩgathĩrĩria mũgũnda ũrĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Mala mwena wa Kagundo kaunti-inĩ ya Machakos. Mũgũnda ũyũ wananagio Asali Estate. Haha mũthuri ũgwĩtwo Dabo akĩruta ciringi mirioni 4,250 akĩrwo nyũmba ya ngoroba ya rumu 3 cia gũkoma. Thutha wa kũrĩha, ene kambuni ĩno ya Mizizi Africa matigana kuoya thimũ. Gatheti nĩ ratũmenyithia towe wiki harĩ na ũngĩ ũretwo Dennis Mwangi nĩ arĩhire ciringi mirioni 4,537 nĩguo akĩrwo nyũmba kũrĩa mwena wa Kiambu. Erĩtwo nĩ kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 na nginyagia ũmũthĩ mbeca ciake itirĩ ciacoka, na nginyagia ona nyũmba ndarĩ aigana kũmĩona, na nĩ athitangĩte cira kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani. Kũrĩ na mbica ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa YouTube ikĩonania nyũmba icio cikoragwo cithondeketwo na njĩra ya kũgathĩrĩrio na ithondeketwo na AI, gũkonania nĩ kũndũ kwĩna barabara njega, ona ngari iria iraingĩra gũkũ nĩ ngari cia riri, mĩtoka mũthemba wa Range Rover, no arĩa matunyĩtwo mbeca kuo no gũkorwo marakorwo makĩgeria gũkinyĩra indo ciao ciha karatathi-inĩ gaka ka mũgwanja ciũrĩa a Kenya makoretwo makĩhiũrio mbeca iria mathũkũmĩte na thithino. Ndathiĩ karatathi ga kanana nĩ ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ citũ itirĩ na ndawa cia gũbanga ũciari, ona mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ gũtirĩ. Thutha wa bũrũri wa Amerika gũkorwo kĩrũgamia rũhonge rũrĩa rwĩtagwo USAID na nĩruo rwaheanaga ũteithio maũndũ-inĩ megiĩ kũheana mĩtaratara ya gũbanga ũciari, rĩu thibitarĩ-inĩ nyingĩ gũtirĩ na ndawa cia gũbanga ũciari ona kana mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ. Kũrĩa thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Kilifi, arũgamĩrĩria thibitarĩ icio nini maroiga nĩ maraigua ruo mũno hĩndĩ ĩrĩa atumia mathiĩ kũu makĩenda gũbanga ũciari, no marerwo mathiĩ makaigũre thĩinĩ wa nduka cia andũ kĩũmbe kana thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo makorwo makĩgũra, na ona ingĩ ao marerĩkana matirĩ na ũhoti wa kĩmbeca. Kũrerĩkana nginyagia mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ no mathĩna, ĩmwe ya iria ciaheanagwo nĩ rũhonge rũrũ rwa USAID na kũiga hatĩka-inĩ andũ arĩa marĩ na kana andũ arĩa makĩrĩ endwa, ona no gũgĩtheremia mũrimũ wa kũgwatania kĩmwĩrĩ wa HIV hamwe na mangĩ. Karatathi ga 10 nĩ cia ithurano cia UDA na nĩ ũgũkĩigua mohoro-inĩ maitũ ũrĩa Ruto athogomithanĩtie mũcemanio ũrĩ gũkũ thingira-inĩ wa Iregi mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ. Mahũranĩri ndathi page 13 na ihenya gũkũ nĩ ndakora andũ arĩa merĩga Ruto andũ 21 aheire wĩra wa kũmũtaraga na kwĩragwo nĩwe ũmataraga ũrĩa mekũmũtara. Rĩu haha andũ aya maretwo Kenya Kwanza Advisors maratongorio nĩ David Day nĩ maracoketie cira igoti-inĩ, cira riko makĩenda mathio na mbere kũrĩa mũcara marĩhagwo ciringi mirioni 1. Mũcirithania ũmwe ũgwĩtwo Bahati Mwamuye aroire gathimbo karĩa kahũthagĩrwo kũrĩa rũhonge-inĩ rwa ũcirithania amahũrĩte ciongo magĩcokagio tĩri-inĩ. Nĩyo ngathĩti ya The Daily Nation. Nĩ wega mũno mũhĩa wa Maina nĩ gũtũtwara thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo na njĩra njega mũno, na rĩu tũkĩigua mũgambo wa mũrĩmi. Nĩ wega ngũmenyithie ta ũrĩa ngũkwĩrĩte atĩ ndĩna ciringi ciaku ciringi mirioni 1 ũmũthĩ, nĩ tondũ tũrathiĩ tũinĩkĩrĩirie. Nĩ wega ngakũheaga ũhoro wa ma, ndũkanakiuge atĩ nĩ warũgirwo. Rĩu mirioni 1 ngamĩgayania maita 3,200 iria ngwĩtanĩra ta thutha wa ndagĩka 20
na 200,000 mangĩ na mũico mũkenya ũmwe 600,000. Tũkĩigua mũgambo wa mũrĩmi, oya thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash. Ngĩkũririkanagia mũthenya wa ũmũthĩ thaa 1:30 twĩna mũtaaramu wa ngathĩ ya igũrũ mũno wa cancer wĩtagwo Dr. Gladwell Kĩarie. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe kĩgiĩ cancer, ndũmĩra kũgerera 22989. Mũgambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Ũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene, mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyeri. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Mairo, na Mairo nĩ kĩeni. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ mbeũ njĩthĩ. Gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ mbeũ njĩthĩ ngĩtua itua, na nĩ itua rĩa kũruta wĩra, mbeũ njĩthĩ ĩno no ĩgacĩre na ĩkorwo ĩrĩ makinya maingĩ mũno mbere. Mbeũ njĩthĩ ĩno ĩkĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi, reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 wone wĩra mũrute nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka, na hau hangĩ woe makinya. Tagwo Samuel Kĩrũri, na haha tũrĩ hetagwo Mairo nĩkuo nĩmagĩra, na nĩ nĩmagĩra matũũra mangĩ ta Mĩtero, Gĩtegi. Gĩtũngũrũ ndambĩrĩirie kũrĩma mwaka wa 2022. Kĩrũri, wona watua kũrĩma rĩ, wanjirie atĩa? Ngĩambĩrĩria kũrĩma ndarutaga wĩra wa kwendia ndawa, na nĩho ndonire arĩmi arĩa ndĩrenderia nĩ mareka wega, na niĩ ngĩrirĩria kũrĩma, na nderirĩria kũrĩma nĩrĩo ndambĩrĩirie gwetha mũgũnda na ngĩkombora mũgũnda ĩka 2 gũkũ Mairo. Ndoka Mairo nĩ ndayethire barati ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ĩtagwo Luseti, na nĩkĩo ndambĩrĩirie nakĩo kũhanda, na nĩgĩatuĩkire gĩa gwĩka wega makĩria nĩ tondũ nĩkĩaiguanire na tĩri wa gũkũ. Production ĩgĩkorwo ĩrĩ igũrũ mũno, harĩ ĩka nĩ tuonire tani 20. Twacemanirie na thoko ĩrĩ njega tondũ twakorire ciringi 80, na nĩho ndatuĩkire wa kwenda kũrĩma makĩria nĩ tondũ nĩndonire mbeca cianjĩkĩire kaũndũ. Nĩ waigua atĩ Kĩrũri endagia ndawa, no na rĩu no endagia, no athiĩ akora arĩmi, akona ũrĩa mathiĩte na mbere wega, nake akiuga nĩ akwanjia kũrĩma na njĩrĩirie na mũgũnda wa gũkombora. Kĩrũri tareke tume hau. Kuma hau nĩ ndakomborire mũgũnda ũngĩ ũrĩa ĩrĩa ĩno ĩka 3, na ngĩcoka ngĩkombora mũgũnda ũngĩ wĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtegi, na ngĩcoka oho Ngai akĩhe mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Mĩtero. Rĩu mĩgũnda ĩyo tũkoretwo tũkĩmĩbanga na tũgekĩra mĩgũnda yothe ya drip ĩrĩa tũteithagia kũrĩma na ũhũthũ na ĩgatũhe production njega makĩria ũrĩa tũngĩrĩma gũtarĩ drip. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023, ta ũrĩa Kĩrũri aroiga nĩ ũkuona na gĩtũngũrũ kĩingĩ mũno, na gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩake kĩrĩ thĩinĩ wa matĩna matiganĩte. Nĩ wega kuga atĩ Kĩrũri nĩ amenyete ũrĩmi na ndũngĩrĩma ũtarĩ na maĩ. Mawega ma drip nĩ gũkorwo mena uniformity njega, twauga nĩ ũhoro wa production, nĩ tondũ ũngĩrĩma ũtarĩ drip maumĩrĩra ma tonnage nĩ icokaga thĩ, no mahinda marĩa wĩkĩrĩte drip irrigation nĩ ũhotaga kũhe mũgũnda waku wega maĩ, na production nayo ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ tondũ gĩtũngũrũ kĩu nĩ kĩrahota kũnyua maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ningĩ drip nĩ ĩrĩ wĩra mũhũthũ, ũgoka nĩ kũhe maĩ, nĩ tondũ nĩyo ĩhehe maĩ, koguo ona cost ya aruti a wĩra nĩ nyihaga, nĩ tondũ mũndũ ũmwe nĩ aigaine kũhe ĩka makĩria ya 10 na mũthenya ũmwe. Kĩrũri, thogora wa gĩtũngũrũ ũkoretwo ũgĩthiĩ atĩa? Gĩtũngũrũ gĩkoretwo gĩgĩcenjia mathogora, ũgũkora rĩngĩ kĩrauma gĩbaũ, no maita marĩa maingĩ gĩkoretwo gĩkiuma 50 gũthiĩ na igũrũ. Mahinda-inĩ maya gĩtũngũrũ kĩrĩ 50, no tũregĩrĩra nĩ gĩkũgĩa mbeca kũringana na ũrĩa gũikaire bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ ũmwe wa aruti a wĩra a Kĩrũri, nake nĩ mũndũ ũrebanga gũkorwo akĩanjia wĩra, na haha akoiga. Njĩtagwo Samuel Mugo na ngoragwo ndĩ mũhunjia, no mahinda maingĩ nĩ marĩa ngoragwo ndĩ mũgũnda-inĩ, tondũ ndũngĩkorwo
ngorore kanitha mahinda mothe nyonete umithio hari urimi nyandikitwo ni mundu gwitwo Kiruri guku Endaraca hari undu ingenda kuga ni tondu wa urimi wa gitunguru kuringana na miaka iyo tukoretwo tukirima ni gukoretwo na challenges muno mwena wa Kieni tondu Kieni tiri wa guku ni ukoragwo ri mwega muno na gitunguru no thina ukagira ni tondu wa mai uguo no turie thirikari ko kwahotekeka mwena uyu wa Kieni mahote kwethera andu uria mangigia na means cia gukorwo na mai andu no mahote kugia mbeca na andu no mahote kwiyandika tondu gitunguru urimi wa gitunguru guku ko andu aingi mundu wothe rona wina kanyamu ni mundu wothe uria ukoretwo akirima gitunguru tondu ni gikoragwo na mbeca riu ni kwa designetwo mega dams guku ni tuiguaga karimi no kai tuiguaga tare iroto tondu ithui tari guku Kieni tondu ri Kieni no ya rugongo ri wira wa mwari mukoro wathiururuka no unjire ka kwi handu rona demu nie no njire thirikari demu ici irauga 50 reke iria ciarĩ gũkũ mwena wa Kieni ikorwo ikioneka tondu andu a Kieni meta yari kurima migunda iho kiria kingiaga ni mai nie hau ndikuongerera no ni undu wa wira mwega wa Kiruri njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthingi wa makundo matatu uyu ariguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa gitunguru ona to guku Mairo Kieni Nyeri no ni Kenya yothe handu ya ruma mbeũ njĩthĩ no ndĩme encourage tuĩke ya kũrĩma nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrĩa mũhũthũ wa gwĩka na nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩkũhe mbeca cia naihenya gũkĩra mawĩra marĩa mangĩ nĩ tondũ twarora ta thirikari-inĩ gũtirĩ na mawĩra no mĩgũnda twĩnayo mĩega na ĩngĩhota kuma kĩndũ tũngĩyandĩka mawĩra-inĩ ningĩ ũrĩmi naguo no wandĩkanaga nĩ tondũ no njandĩkanĩte twĩna makĩria ma andũ 20 arĩa makoragwo o mũthenya makĩroka wĩra-inĩ koguo na thirikari ĩngĩenda mawĩra mongerereke nĩ support youth kana andũ ethĩ na nigetha mahote gwikuria na kurima makiria ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Kieni Nyeri njita murimi na bemwe mwarimu mucwe mugambo wa murimi tutikarore mwena umwe tondu mugunda niguo gutungata ng'ombe nayo ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda kile ninatilia manani sana ni ng'ombe maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu magira guki mauri kavaru ni magawaru oga araki bitiruti ndotaicio uyu ni muhia wa Maina agituthomera mohoro thaa 1:30 ni tukona mutaramu uria wa ngathi ya iguru muno ingiuga wigie cancer witagwo Dr. Gladwell Kiaria akoragwo Nairobi Hospital nigetha tuhe cia cancer no riu ndetu iria iho ni ati muhia kirikia guikurukia vida mohoro ni mathira niguo ndiretanira ciringi 200,000 cia mbere o twetereire ciringi milioni 1 ikorwo igithira oya thimu yaku ni star 236*2# niguo gwitire 200,000 cia mbere ongoro niwe wina munyaka muhia kirikia guthoma mohoro Inoro mogene motare Ruto kugomithania giikaro thingira-ini wa iregi gikireha mwahuraniri makiria ma 12,000 aria maretha tigiti wa kiama kia UDA ngeithi cia gicicing'a gatagati ka Uhuru wa Kenyatta Mugathe na Rigathi wa Gachagua ni cietereirwo na njira nene ataramu a kiuteti makiuga ni igucenjia mwerekera wa uteti na ikinya ria Marijan Hussein Marijan gutiga wira wa IEBC ni riamukiritwo na mawoni ngurani ni ateti na muingi wa bururi. Nitakuwa hapa na aspirants 12,235. Sio wapigaji kura, watu wa kutafuta kura ya kupigiwa. Ndiye ngurutaga wira wakwa kwagĩa na thĩna wa mwaki ũrĩa tũtanamenya na kũrĩa wauma na nĩ twahĩrwo na twathirirwo nĩ kwagĩa na hathara nene mũno ona tũtiũĩ tũngĩkiuga atĩa. Ũhoro wa Marijan gũkorwo akĩeheria thĩinĩ wa IEBC nĩ kũronania ta kwĩna maũndũ mangĩkorwo makĩmũhe pressure ya gũtũma akorwo agĩthengia kana akona ta kwĩ maũndũ marenda gwĩkwo na wende kwenda makorwo magĩkwo. Kwĩna mwĩboko no na gũkĩgĩaga mwĩboko
ucio wa marajani guthie undu uria ndingihoya ni mundu wothe areita jensi oe kura na akorwo na kibande. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro FM nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie ũteti-inĩ na mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto araroka kũgomithania gĩikaro kĩa ahũranĩri iturwa ngũrani arĩa maretha tigiti wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA mwerekera-inĩ wa ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. Gĩikaro kĩu kĩrahanĩka rũcinĩ rũrũ thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi na kĩrarehe hamwe ahũranĩri makĩria ma 12,000 arĩa meyandĩkithĩtie gwetha tigiti ũcio, na ahũranĩri acio mambĩrĩirie kũingĩra ruoro rũgĩtema na nginyagia rĩu kũrĩ na mũhatĩkano mũnene wa ngari thome-inĩ wa kũingĩra kũu thingira-inĩ wa iregi. Maya marahanĩka thutha wa Ruto kwagomithania mũcemanio ũngĩ wa kanjũ ya kĩama ĩrĩa yahĩtũkirie mombe ngwatanĩro na kĩama mũruna kĩa ODM mwerekera-inĩ wa ithurano nene ciũkĩte. Njathani Kamau nĩ ararũmanĩrĩra na gĩikaro kĩu. Thabarĩ ya ciambagĩrĩria ũmũthĩ na kĩama kĩa UDA nĩ kĩambĩrĩirie meharĩria ma gũthagathaga ahũranĩri arĩa maramereria mataiturwa itiganĩte kũhĩtũkĩra kĩama kĩu. Rũcinĩ rũrũ mũgathe Ruto aragomana na andũ 12,235 ahũranĩri a iturwa itiganĩte kuma gĩturwa kĩa president, magavana, maseneta, ambunge atumia na arũgamĩrĩri a wadi. Ruto augĩte kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩgucĩrĩirie namba nene andũ arĩa marenda gũkamatha iturwa itiganĩte rungu rwakĩo. Nitakuwa hapa na aspirants 12,235. Watu wanatafuta, sio wapigaji kura, watu wa kutafuta kura ya kupigiwa. Gatagatĩ ka ahũranĩri acio 139 maretha iturwa cia gavana thĩinĩ wa kaunti 47, 270 marenda iturwa cia maseneta, ambunge atumia arĩa marenda gũkarirũkia bendera ya kĩama kĩu nĩ 278, gũkũ arĩa marenda iturwa cia ũmbunge thĩinĩ wa icigo 290 na kĩama kĩa UDA nĩ 1,205. Gũkũ arĩa maracema iturwa cia arũgamĩrĩri a wadi 1,850 na kĩama kĩu nĩ andũ 7,307. No political party has attracted this number of aspirants. Hata siku ile tulikuwa Jubilee, we never got here. Tunaelewana? Because kuna watu wanasoma mambo kwa ground na wanajua hii serikali inaenda kuundwa mahali pale. You know, it's only a few people who cannot see where the government is going to be formed. No na ukira ũguo kĩama kĩu nĩ gĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwamũkĩra ahũranĩri a iturwa itiganĩte kũrĩa gatiba yetĩkĩrĩtie thikũ 90 mbere ya gĩthurano. Maya maroka rĩrĩ kĩama kĩa UDA kĩratabania ithurano matũra-inĩ cia gũcagũra maobitha a ngathĩ cia wadi, icigo mbunge ona county. Those are the people who are going to decide for the party going forward. Nominations will be decided by the party going forward. Whether it is nominations of MPs, nominations of county assemblies, they will be decided by the party. The legitimacy of the party comes from the membership voting for the party officials. Gary Fotara, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Twambe tũtigane na ũtetioro kwa ihinda inini tũharũrũke kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa raia erĩ a bũrũri wa Turkey arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma gũkorwo marĩ hathiritia itoi cia wĩkinaĩ rĩu marĩ nja na mbũndi thutha wa kũrekererio nĩ igoti nene rĩa Mombatha. Athitangwo acio maracukĩrwo mahĩtia ma gũthugunda njama ya gũtabania wĩkinaĩ na rĩu cira wao ũrarĩirio tarĩki 19 mweri-inĩ ũyũ wa kerĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. Osman Elsek hamwe na Goknik Sandiksi arĩa nĩ raia a bũrũri wa Turkey marakinyirio mbere ya mũcirithania David Odhiambo wa igoti rĩa Mombatha na kũrĩa Osman ang'etheirwo nĩ thitango cia gũkorwo arĩ mũmemba wa gĩkundi gĩa itoi gĩa Al-Shabab oro hamwe na ikundi ingĩ cia ũtoi hamwe na gũkorwo na matharaita mũgarũ wa watho. Mwĩkũĩrwo ũyũ oho nĩ athitangĩtwo gũkorwo na thimũ mũthemba wa Samsung Flip 7 ĩrĩa kũrerĩkana ĩkoretwo na mbica cia video iria kũrerĩkana nĩ kĩonereria gĩa kwambĩka mĩbango ya itoi, mahĩtia marĩa arerĩkana gũtabania tarĩki 14 mweri mũthiru. Oho thĩinĩ wa thitango ingĩ Elsek nĩ anyitĩkanĩte na mũcinga mũthemba wa pistol mwena wa Majengo kana Mai kaunti-inĩ ya Kilifi na kũrĩa ekũagĩrwo kwenda kũhũthĩra mũgarũ wa watho. Ũyũ nĩ wakili wao ni Wycliffe Ombeta. Tunahakika kuwa mkienda muangalie OB ya tarehe 12 na tarehe 13 Januari ya Nyali
police station itaonyesha kuwa ilikuwa ni ajali ambayo imetokea upande wa Mtwapa. Mkiweza kuangalia pale wanasema ajali iliweza kutokea upande wa Mtwapa, mtaweza kuona kuwa ni kusudi sana wameweza kufanya kuleta mashtaka yaletwe mpaka Nyali ili yaletwe mahakama Mombasa, kwa sababu ni kitendo kimetokea upande wa Mtwapa kingepelekwa Kilifi ama Shanzu. Mwenena wa Kiamuru nawe niwe Gokmen Sandiksi athitagitwo na kunyitanira na mundu wina matharaita thutha wa kunyitikana mari hamwe na mukwirwo Elsek, na kuria eri aya oho mangetheirwo ni thitango ya kunyamaria Boniface Katana na Musinga. Waligonga gari lake na wakatoroka, akawakimbiza, akawazuia, na alipowazuia wakatoka kwenye magari yao, wakatoka na bunduki zao, na ambao ni security team ilikuwa yao watu, wakatishiana, kumtishia naye akakasirika, naye pia akazaba mmoja wao ambaye ni governor Kofi. Huyo governor kwa kutumia nguvu zake, watu ambao wanajua connections zao, wakaweza kufanya yeye akashikwa na kuletwa na kuombewa kusomewa kushtakiwa na mashtaka ambao tunako nayo leo. Musirithania David Odhiambo ni amarekereirie na bodi ya ciringi milioni 1 hari Elsek na muigana ungi wa mbeca ta icio, na mundu umwe wa kumurugamirira kuona ni raia wa bururi wa Turkey guku na Kiamuru nawe niwe Sandiksi akirekererio na bodi ya ciringi 500,000 kana mbeca baribari ciringi 200,000, cira wao ugitanywo guthie na mbere tariki 19 mweri uyu wa keri. Accused person shall be released on a bond of 1 million with a Kenyan surety. Second accused to be released on a bond of 500,000 with an alternative cash bill of 200,000, and 2 contact persons accused to have their passports continue being deposited in court. We meet on 19th of February for pre-trial before this court. Adoini ha Inoro FM kuma guku gicwaine kaunti ya Mombasa, ni njetago Francis Madi. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC rĩu nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩka mĩhang'o ya gwetha mũrũgamĩrĩri mũnene thutha wa Hussein Marijan Hussein gũtiga wĩra mũthenya wa ira. Areheririe wabici thutha wa gũthing'ĩrĩrio nĩ makamishina. Kamĩtĩ ĩyo rĩrĩa aratigarĩtie rungu rwa mwaka ũmwe akorwo akiuma ũtungata-inĩ wake, na kwĩyeheria gwake gũkĩte rĩrĩa atongoria a mũng'ethanĩro rungu rwa ngwatanĩro ĩrĩa ĩratongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua na Kalonzo Musyoka merĩga kũrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia IEBC nyũmba-inĩ ya Anniversary Towers makĩenda Marijan atige wĩra, na ningĩ mũtambo wa Smartmatic ũrĩa ũrongoreirie kũhũthĩka hĩndĩ ya ithurano nene ũkorwo ũgĩteanĩrio. Johnson Mũrĩithi nĩ aramũrĩka mawoni ma mũingĩ wa bũrũri kũrũmĩrĩra gũtiga wĩra kwa Hussein Marijan. No nginya ngĩrathire tondũ rĩu nĩona rĩu kĩrĩa wabici ĩno ĩracagũrirwo njerũ gũtikĩrĩ na kĩrĩa na ũyũ chairman ũgwĩtwo Ethekon gũtirĩ hingo ngĩrahotire gũikara kuo tondũ rĩu rũgendo rwa rũciũ rũrarutio mũthĩ. Rĩu 2027 rĩu nĩ tuona mwĩhoko, ũronania kwĩna ũtheri na maũndũ mega nĩ megwĩkĩka. Nĩ mũingĩ bũrũri-inĩ bwaethwo mũtongoria wa kamĩtĩ na mĩbaka na gĩthurano ya IEBC Marijan Hussein Marijan gũkorwo akĩeveria wĩra-inĩ wake. Marijan Hussein Marijan kwĩyeveria gwake kũrakorirwo gũgĩũka kiumia kĩmwe thutha wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro gũkorwo ĩgĩcera thĩinĩ wa ofici ya kamĩtĩ ya mĩbaka na gĩthurano. We are saying huyu mtu anaitwa Marijan must go. Tunajua yale wako wanapanga. Mbiu ya Mugambo ikilia kuna nini? Kuna jambo. So msione tu tunapiga kelele. Usipoziba ufa, wahenga walisema, utajenga nini? Ukuta. We started by telling them the perception out there is that this is a William Ruto commission, and we gave them the opportunity to prove us wrong. Not us, the whole country. This same technology was used recently in Uganda. The KIMS kit failed in Uganda. We do not want to see a similar election in Kenya. The next general election is very emotive, and they need to prepare adequately, and they need to gain the confidence of the people of Kenya. Mwingi bũrũri-inĩ ũkoretwo ũkĩmũrĩka kamĩtĩ ya mĩbaka na gĩthurano kuma rĩrĩa gĩthurano kĩnini gĩakorwo gĩgĩtabanio kuma IEBC tondu tutiretĩkagia atĩ andũ a ma IEBC nĩ megwĩkithia kĩthurano kĩna maana waragania. Rĩu nĩ twambĩrĩria kuona kamweneni na kaũtheri, na tũngĩũrio na chairman nĩtũĩ nĩ kasini ya mũndũ fulani mũnene thirikari-inĩ ona akĩume clean, tondu nĩ tuonire ithurano iria ciarĩ cia by election, nĩ tuonire kĩthurano kĩa mbere, nĩ tuonire kĩa Marava, nĩ tuonire ũrĩa kwarĩ na mbara. No kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ugĩte to Marijan nĩagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ. Towe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ wiki Marajwang, magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ arĩa othe mararĩ gĩthurano-inĩ kĩu, arĩa othe meire gĩthurano kĩu kwanja makĩria kĩa mbere. Kwĩna mwĩboko no na gũkĩgĩaga mwĩboko ũcio wa Marijan gũthiĩ ũndũ ũrĩa ndĩngĩhoya nĩ mũndũ wothe areita njensi
oe kura na akorwo na kibande. Kambuni na mitambo iria aretĩtie ta ĩrĩa ĩrathuranaga Uganda ĩrarĩ agũka gũtũiya kĩthurano. Ona arĩa marĩ kuo a tene magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ, magĩrĩirwo nĩ mehere tondũ nĩ magũkorwo na ihinda rĩmwe iritũ mũno, tondũ ndũngĩmenya aya marokire rĩ mathĩtwo meke atĩa, na mĩtaratara ĩrĩa yarĩho no nginya ĩcenjio, tondũ ĩrĩa yarĩho mbere nĩ yũĩkaine. Niĩ ndĩta Njogu wa Mũrĩgĩ ngiuga atĩrĩrĩ, no korwo mũndũ ũcio harĩ o macira arona mangĩmũkora megiĩ ithurano akona eherere ũhoro ũrĩkũ. Kiriboti nĩ Rũĩ FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho mũno Johnson Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũthiĩ kũrĩa ũteti-inĩ wa bũrũri o rĩngĩ, na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri Mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩu nĩ kũronania dalili ciothe atĩ nĩ merĩgĩrĩirwo kũgeithania ngeithi cia Gĩcĩcĩng'a na ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua. Erĩa na arĩa kwa ihinda matakoretwo makĩonana rũheni rĩu kũrerĩkana merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩthika ũthũ wao wa kĩũteti muoroto-inĩ wa gũcokanĩrĩria kura cia mũingĩ wa gĩtarũ gĩa kĩrĩma mbere ya ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. Na ataaramu a maũndũ megiĩ ũteti Njũgũna wa Mwangi na Herman Manyora maraiga kũngĩkinyanĩra erĩ acio nĩ mekũrutithania wĩra, ndama cia ũteti wa bũrũri nĩ ikuoya mwerekera mwerũ makĩria. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna nĩwe ũrahinyia ũhoro ũyũ. Ũrĩa matukũ maratirũka mbere ya ithurano cia mweri wa kanana mwaka ũkĩte, noguo nakĩo gĩtama kĩrathiĩ na mbere na kwĩyarĩra. Gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri gĩkĩonekana kwamba werũ mũthingi wa ũteti wakĩo, rĩu ndeto ikiumbũka ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ-inĩ ka president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta hamwe na ũrĩa warĩ mũnini wa president Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua ĩkirie gũkinyanĩra. Mũthweri atwĩrire yaliyopita sindwe tugange aja kana ine atia niĩ macio nĩ magĩthire nĩguo magĩthire no tondũ Ngai nĩ atũhete muoyo ũyũ rĩ na atũhe kahinda githĩ tũgĩthondeke marĩa mekĩ me mbere ti gũtinda kũndũ akĩroraga na kũu thutha tũhĩtĩtie kũ kana twekire atĩa kana twekire atĩa. Ndeto cia kwĩhokeka igĩtarĩria erĩ aya na arĩa kwa ihinda matakoretwo makĩonana rũheni rĩu marĩ mwerekera-inĩ wa kũgeithania ngeithi cia Gĩcĩcĩng'a na kũrutithania wĩra mwerekera-inĩ wa ithurano ciũkĩte. Njũgũna Mwangi nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti. Rĩu harĩa moranĩirwo nĩ tondũ nĩ marĩ na interest tofauti tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2022, no rĩu kwa ihinda rĩrĩ andũ aya marĩ erĩ harĩ kĩndũ kĩmwe kĩmanyitithanĩtie, mena a common enemy. O kuma mĩaka-inĩ ya wĩthĩ wa ũteti wake, Mũgathe Uhuru Kenyatta akoretwo agĩtĩtĩrithia bata wa ũrũmwe na ũiguano wa gĩtarũ gĩkĩ makĩria matua-inĩ ma kĩũteti. Ĩno arĩ nĩ mĩario yake mwaka-inĩ wa 2011 hamwe na mwaka-inĩ wa 2022. Mũrimũ ũcio rĩ nĩ mũrimũ wa kwĩenda atĩ mũtongoria ndangĩthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Ndakwĩra ma inyuĩ maya Ngai mũrĩte na mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte. Ona Rigathĩ wa Gachagua kuma kũhagũrwo gwake nĩ akoretwo onekanĩte gwĩthema kwerekera Uhuru wa Kenyatta ithenya-inĩ rĩu akĩmũtetera na njĩra nene kuma kũrĩ ang'etheri ake. We cannot sit back and see you use your protege kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi nikiwa kiongozi wa mlima ni jukumu langu kulinda watu ya mlima akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu. No hihi ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ-inĩ ka aya erĩ ĩngĩkinyanĩra mwĩgariũrĩre wa ũteti ũkũhana atĩa? Timũrano ya gĩsiasa nĩ ĩgakorwo ĩnditũ makĩria. Ona President William Ruto akũbindwo aikare thĩ back to the drawing board oime na strategy njerũ. Rĩu gĩagwetererwo kuona nĩ mwĩgariũrĩre wa ũteti kĩrĩma-inĩ hamwe na bũrũri ũrĩ wothe wona ngeithi cia Gĩcĩcĩng'a gatagatĩ-inĩ ka Uhuru Kenyatta na Rigathĩ wa Gachagua ciakinyanĩra. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Mũrang'a kũrĩa onjoria matanyihĩire 16 na arĩa biacara ciao irahobanĩirio nĩ nĩmbĩ cia mwaki taũni-inĩ nini ya Kĩawambogo wodi-inĩ ya Rwathie kũrĩa Kangema makaire thirikari nene ya kaunti gũkorwo makĩmakua tha na kũmateithĩrĩria gũkorwo makĩarahũra mĩikarĩre yao werũ mwaki ũcio
ũrahobanĩirie biacara ciao mathaa-inĩ maira hwaĩ-inĩ na ũramatũngia hathara ya mamirioni ma mbeca, rĩu makiuga matiũĩ harĩa megũkorwo makĩambĩrĩria. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia ĩrĩa nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa maikaire tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ja bũrũri rĩu na mũriũ ũrĩa warĩ president wa bũrũri wa Libya nĩwe mũtigairĩ Kano Muammar Gaddafi nĩahũrĩtwo rithathi na kũragwo nĩ andũ matoĩkaine. Saif al-Islam arerĩkana arahũrirwo rithathi mũhaka-inĩ wa bũrũri ũcio wa Libya na bũrũri wa Algeria. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ, akiuga mũtongoria ũcio kana mũndũrũme ũcio ũkũrũ wa mĩaka 53 arakuire hau thutha wa gũtorio nĩ nguraro cia njirũngi, na gĩkuũ gĩake kĩrahanĩkĩte oro rĩrĩ kũronekanaga nĩ tarĩ we ũgakorwo akĩoya ithenya rĩa ithe mũtigairĩ Muammar Gaddafi. Riboti ĩyo kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tripoli nĩwe ratũhingĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Mohoro na njĩra ya matemo ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Rĩu tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah, ndona nĩ arĩkĩtie kũingĩra na agaikara thĩ. Ribari wakwa mathingira-inĩ wa Iregi mundu roka na gũkũ thaa ici rĩ haha State House Road na rĩu menye thiĩte hakuhĩ kinya rĩu taũni tondũ menya andũ marakiuma ng'ongo na ng'ongo maragera gate C ĩrĩa na harĩa nĩ ĩrĩa na harĩa Arboretum kana rĩu njĩrĩ bara kau gothe yes gaka processional way Dennis Pritt yothe na State House Road rĩu kinya basa ciana rĩ cia cukuru nĩcio igũcererwo rĩu ta iria ciumaga ĩrĩa ĩno ya Kilimani yes ta St George's tirahota kũingĩrĩka rĩu gũkĩrĩ na thĩna mũingĩ nĩ mwakĩigua nĩ andũ 10,000 Kidiki araugĩte initially nĩ 9,000 William arauga nĩ 12 arĩa maretha tigiti na kĩama kĩa UDA rĩu kana mangĩgĩthire Kasarani andũ 12,000 ti aingĩ ona rĩarĩ gwatirĩrĩ na tene tuonaga mĩcemanio ĩkagĩrwo kũndũ gũti kana nĩkĩo thingiro wa Iregi wa ũkoretwo ũkĩaramio those billions you see ni maũndũ hau nĩho twaroraga nĩ ndawa kunda mwaki hakuhĩ ndagĩka 10 onani na no mene thaa cigana ithaa rĩu ona mwarimũ anjĩrire he mũndũ aranyonirie message ona ya gũthiĩ kũu mareretwo gate irahingũrwo thaa 10 cia rũcinĩ makorwo maikarĩte thĩ by thaa 1:30 mwarimũ ekire ũguo nĩ agũtigĩte thimũ rĩu andũ mandĩmũiyĩre harĩa gate-inĩ ndamenya nĩ kũũru ndauma ngiuma haha thome rĩ ndaigua mararĩrio na microphone na nĩ arakwakirĩte handũ hau makoraga horeire rĩu rĩ karibu sana ndona nĩ warĩkia gwĩthagathaga andũ acio tũtirĩ na maũndũ maingĩ horerai ũguo ona mũgeretie na gũkinya semi final rĩ nĩ ũndũ nĩ horo mũno tũtikĩrĩ hatu nĩ mũrageririe nĩ ndona tũrabungirwo ndagĩka 97 mũbira ũgĩthira nĩ Kai Havertz mũbira ũgĩthira rĩ Jeff Kuria ageithĩke mũno nĩ njũĩ rĩu araire na iratũ matikamake makihutia kĩao kĩa mbere tukionekana nĩ mena Man City karibu okay Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako
Na mwana mwihoko wakwa tu muthenya waku no wambirire wega hutari na kauru no ni hinda ringi riega nigetha turuge wantu moja o ginya kuri haru-ini citu tuone na ciana cia tumia iria igari kaundu mana gwitinguri haru-ini mwanya mwanya na karibu tigiti cia kuingira kiharo kwirira bitika cia muthako wa gwanya cia Nairobi Sevens cia kuingura kimera kia World Rugby Sevens Division 2 iria igathako mweri 14 na mweri 15 mweri uki haru-ini kia Nyayo National Stadium guku mucini wa Nairobi riu ni irikite kugurwo ciothe murugamiri munene wa kiama kia muthako ucio bururi-ini kia Riu Thomas Odudo augete gukinyira ru tigiti 22,000 ni iguritwo na uguo mwana angikorwo ni urenda gwaka kuona bitika ici ukirwo tige kwamba kwinogia tondu gutire ginya handu ugaikara. This is, I think, the biggest sevens event we have ever hosted in this country. Nairobi Sevens ni bitika cia kere kuharirio thiini wa gitero kia Africa rungu rwa World Rugby Sevens thutha wa Cape Town gwika uguo mwaka wa 2015 timu 12 ithathatu cia arume na ithathatu cia atumia nicio igatitimurana thiku igiri hindi ya weekend ya Valentine kiharo-ini kia Nyayo National Stadium kuria timu cia arume irigoka guthaka na Kenya ni hamwe na America, Uruguay, Germany, Canada na timu ya kuma bũrũri wa Belgium. Mwena wa atumia ni Kenya, Brazil, China, Spain, South Africa odumwe na Argentina. Thutha wa timu ici guthaka guku mucii wa Nairobi igacokererwo imwe kwa imwe nginya gĩtaro-inĩ kia America ya muhuro na makinya magathakira kuria bũrũri-inĩ wa Uruguay na macoke mathie nginya Brazil na timu inya iria igakorwo itongoretie ikaingira hari timu inyanya iria nĩcio njega muno thiini wa World Rugby Sevens Division 1 iria na magacoka no mathake mikondo 3 magithakira kuria Hong Kong Sevens, Spain odumwe na bũrũri wa Faranja na gukinya mweri-inĩ wa gatandatũ nĩguo gũkamenyekana nĩ timu iriku igakorwo ihotanĩte na nĩ timu iriku igakorwo ihotanĩte thiini wa bitika-ini ici guku timu inya igĩikũrũkio ngathĩ o nginya thiini wa Division 2. Nakio kirabu kia Arsenal githiite na mbere na kururia migwe yao kimera giki na riu mari hakuhi gukorwo makihota gikombe kiao kia mbere kimera giki thutha kugata tigiti wa final ya gikombe gia Carabao mona uhotani muceke ta uthi ndagika ya muthia wa ngurimo wa kibugo marumia timu ya Chelsea kiharu-ini kia Emirates Stadium ni uhotani unatumire makinya ikinya riu na muigana wa nguru 4-2 kuongerera mukondo wa mbere wa nguru 3-2 kiharu-ini gia Stamford Bridge. Timu ici iromaneirie ciongo kibindi kia mbere na gia kere giuka guthira niho muthaki Kai Havertz araingiririe nguru iyo ya uhotani. Kukurea out by Nkapie, on by Trossard, race to play it across, and Kai Havertz to send Arsenal to Wembley! The ultimate climax! They clung on, and they pounced at the end, and a one-time Chelsea Blue has cracked it for the Gunners. And ni faino ya mbere ya Arsenal kuma mwahota gikombe kia mwaka wa 2018 na magacemania na muhotani wotuko muthi gatagati ga timu ya Manchester City na timu ya Newcastle United. Kuna timu ya Manchester City mari matatha mbere mukondo wa mbere wa gukorwo makiotana na nguru 2 gwa kibugo na modi haru-ini ni bamba moto sana jita kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Hello? We mwega? We mwega? Niko wega. Ni jitagwo Muswe kuma kwa Inooro. Gwenda kwaria na Rahab wa Jiko wa Ng'ang'a. Niwe ucio. Kwerwo atia Rahab?
Utina kauru. Ndamaka muno thimu ino ni tu gwiciragia ni mundu tindatindike matuko no nduraiguika to gitindikite muno. Acoki muno. Rahabu we mwena uriku? Ndiri Muru. Wiri Muru? Ni ta wina njika hanini ta borore thimo yaku nigetha umenye ndiragwita niki wona ciho riu tuthii na mbere na kwaria na ndukuhota kurora tukiaragia kendore o tukiaragia. Uyu niwe muhotani wa ciringi 200 cia mbere. Nigucoka njitanire 200 na ni bururi wothe ukiguaga na muico ni 600,000 ni milioni imwe umuthi. Rahab nidona ni wona mbia ndaciona riu ri uingirire kwa Changamkia thaa cigana? Thinasara hau uguo ina 20. Thinasara ina 20. wi Rimuru itura ririku? na Garariga. Wi Garariga? Tiga kwaria wina wathi tondu mbeca riu ni ciaku na gutire mundu ungi ukari wingi uka hau Garariga ni itura ririku tondu Garariga ni handu hanene muno na ni ndihoi muno. Ino ya haha Kianda. Itura ririku hasa Garariga? Kana wi Garariga tauni? Mbere ya between Maguo hau. Hari mutumia wari maganya muigwitwo Strawberry hau Maguo ni urahamenya? Kana ni ukwambata nginya Garariga? Ni ukwambata hanini. Ingiuka nguria tondu ni hau ni ngeraga muno na ndĩrecia ni ngukwariria ndoka. Rahabu Wanjiku. Aca gutire mundu ungiuria ni kukwa Rahabu Wanjiku hari ritwa rimwe witagwo? Citagwo Ann. Nyina wa Ann? Ni wega ni ngakiuria nyina wa Ann. Njurie nyina wa Ann uria wikaga atia? Ra murwaru. Na mama akoragwo murwaru ni we ndoraga. Haya, yua mama akoragwo ni murwaru? Riu e nyumba? Akoragwo e nyumba. Niwe uroraga? Na Ngai nake auga ndungitura muroraga oro uguo. Ni Ngai. Ni kwarwarite mam? Arthritis. Ni arthritis? Ni agugiuka wega riu Ngai ni agikurathima. Amen. No ndukiuma ati muhatike muno nyuma muico kairitu gakwa ge college. Ati wina muiritu we college? Na ndarihite nuthu katigia nuthu. Athomagira college ku? Thika. Nibs kana college iriku na kuu Thika? Itago Imperial College. Imperial College? Sciences. Ekaga kothi iriku na ringi hihi no ndimuonere wira rimwe? Ino ya Theatre Technology. Theatre Technology? Oi niyo arathomera. Na urarihite nuthu? Ndarihite nuthu. Koguo riu ici ni igukwamura muno? Muno Ngai ni oka ihinda ria riagiriire. Ucio etagwo atia muiritu? Etagwo Ann. Ni wikioretwo nyina wa Ann? Oi, nuona Ngai ni erehaga nyina wa Ann? Uyu niwe Ngai. Urirekeretie na ndirari. Haya, ni uri wageria ringi? Maingi. Ngai ni oka nikio ngwiraga atiri, nikio njugaga atiriri. Ndaceragirwo. Yoka ihinda ria riagiriire. Riu no ringikwira wambe urihire Ann mbia. Na ni undu wa wira mwega ucio urarutira yua mamu ngwicia nikio Ngai agiuka. Ngai ni adirikana. Na no ukigerie ringi rimwe ni wamenya hena mbeca ingi cigana Edigaru? Kiria 600,000 na mangi meri. Ni uguageria ringi rimwe ndwahota gwitire ringi na no njigue wega muno. Ngikena muno. Na ndugakirie ringi rimwe. Nikugeria thaisi. Asante sana, ni wega muno ucio etagwo nyina wa Ann. Nyina wa Ann ari haria mwena wa Limuru Garariga na ni waigua ati ona ndararihite ciothe hari kairitu gake gakoragwo kuria Imperial College getagwo Ann, na riu ni akuhota gukorwo agicineana. Ngai ni okaga na njira nyingi, onawe Ngai ahota guka muthenya wa umuthi na njira ya mwanya.
riu no wakeigua na nindakena muno ungikorwo ni urutaga wira mwega tari uyu ni akoretwo akirora mamu wa wari murwaru ni njirigite gukora mundu ungi nake haria Embu by the way uciarire milioni 2 ndiukana 2 kana 3 agicoka akiria ringi 500,000 nake ni aroraga mamu wa wari murwaru na mamu wa wari kuria mwena wa Wanjengi ni erigite kuhuruka na Ngai aroteithia mundu uri urutaga wira mwega riu Ngai kwira o toguo waigua ndina ciringi ingi cia tigara na ni ciaku ici ti ciakwa 200,000 na 600,000 oya thimu yaku thi hari *236 *2# muthenya wahota guka uri waku toguo nyina wa Ann ona bia na ni akurihira ani wake college tondu ararihite nuthu riu ni akuriha ciothe onawe wahota kuhe rugano rwa muthemba ucio riu thaa 3 mohoro mathira 200,000 thenya atigaria ndagika 5 600,000 gitumi ni tondu ndina milioni 1 umuthi na tondu turathi turikiriirie changamkia Krisi tigirira ndina gutigoro uguo utari kindu *236 *2# ihinda ritari hanene ni tuko tukinyitania na ndagitari wa mwanya muno uyu etagwo Dr. Gladwell Kiarie ni ndirehoka ni gukorwo agikinya ndagika oro yothe hena jamu muno hara State House kuri aspirants andu aria marahuranira ite ni maraingira State House ni ona makire muno ngiuka thaa 10 ona niguo nguragia wakarura wa nyoto ini ati harathi guonete ta ndi mucerere ukona ni muthenya piu ngari ciurite hara State House na tikoragwo ngari thaa 10 na riu no ndirakeigua jamu ikiri oroho ni tukihoka ni aukinya ihinda riria riagiriire. Good morning Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Murunat modo tibadaro oi oi haya wathiomo kengwire yes demwe ngira gaciume nene we ugakira ciume nene na nikitona ta hindi ukiraga he kanyumba ke haria thiteji karendagio mathanduku ma andu aku haya mundu ucio araikara agaraga customer riu ngukuragia atiriri kaya atarahoyaga wira woneke mawira mangiri mawira mangi no Ngai akuiguiriire tha riu ona ucio tiguo thina uria wiho ni arahingire ni arauhingire no ndakora Kenya Njui wa nyina wa Njeri arakahakire rangi ni hoigite mbuciri o hau harendagirio mathanduku riu anjira atiriri arehire ng'ombe yo oiyo ndari endio na kuo ta ndaramenya niki tondu no areciria ndamwira mundu haya ndwambage guthumeka come to think of it ndwambage guthumeka ati haha harendagirio mathanduku riu hatuo ha kurira ati riu ni mbuciri mundu ni ekuona te ithanduku riake rikuonekana riu ino ni thiko ya gatatu na tiga we uriaga nyama iyo ri mena mundu waka wa wira ri ndigwicia he customer no moti ni irio nyama hau twambage gutuirio kiiga wira ibiro rio rari hau mbere niguo ugatuiria to no korwo agiuka ri wira korire nduka MT aratonya ona to uguo ndira guthie handu hangi na guku engineer ngakora ninge handu hendagio mathanduku ri mariganitie na mbuciri wewe murango no amathanduku uyu ungi naguo ni mbuciri ngoria atiriri no utaneka mathabu wega andu acio eri no hatiri utaneka mathabu wega thina ni riri ni uria tuoyaga uhoro ucio wa mathanduku uguo tuoyaga ri mathanduku Paulu ri mathanduku ti moshari Wadaro uguo tuoyaga ri niguo kuhana ti utirukingira mathanduku ti moshari reke ngwire no na mawira mamwe toguo tuiga no wega gutuiria wira uri urari ho mbere na ona no wega kurora wira uyu murigaini ri nikiwendagirio ndukahure waku mwega ndugakeiga no niguo ngukwiraga atiriri ni muonere wito wa maundu tondu mathanduku maya ri tigo mbao iria cia kawaida cithondekete ikaigwo hau ri hatiri andu akuo makomaga hau andu akuo me moshari reke nyone uria nyonaga acha andu akuo me moshari ici no mbao cigi
igitwo wene tuona nei thie na wega ni tukwaria ona nguga atiriri ona mundu ungithie na guko Isiri kuria kuri itheramu riingiri wiciria uri endagia ngurwe ri ni ukurarira thengio ada ni ukurarira andu makihitukaga hau mbere yaku we ni uguo o ta uria ungiiga kirabu kanitha-ini ri yukamumunywa tugigukumithia yukamumunywa ni muthenya ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Good morning. Rugano ruu wa Ndaro nĩ rũrangenia mũno. By the way, harĩ ũrĩa mũndũ onaga maũndũ, ta rĩu ũngĩrora nĩ kũrĩ andũ mamwe makoragwo makiuga atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũteng'eria kwanja kũrĩa mwena wa Germany, ũngĩenda gũteng'eria ihuruta-rĩ, kana ũngĩenda kũnyita ihuruta-rĩ, tiga gũciteng'eria tondũ waciteng'eria nĩ ikũra. Ũngĩenda gũkorwo nĩ ũranyita ihuruta, cigĩre kamũgũnda kega ka mahũa mathaka biũ. Ihuruta nĩ igũka na igũgũkora hau. Na magakiuga atĩrĩrĩ, ona ingĩaga gũka-rĩ, no gũtigwo na kamũgũnda gaku ka mahũa kega. Koguo watua kũruta wĩra ambaga nĩma gwĩciria nĩkĩ ũreka. Tondũ wahota gũtũra rĩngĩ ũrutaga wĩra wa gĩthiũrũrĩ, na no wĩke ũndũ na njĩra ya raithi na wone mbia. Ta rĩu ũguo ũraigua wahota gũkorwo ũkĩiga wĩra nĩ tuge ta wa mathandũkũ, ũige harĩa hatagĩrĩire, kana ona o toguo waigua biacara ũmĩige na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ĩka ũndũ ũrĩa ũrona biũ ndũngĩgũtĩria. Handũ ha gũteng'eria ici ihuruta ithiĩ ikĩũraga, nĩguo andũ a Germany moigaga, thondeka kamũgũnda kega ka mahũa ihuruta nĩ igũka, na ciagũka no gũtigwo na mahũa. Anyway, nĩ wega njokere ndeto njugire atĩ nĩ harĩ mũndũ ũrahũrĩire thimũ ira kĩndũ ta thaa thita, kwanja ndĩrarĩ toro, na aranjĩra atĩrĩrĩ, tondũ wona ndauma haha nĩ ngũthi kwĩigĩrĩra hanini. Aranjĩra arĩ thukuru ĩtagwo Mulala Secondary School kũrĩa mwena wa Makueni hakuhĩ na Emari. Na thukuru ĩno nĩ ĩgeragia mũno, ti nene no nĩ ĩgeragia mũno, ĩrarĩ na mean ya 7, na thukuru ĩyo ndĩkinyĩte ibuku orona rĩmwe. Ingĩũria kũrĩ o rĩrĩ, nĩ mwanjĩtie gũthomithia na kũrathia atĩa? Ira nĩ ndĩrakwĩrire ibuku rĩothe nĩgetha rĩhetũkio nĩ KICD no kinya rĩngĩkorwo rĩna mbica, rĩngĩkorwo rĩna video iria irĩ downloadagwo, na no kũmũrĩka ũrĩmũrĩkaga nĩgetha magathoma, arutwo marĩthoma na njĩra ngũrani aya grade 10. Rĩu mwarimũ ũmwe aranjĩra ibuku rĩmwe rĩa gĩthũngũ rĩtirĩ na link cia mĩthemba ĩno, rĩahetũkirie atĩa? Rĩu ũyũ ũkĩrĩ bũrũri witũ nĩ bũrũri wĩna maũndũ maingĩ, no ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ niĩ ta mũcwe ndĩna ciringi iria ciatigara rĩu 200,000 na 600,000. Nĩ ndakena mũno. Mũhotani wa mbere wa 200,000 etagwo nyina wa Ann, arĩ harĩa Ngarariga. Ngarariga ĩrĩ Limuru, barabara-inĩ ĩno yahararirio, na by the way ndĩrecia nĩ njake mũno mũno, ndiĩrĩgĩte na hau no harĩ hĩndĩ yahararĩtio nĩ gwakwo ĩthiĩ guo, na nĩ ndĩramenya, reke njuge nĩ ndĩramenya tondũ nĩ njake mũno mũno mũno, ona nduĩka ndiũĩ. Rĩu barabara ĩyo hau ũguo area ĩyo hau nĩho hetagwo Ngarariga, ena kairĩtu getagwo Ann, karĩ kũrĩa Imperial College ĩ harĩa Thĩka, na gekaga thieta technology, ona ndararĩhĩte mbia ciothe. Ngai yoka na 200,000, na nĩ tondũ nĩ ararora nginya mamu wao ũrĩa mũrwaru. Ngai nĩ agũka na njĩra ciothe, no ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra na nĩ wega ndĩmũkonda kũgeretie ndangĩahotana. Oro nawe hena 200,000 na no kinya njĩtanĩre bũrũri wothe ũkĩiguaga, na 600,000 bũrũri wothe ũkĩiguaga. Nĩ *236*2# o tũgĩetagĩrĩra Dr. Gladwell Kĩarie. Ũyũ nĩ mũtaaramu wa ngathĩ ya igũrũ mũno mũno mũno, mĩrimũ ya kansa, na ndĩrehoka nĩ ũmwe wa arĩa a igũrũ mũno thĩinĩ wa Kenya, nĩgetha tũmenye kansa ĩno nĩ ndũ. No kinya mũndũ athiĩ India angĩnyitwo nĩ kansa. Kansa rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ tũngĩka tũmĩtheme take ndagĩtarĩ nĩ amĩthemaga. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake, ona gũtuĩka ta ũrĩa ndakwĩra harĩa State House hena jamu nene mũno. Ũgima wa mwĩrĩ
nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria geithika muthenya umuthi ni mweri 4 February 2026 na kuringana na ruhonge rwa WHO kana World Health Organization muthi wa mweri 4 ni tukoragwo tukirumbuia muthi wa cancer. Uguo ni kuga World Cancer Day na theme ya mwaka uyu irauga United by Unique kana kuga atiriri tunyitithanitio ni o mundu oro mwanya wake. Ni kuga ati thiini wa murimu uyu wa cancer andu menete ngo nyingi cia cancer indi oro mundu hitarigie na murimu wake. Umwe ena cancer ya nda, uria ungi na cancer ya ngoro, uria ungi na cancer ya higo, uria ungi na cancer ya prostate. Na gukiri uguo tondu athuri nio makoragwo mahana ta mekeheri-ini muno, muthi wa muthi nikio tukwenda kumarumbuia na njira ya kurora uhoro wigie prostate cancer na Dr. Martin Kuria. Uhoro wigie diagnosis kana uria maroragwo na guthuthurio urundumwe na murigitire wa prostate cancer. Oro tukimetaga tumeri atiriri athuri itikirai kwiaria na mumire nigetha muroro uhoro wigie prostate tene kana prostate cancer na githimi kia PSA tene nigetha murimu wanyitika tene wambiririe kurigitwo tene. Daktari nigwenda ukugeithia Wambui na ngeithie muthikiririe witu wa Inoro FM na ndĩmũkaribishe thĩinĩ wa gĩbindi kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tukiruta uhoro wa prostate cancer kana cancer ya muthiori. Ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩciria uhoro wa mĩrigitĩre ya cancer ya muthiori. Mahinda marĩa mũndũ akorwo na dalili cia mũrimũ wa prostate cancer na akorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa thibitari, murimu uyu ni murimu ungihota kurigitĩka wega korwo mundu no akorwo agithii thiini wa thibitari mahinda maria magirire. Da kwĩ njĩra iria tũhũthagĩra gukorwo tugithima niguo tumenye kana mundu ena prostate cancer. Ni kuri githimi gĩa thakame na ni kuri githimi kĩa mbica twĩtaga ultrasound na niyo transrectal ultrasound niguo tuhote kuona kĩga kĩu gĩtagwo prostate kana kina murimu ucio wa cancer. Na mahinda maria kĩngĩonekana gĩkĩnene ni kuri test igĩtagwo biopsy ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩkwo thĩinĩ wa lab niguo mũndũ ũcio ahote kũmenyekana na maki kana nĩ prostate cancer enayo. No njĩra cia kũrigita mundu uria umenyekete ati ena prostate cancer ni njira ithatu. Aidha ni kuri kindu twitaga surgery na niyo guthinjwo. Mahinda maria prostate igikorwo muthiori wakorwo wina cancer muno makiria stage ya gatatu kana stage ya kana, mundu ucio ni abatara gukorwo agikwo surgery. No ndagĩtarĩ uria urakorwo agithima rwaru niwe wonaga kana hena bata wa gukorwo mundu uyu agithinjwo niguo kiga kiu gikoretwo kinenehete gikorwo gikirutwo. Njira ya keri ni kindu twitaga radiotherapy. Na radiotherapy ni mwiri kana kiga kiu kina cancer gukorwo iki-exposewo kwi indo twitaga radioactive rays cikoragwo cikirutwo ni mashini ya mwanya niguo rays icio cikorwo cikihota kuraga cells icio cia cancer. Njira ya gatatu ni kindu twitaga chemotherapy na niyo kuheo dawa aidha cia kunyua na kanua kana cia gwikirwo mikiha-ini ya thakame niguo dawa icio cikorwo cikiuraga cancer cells iria ci thiini wa muthiori. Na thiku ici ni kuri njira ingĩ ta hormone therapy iria ciukaga na njira ya dawa cia kunyua iria citeithagĩrĩria andu especially thiini wa stages ya mbere na ya keri ya prostate cancer ni guteithĩrĩria kiga kiu gitigakorwo gikĩimba kana kuneneha makiria. Ni hari bata mundurume o wothe ukinyitie miaka 40 guthii na mbere guikaraga agikaga screening kana guthiaga thibitari agakorwo akirorwo na githimo kuona kana no akorwo ena prostate cancer. Ni gukorwo andu aingi mangieterera dalili cia murimu ucio, dalili icio ni ciukaga thiini wa stage ya gatatu kana stage ya kana hindi hakoragwo hena hinya muno gukorwo ukirigita murimu wa prostate cancer. No mahinda maria yamenyekana tene ni ikoragwo ikihota kurigitika na njira iria yagirire. Na tukirikiriria ni hari bata turirikanie andu ni kuri mawitikio matagirire makonie murimu wa prostate cancer. Na prostate cancer ndigwatanagio kuma kwĩ mundu umwe nginya mundu uria ungi. Koguo ndungihota gukorwo ukigwatia mundu murimu wa prostate cancer ni gukorwo cancer
ndigwatanagio. Na ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ prostate cancer no ĩrigitwo na ĩkorwo ĩkĩhonwo biũ. Kĩrĩa gĩ bata nĩ ĩkorwo ĩkĩmenyekana tene na mũndũ gũkorwo agĩtwarwo thibitarĩ nĩguo anjie kũrigitwo mahinda marĩa magĩrĩire. Nĩ gĩaku no waigua atĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ World Cancer Day, na tũrauga atĩrĩrĩ theme ya mwaka ũyũ tũhetwo nĩ WHO, United by Unique. Athuri ĩtĩkĩrai kwaga gũkira rĩngĩ, umirai nona nginya mũtumia we no ũtindĩkage mũthe ũkamwĩra nĩtũthiĩ ũkarorwo. Tondũ rĩmwe nĩ mugaga atĩ hita rĩngĩ gĩthimi gĩkĩ gĩa PSA nĩ uncomfortable kana gĩtikoragwo gĩgĩũka wega mũno. Ngwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ mũrigitĩre mũhũthũ, ona ningĩ rĩ githĩ ti kabathoni no cokio hone. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, ngũririkanie atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. God do you well, bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Good morning, toria ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo na Dr. Gladwell Kĩarie. Dr. Gladwell Kĩarie nĩ mũtaaramu wa ngathĩ ya igũrũ mũno thĩinĩ wa Kenya, mũtaaramu wa mĩrimũ ya kansa. Na rĩu tondũ ithaa rĩu nĩ rĩakinya na kuma na jamu harĩa State House we ndaceragĩrwo. Rĩu nĩ wega ngwĩre tũkĩanjia nake ndĩna mbia ciaku na ndĩraria ũhoro wa ciringi 800 nĩcio itigaire. Nĩ ndaneana cia mbere harĩ mũtumia wĩtagwo nyina wa Ann yarĩ Ngarariga. Rĩu tũkĩanjia na Dr. Kĩarie, oya thimũ yaku nĩ *236*2# wahota gwĩkora niwe ngwĩtĩra 200 na 600. Nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Kwerwo atĩa Dr. Kĩarie? Gũtirĩ no horo nĩ kwaroka mũthenya ũngĩ mwega tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ wega mũno Dr. Kĩarie. Ta twĩre Dr. Kĩarie no kwanyu nĩ kũ na wathomeire kũ? Gwitũ niĩ nyumĩte Kiambu, nĩkuo njiarĩirwo na ngahika. Na thomeire gũkũ Nairobi University, ona high school ndathomeire haha Precious Blood. Ngacoka ngeka degree ciakwa 2 gũkũ Nairobi University, ngacoka ngathiĩ na nja gũgĩthomera oncology. Ngacoka mwaka wa 2006 tũkanjĩrĩria chemotherapy facilities ta ya Aga Khan, ngathiĩ na mbere gũthomithia University of Nairobi, ngacoka ngagĩthiĩ into private practice ĩrĩa ndutaga nginya rĩu. At the moment nĩ niĩ president wa association itũ ya oncologists na hematologists, na nĩ twendaga mũno gũ-create through our organization ĩyo ĩtagwo Kesho, gũ-create awareness nĩguo to move into prevention, early diagnosis nĩguo andũ mahote kũhonaga mũrimũ ũyũ. Na also kũgeria kũ-influence andũ arĩa magĩthondekaga policy na mĩrĩhĩre ya ndawa na mĩthondekere ya cancer nĩguo tũhote kũhe a big portion gwĩ cancer patients mahote gũthondekwo wega. Na financing instruments ta ya SHA na ya NHIF, andũ arĩa mena mũrimũ wa cancer nĩ mekwenda a lot of support financial na other support ta kũmeka counseling, kũrora mĩrĩre yao including nutritional support. Rĩu koguo mũthenya to mũthĩ World Cancer Day tũngĩhota gwĩciria ũhoro wa cancer patients, ũrĩa tũngĩhota kũmateithia, kũmasupport, ũrĩa tũngĩhota kũ-influence thirikari nĩguo maririkanage mũno na ĩmahe mbeca nyingĩ cia mĩthondekere, and also gũkĩhota gũ-facilitate research nĩguo tũkĩmenyage. Nĩ wega mũno ndagĩtarĩ. Wauga we nĩwe president wa mandagĩtarĩ ma cancer. Ĩni. Njũria atĩrĩrĩ, rĩu tũgũthiĩ ũngĩonyona niĩ rĩ na wone madamu ũyũ twĩ nake nĩ wa digital rĩ na wone mũndũ ũngĩ rĩ, nĩ harĩ ũndũ kũngĩũka wĩcirie ta rĩu tondũ we nĩ ũkoretwo makĩria ma mĩaka 20 thĩinĩ wa cancer, wĩcirie ũrĩa na cancer? Nĩ hinya mũno gũkorwo atĩ no ũrore mũndũ na ũmenye na cancer, na kĩu nĩkĩo kĩritũhagia na gĩgatũma diagnosis ya cancer ĩkorwo ĩ nditũ. Hihi no ũnyonie nyondo nĩ nyimbu, ngwĩre hau nĩ ũkũnid kũhũrwo mbica na tũikie gacindano nĩguo tũhote gwĩka biopsy. Koguo ndingĩgũtuĩra na kũrora. Hihi no ndĩcirĩrie njuge mũthuri ũyũ tondũ ndarĩ na njuĩrĩ rĩ, hihi nĩ aranyuaga chemotherapy nĩkĩo njuĩrĩ itĩkĩte. Nĩ aroneka nĩ anyihĩte mwĩrĩ ũrĩa ndamũmenyaga tene, hihi ndararĩa wega, mwĩrĩ ti mwega. No nona to cancer ĩngĩtũma lose weight,
no korwo wina cukari utari na control kana mirimu ĩngĩ Nĩ harĩ- koguo cancer ndĩngĩmenyekana kũrora mũndũ na harĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ harĩ kĩrema angĩkuona nakĩo rĩngĩ guoko kana ũthiũ kana handũ na wĩnayo thĩinĩ nĩ harĩ kĩndũ ta kĩu aca cancer ndĩhana ũguo cancer no nginya wikie gacindano you make kĩrĩa twĩta histological confirmation Yes. ona ithuĩ mandagĩtarĩ nĩ tũtwĩragĩra mũndũ tukauga hau wimbĩte ngingo tũgwĩciria nĩ cancer twaikia gacindano tũgakora nĩ TB koguo no twende gũthomithia andũ atĩ ti wega gũkorwo na wĩtĩkio ũcio rĩu na nĩkĩo ndĩrauga cancer nĩ nditũ ti ta gũthimaga cukari ũkamenya wĩna diabetes Yes. cancer nĩ kwenda gũcekwo na njĩra cigana ũna nĩguo ũconfirm the diagnosis na tũmenye mĩthondekere nĩ wega mũno na tũrathiĩ rĩu na njĩra njega nĩ kũrĩ ithuĩ rĩu twĩna gũkũ a Kenya na ndĩ ũmwe wao rĩu ndũgamĩrĩire a Kenya twĩragwo ũngĩhĩtia ũnyue maĩ na gĩkombe kĩa plastic maĩ mahiũ kana cai mũhiũ cancer nĩ muona hatirĩ mame hau ona hanini icio nĩcio twĩtaga myths kana nĩ tũrũgano tũrĩa hihi tũmisleadaga andũ ũhoro wa cancer kunyua gĩkombe gĩa plastic kana kũhũthĩra microwave kana kũhũthĩra deodorant kana nĩ ũthondekire njuĩrĩ mũthemba ũcio ndũngĩkũhe cancer ona hanini ana andũ mathiaga na mbere makanjĩra atĩ warĩa nyama wanyua iria atĩ nĩkĩo kũgĩa cancer icio ciĩtagwo myth cia cancer na hatirĩ ũma wĩ hau ndagĩtarĩ weta rĩu tondũ nĩ ũĩ ũhoro wa cancer na wĩ exposed nĩ harĩ kĩndũ ũtarĩaga ũgĩtigĩra aca niĩ ndĩaga balanced diet na nganyua maĩ ma kũigana ngarĩa mboga ngarĩa kanyama ngarĩa kagũkũ ngacoka nga make sure nĩ nda exercise na once a year ngathiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩguo athime indo ciothe aceke blood pressure yakwa aceke cukari njĩke mammogram njĩke pap smear ngathimwo thakame na noguo andũ othe magĩrĩirwo gwĩka ndirikanagia andũ atĩ o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga kuma mĩaka ya 40 kana 50 no nginya ũgathiĩ kuona ndagĩtarĩ na to tu akũmenye kana wĩna cancer nĩ ahote gũceka mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo non-communicable disease kĩrĩa kĩratũraga Kenya ũmũthĩ ti atĩ nĩ malaria kana nĩ HIV tũrakua nĩ ũndũ wa non-communicable diseases tũragĩa cancer kana tũkarwara higo kana tũkarwara ngoro na mĩrimũ ĩyo ti mĩrimũ ũngĩrora mũndũ uge ũyũ thĩna wake nĩ ũyũ kana ũyũ we must go to see the doctor no nginya twĩkwo screening na no nginya twanjĩrĩrie gwĩka preventative medicine tigweterera tũrware ndagĩtarĩ nĩ harĩ handũ hakinyĩte andũ makawa tarĩu niĩ ngĩigua ng'ania nĩ arakuire atĩ mũciari wa mũndũ nĩ arakuire ona itorĩtie nĩkĩ nĩ cancer tondũ na nĩguo ndĩraigua kũndũ kũingĩ cancer tene yarĩ nini gũkĩra rĩu kana hihi nĩ macini gũtarĩ kana nĩ toĩkaine kana we wĩta ndagĩtarĩ nĩ ũrona ta yongererekeire nĩ yongererekeire and for several reasons ĩmwe tũmĩtaga measurement bias rĩrĩa kwagĩire MES ĩno yetagwo yarĩ ya Ministry of Health kũ-equip county hospitals makĩ-equip county hospitals magĩkĩra endoscopy magĩkĩra chest x-ray gũkĩgĩa CT scans MRI namba cia cancer iria twanjia kuoya nĩ ũndũ wa kũ-make diagnosis nĩ ciaingĩha mũno from 2015 tondũ kũndũ ta Kwale kũndũ ta Gĩthumo gũtiarĩ macini cia gũthima cancer koguo andũ makuaga matamenyekete no ũngĩona mũtumia nyondo imbĩte nĩ ũramenya ĩno nĩ cancer no ndũrĩ ũramĩka histology confirmation kana biopsy ndũngĩandĩka ibuku-inĩ atĩ nĩ cancer ya mũraga so we never used to pick up all the numbers no ũmenye nginya rĩu kwĩ andũ marakua nĩ liver cancer matithiaga thibitarĩ so the numbers we have tukiugaga cancer is one of the leading causes ya andũ gũkua na andũ gũsuffer in Kenya those numbers are not even the clear picture tondũ nĩ kũrĩ andũ matarathimwo so nĩ ũndũ wa ithimi kũingĩha numbers nĩ ciaingĩhire number 2 nĩ tũgĩcenjetie mĩikarĩre nĩ kũrĩ andũ aingĩ maranyua thigara tene tweciragia no athuri manyua thigara thikũ icio na atumia maingĩte na maranjia mena mĩaka mĩnyinyi ũnyui wa thigara njohi na certain infections ta ici twĩtaga human papilloma virus mĩikarĩre also nĩ iratũma cancer ĩingĩhe na andũ aingĩ marware onongoro matingĩrarwarire tene
Kwoguo itumi icio igiri ni iratuma numbers cingihe. Then we ni wauga atiriri uthia mathiko kaigwa nyina wa ng'ani aroragirwo ni cancer. Ni kugite a sudden increase in openness. Tene andu ni mahithaga muno. Juragia andu tondu Professor Anyang' Nyong'o na Beth Mugo ni maugire ni arwaru cancer ri. Thirikari icio ciari hau mbere ri ni ugwiciria gutiarwaraga andu cancer. Ni marwaraga ni kuga mataugaga. Kugo ni kugite a certain openness kugite. The other day in our meeting ya Kenya Society ya Hematologists and Oncologists World Prostate Day ni twahostire Professor Anyang' Nyong'o na professor mwe witu wa university akiuga nake ni murwaru. In that show kwari na andu ta 500 maiguire. Koguo openness iyo ni ratuma twiciria atiriri nie ni njui mundu wina cancer, nie ni njui ng'ania ni ari cancer, nie my sister ni ari cancer, because there is a lot of openness. Cancer ni stigma niguo tugaga. Yes. Na koguo ni kuri hindi andu matararagia. Ni ungiathire mathiko we ti gugu rauga riu ni unyang'ani arari na cancer. Uthie mathiko na ndwirwo niki kiroragire mundu. Tundu matirenda gukorwo me associated na ki na murimu ucio. Koguo ni kwaiguika ata the numbers are low, yet andu no makuaga ni undu wa murimu ucio. Ndagitari hari mundu wanjirire the best cancer ni ya muthiori tondu no tindikane na ta miaka 70 nima uguo nima ti cancer njuru no eke tucenjie uguo tuge the best cancer ni ria discoveragwo tene tondu ona ungikorwo na murimu wa muthiori na umenyeke too late rimwe irehete thina na higo irite mahindi mithondekere onayo ni rituhaga na igakorwo expensive. Cancer ya njega ni imenyekaga early stage 1 kana 2. Ikorwo ya nyondo, ikorwo ya lymphoma, ikorwo ya nda ni ukuhona. Lekene gerie gucokio ndungi. Which is the worst cancer yani? Worst cancer is late cancer. Eke tuge uguo. Yes. Though ni kuri mirimu imwe worse than others. Ta cancer ya pancreas ni nditu mithondekere gukira cancer ya prostate uguo wauga. Cancer ya prostate ni ri mithondekere miega ona mundu a presentete spreadete kundu kungi ni ugutura miaka wanyua dawa. No uria tungienda guthomithia andu ni ati cancer yo yothe imenyekete ni ni wega ndagitari. Kiuria kingi ni ati where we exposed wita president wa ndagitari ma cancer na maundu mangi taringithania Kenya na mabũrũri maria mangi in terms ya cancer uria hari ekinyite. Koguo cancer is a growing problem Africa. Na the about 20 million people get cancer per year globally. Na unfortunately around 7 million of those people die. Guo Africa turio thutha twi makinya thutha gukira mabũrũri maya mangi ma America na UK na Europe hari access to treatment. Tondu uria dawa njeru irauma ni ukuona ithui ni tura struggle na mithondekere because of affordability. Ona SHA ikirihagira andu ndirahota kurihira andu mbeca ciothe uria andu mangienda guthondekwo wega. Hau twikire palliative care to make sure they arathie counseling and nutrition. Riu hau twi thutha hanini. No tungirora regionally haha turi East Africa, Kenya ibere gukira mabũrũri maria mangi. Na ni ukuona andu ni maumaga Uganda magoka Kenya guthondekwo. Mauma Southern Sudan magoka Kenya guthondekwo, Ethiopia na Tanzania. Na koguo tutiagiriire go slow down our growth and our improvements tondu ona ungiceka regionally ta ni ithua mbere kugia machine ino ethimaga cancer itagwo PET CT scan. Twina PET CT scan Aga Khan Hospital, twina PET CT scan KU, twina PET CT scan haha MP SHA, twina PET CT scan Nairobi West. Nuona riu ugakora na kundu kungita Uganda matire, ona haha Tanzania matire, ona Burundi matire na Rwanda matire. Moka Kenya kuhurwo mbica iyo magacoka kwao. Koguo bururi witu ni ugeretie guthie na mbere, no tutiagirire go slow down so that we can continue being leaders of the region. Ugirora Africa ni gukiri mabũrũri ta South Africa, Egypt na Korea, Tunisia, of course mebere itu na mithondekere ya cancer gukorwo ni mari bone marrow transplant units na ithui no hindi turajia guthondeka na tumaundu tatu.
koguo we have had a steady improvement the last 10 to 15 years. Ona ngirora nie riria ndacokire Kenya twari ta oncologist ya gutarwo na guoko. No thiko ici the capacity and training has increased. Every county every county ina oncologist. Warora na guku wajia Northeastern kwina oncologist. Waceka Githumo kwina oncologist na ti umwe. Ona Githii, the other day we were graduating radiation oncologist kuma University of Nairobi. Gwiciria Githii ina around 3 or 4 radiation oncologists. Riu ona ne equipment ira lag behind. Tondu riu nito kundu ta ku nito trainiri andu, we've created capacity, no gutire machine ya mithondekere. Ni wega ndagitari ni tugukorwo tugicokeria tondu ni cihanda tha igiri na tugicokereria no nyende wandike kiuria giki ungi tungitwo mucemania andu a Kenya aria mangikorwo na cancer aria ingi mangiuma mwena uriku na niki kiu ni kiuria ngienda ukorwo ugitucokeria kuri andu mauga ni miru angi makauga niku no nyende utucokerie kiu tha igiri ni ehanda uyu ni muhia wa Maina agituthomera mohoro ngumenyithie twina Dr. Kiari uyu niwe munene wa kana niwe president wa madagitari ma cancer thiini wa Kenya. Tugutwara nake nginya tha 3 na tondu tha igiri ni handite ngumenyithie ndina mbia ciaku turaria uhoro wa milioni umuthi no riu ningiheanire 200,000 ndahe nyina wa an ari kuria mwenda wa Limuru koguo ni ciatigara ingi turaria uhoro wa ciringi 200,000 na 600,000. Riu ithari rigiroka hena ciringi 200,000 na 600,000. Oya thimu yaku ni *236 *2# ici no ikorwo ire ciaku. Good morning Inoro tuguikara nginya tha 3 nduku release tha 2:30 Inoro Oroshine. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũrambĩrĩria kũrĩa Mũrang'a na onjoria taũni-inĩ nini ya Kĩawambogo ĩrĩa ĩrĩ wodi-inĩ ya Rwathia gĩcigo-inĩ gĩa Kangema maratara hathara nene thutha wa biacara ciao kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki. Gũtirĩ mũndũ ũragurarire kumana na mwaki ũcio ũrĩa ũratuthũkire hwaĩ-inĩ wa ira, no onjoria nĩ marahereirwo na indo cia mamirioni ma mbeca. Marakaĩra thirikari ya gavana Irũngũ wa Kang'ata na andũ a wendi mwega makuetha nĩguo mahote kwambĩrĩria biacara ciao. Kerĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa rũgongo rwa Mũrang'a nĩwe Victor Kinuthia. Marito njĩtagwo Sarah Wambui wa Gĩciru, na rĩrĩa ngũrutaga wĩra wakwa kwagĩa na thĩna wa mwaki ũrĩa tũtanamenya na kũrĩa wauma na nĩ twahĩrwo na twathirĩrwo. Nĩ onjoria arĩa biacara ciao irahobanĩirio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ira mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ taũni-inĩ ya Kĩawambogo wadi-inĩ ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema. Harĩtwo njĩtagwo Purity wa wĩra kuma Kĩawambogo. Nĩ kwagĩa na hathara nene mũno, ona tũtiũĩ tũngĩkiuga atĩa. Ngũkĩte kũhingũra wĩra na ndahingũra wĩra-inĩ niĩ ndutaga wĩra wa saruni na kwendia nguo. Matarĩirie maratindĩtio wega no mwaki ũrekũĩrwo ũracũngĩrĩirio nĩ thĩna wa thitima ũrahobanĩria biacara ciao, onjoria 16 magĩtara mamirioni ma hathara. Niĩ njĩtagwo Jane Muthoni, niĩ ndutaga wĩra wa spare parts cia nduthi na kũruga chipu. Gũtirĩ kĩndũ ndahota gũthara, ndathi hathara ta ya kĩndũ 100,000 indo cia 100,000 na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe twahota gũthara. Maabitha thima mwaki kuma thirikari ya kaunti manyitanĩire na mũingĩ nĩo marageragia kũhoria mwaki ũcio ĩndĩ ti indo nyingĩ irahonokirio. Niĩ njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Njũru, no njuge nĩ wega nĩ tondũ wa county government ya Mũrang'a gũtũtũmĩra ngari ya mwaki nĩ tondũ nĩ twahĩrwo nĩ nyũmba cia wĩra gũkũ Kĩawambogo na gũtuĩka no tũgũkĩbatara gũteithio mũtwĩcirie mũtũteithie nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ gĩa twathara ona kĩ. Gũkĩrĩ ũguo honjoria aya nĩ makaire thirikari ya kaunti, thirikari nene hamwe na andũ a wendi mwega kũmakuatha mamahũre njeki nĩguo mahote kwĩrũgamia rĩngĩ.
njĩtagwo John Kimani wa Gĩthaiga. Rĩu ngwenda kũhoya thirikari, national government, county government, tondũ indo citũ nĩ ciahĩa cia mbeca nyingĩ, magerie matũteithie gũtwakĩra kiosk, tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa-save ona kĩndũ ona kĩ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Twerekere Nyandarua kuria nakuo thirikari ya gĩcigo kĩu yambĩkĩte mĩbango ĩrĩa ĩrongoreirie kũgacĩrithia ikĩro cia taũni ya Gwa Kũng'ũ kuria gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa. Gavana Kĩariĩ Badilisha na MCA wa wodi ya Lecaũ Bondo Kamau wa Gathũngũ marauga nĩ marahingũra barabara cia taũni ĩyo hamwe na motungata mangĩ kũrĩ mũingĩ ta ũtambia wa maĩ na matawa ma ũgitĩri. Peter Mwangi nĩwe aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Taũni ya Gwa Kũng'ũ nĩ imwe cia taũni iria wonjoria ũrakũra na gĩkĩro kĩnene kumana na wongerereku wa andũ o ũndũ ũmwe na ũkinyanĩria wa motungata. Gavana Kĩariĩ Badilisha marĩ na MCA wa wadi ya Lecaũ Bondo Kamau Gathũngũ maugĩte mĩbango nĩ yarĩirwo ya kũgacĩrithia ũkengu wa taũni ĩno. Ĩno nĩyo taũni ĩrĩa nene mwena ũyũ wa Lecaũ Bondo, na nĩ taũni ĩrĩa andũ aingĩ na biacara nyingĩ. Tũgũkĩte gwĩka inspection ya barabara iria tũkoretwo tũgĩthondeka kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Nĩtwĩkĩte grading ya kilomita kuma 15 na tũkagravo kuma kilomita 3 na no tũrathiĩ na mbere. Through our budget arahota gũtũhe mbeca cia ku upgrade taũni, na bara ciothe cia taũni nĩ irĩkĩtie gũthondekwo na gũkũ outskirt no irathiĩ na mbere na gũthondekwo. Tũcite mahiga tũcoke tũcimonde na tũtikũrĩkĩria wĩra hau. Twarĩkia ũguo nĩ tũgwĩkĩra caravat, na twarĩkia wĩra ũcio ũhoro wa drainages no tũgũthiĩ naguo na mbere. Marĩtie thutha wa gũthũrima ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthondeki wa barabara cia taũni ĩno ya Gwa Kũng'ũ hamwe na thoko ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ mũingĩ. Barabara ici ngwĩciria mangĩthondeka kũringana na mũtaratara ũrĩa manyitĩte ihinda rĩrĩ no citũteithie mũno wonjoria-inĩ, mũno kumĩria indo citũ barabara thoko-inĩ. Barabara ningĩ nĩ tũteithagia na kũruta arwaru magoka gũkũ mathibitarĩ-inĩ. Nĩ igũrũ gũtũteithia tondũ rĩrĩ gũkuo nĩ nduthi, tondũ gũkũ mĩgũnda-inĩ ti mũno ngari cingagĩra, koguo nĩ igũtũteithia. Morĩtie mũingĩ kũnyitĩrĩra thirikari nĩguo ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra ici mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. No tũgũkaga tũkĩroraga ũhoro wa maĩ na tũrara Nyakĩnyua itũra rĩa Mbũyũ nĩ twenjete borehole na yakauma maĩ maingĩ mega mũno, na rĩu budget-inĩ ya mwaka ũyũ twĩna mirioni 2 turenda kũgũra mĩberethi nĩgetha tũrute maĩ kũrĩa Lecaũ Karago-inĩ nĩgetha itũra rĩrĩ rĩkorwo rĩkĩgĩa na maĩ. Turenda taũni ĩno ya Gwa Kũng'ũ tũmĩ upgrade na njĩra nene mũno nĩgetha aruti a wĩra biacara mahote kũruta wĩra wega. Oho gavana nĩ auga nĩ kuongerera kĩoro kĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa population ĩno ya taũni ĩingĩhĩte, na maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo magĩtũteithia tũrĩikaria itũra rĩrĩ rĩa Gwa Kũng'ũ. Ngiribota Inoro FM kuma Gwa Kũng'ũ Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega tũkũrehere wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM no rĩu tũrathiĩ kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau, njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na mane mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtie number plates njerũ cia ngari na nduthira iria ihũthagĩrwo nĩ ngari iria cirahũthĩra hinya wa thitima. Minista wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga David Chichi augĩte number plates icio cirĩkoragwo cirĩ cia rangi wa green nĩguo cikũhũrana harĩ njĩra cia kũnyihia ũthũkangia wa rĩera kũhĩtũkĩra ndogo. Chichi augĩte namba ya ngari iria cirahũthĩra hinya wa thitima nĩ ciongererekete kuma 796 mwaka wa 2022 nginya ngari 24,754 mwaka ũyũ. We're launching the green number plates for all vehicles going forward. This will be the signature for those of us who are supporting reducing the carbon footprint.
Ngorono ya wonjoria. Arĩmi kuma matura ma Mwea na mbere ya mũhuro nĩ matanyĩtwo kũhũmũka thutha wa waki wa thoko ya Kiũmbu kwambĩrĩria. Thoko ĩtanyĩtwo kũruta mĩeke kũrĩ endia nyanya, mĩciri gatagatĩ ka magetha mangĩ ma mĩgũnda. Priscilla Kaveti na Simon Idisho maugĩte thoko ĩyo nĩ ĩgũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na ikaria mwena ũcio na kũmaũra mĩnoga ya gũthiaga thabarĩ nda ya kwendia magetha mao. Thoko gũkũ gũtirakoragwo kwĩna thoko na rĩu nĩ tũrakĩrwo thoko nene ona ĩrako ya ngoroba tondu nginya kĩ mawĩra nĩ mekũhingũka na njĩra nene na andũ maingĩ makorwo mena mawĩra. Rĩu twĩna barabara, twĩna thoko, tũtikathĩnĩkaga rĩngĩ. Indo citũ ciothe tũrĩtwaraga aba Kiũmbu na matũra marĩa matũrigicĩirie. Ngorono ya wonjoria. Ũgendi ũthiĩte na mbere na kũgacĩra mwena wa gĩcũa-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa namba nene ya agendi aingĩ arĩa marathiĩ na mbere gũkinya mwena wa Mombasa marauma mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Kũringana na Josephine Dela, afitha wa bodi ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ, augĩte gatagatĩ ka agendi milioni 2.5 arĩa maingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, 900 maumĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Mamwe ma maũndũ marĩa monekanĩte kũgucĩrĩria agendi aya nĩ kũgacĩra kwa ũkui gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri marĩa tũrigainie namo. Kwa hivyo tunasema nini? Hiyo ndio soko ambayo tunajua inaweza kutupatia wageni zaidi. Kumbuka pia Afrika na East Africa, sisi ni wenyewe kwa wenyewe, kusafiri ni rahisi, ni cross border, unaweza toka Rwanda asubuhi na in the next 2 hours uko Mombasa. First of all, our own tourists. We need to promote Kenya. Tembea Kenya, promote Kenya. So there is a lot of potential in the Kenyan market. Na mashino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Sawa sawa, rĩu nĩ hĩndĩ cihanda thaa 2:12. Nĩ ngwĩrire twĩna ndagĩtarĩ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ ma kansa, no ũyũ etagwo Dr. Kiarie. Dr. Kiarie akoragwo kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Nairobi na no akoragwo Aga Khan. Na rĩu tũgĩcokereria nake ithaa rĩrĩa thaa 2 ngũririkanie thutha wa ta ithaa rĩmwe njĩtanĩre 200,000. Ningĩ thutha wa ndagĩka cigana ũna nĩ ngwĩtanĩra 600,000 na njĩra nguhĩ. Ũmũthĩ ndĩna mbia ciaku 800,000 itigaire, koguo tũkĩanjia wahota kũnjĩra hĩndĩ ĩyo muma na ndagĩtarĩ wa kansa nĩguo ngeririe na nĩguo ndahotana. Kĩoe thimũ yaku rĩu nĩ mũrurumo wa mbere wa thaa 2 nĩ *236*2#. Macio mangĩ ũtigĩre Ngai ndahota gũgwĩtĩra mbia ici ciringi 200,000 na kana ciringi 600,000 kana hihi cierĩ. Nĩ wega rĩu tũcokerie na Dr. Kiarie nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ matiganĩte. Dr. Kiarie, harĩ kĩũria ndakũria, nĩkũ kansa ĩingĩhĩire mũno? So thank you. Cancer nĩ ĩingĩhĩte the whole of Kenya. Kũrĩa andũ aingĩ ta Meru, cancer nĩ nyingĩ ta andũ acio me kũu. Kũrĩa gũtarĩ andũ aingĩ ta Turkana, cancer igana o andũ acio a kũu. Koguo no rĩa twagĩrĩirwo gwĩka Kenya nĩ kĩndũ gĩtagwo cancer mapping. Ta rĩu nĩ tũgũkora Meru cancer ya nda ĩ very common. Nyĩrĩ cancer ya nda na colon ĩ very common. Twathiĩ Western cancer ya cervix nĩyo number 1 na cancer ya esophagus. Twathiĩ na gũkũ ũguo Mombasa story ĩgakorwo ĩhana ũguo. But cancer ya most common in Kenya kũrĩ athuri nĩ ya mũthiori, prostate. Number 2 kũrĩ athuri cancer of the esophagus ya mũmero. Kũrĩ atumia number 1 breast na cancer ya cervix. Igacokwo nĩ cancer of the esophagus. Na nĩkĩo ngũkwĩraga tene rĩrĩa tũtarĩ na endoscopy ya gũthima-rĩ, tũtiũĩ cancer of the esophagus ya mũmero nĩ so common. No rĩu tondũ twĩna ithimi nĩ tũmenyaga it's a big problem in our country. Ũgacoka ũgathiĩ tu colon cancer, ũgacoka ũthiĩ wĩikũrũkĩte ũguo. Cancer ya liver is very common na gũkũ ikamba-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo aflatoxin. Nĩ very common wathiĩ na kũu northeastern nĩ ũndũ wa hepatitis B. Nĩ very common in the coast nĩ ũndũ wa hepatitis B and C. Na nĩ cancer yũragaga andũ aingĩ mũno tondũ nĩ kũraga narua mũno na kaingĩ kamenyeka spreadete nĩ nene ĩtangĩhota gũthĩnjwo na mũrwaru ahone. Koguo cancer is a big problem na tondu ihinda rĩrĩa twĩna rĩo ndagĩtarĩ rĩtikũigana rĩ, mũndũ angĩenda gũkuona akuonaga kũ na namba yaku?
riu nie ngoragwo my office is in Nairobi Hospital handu hetagwo Anderson Center second floor na mundu angienda kunyona kana kunjuria kiuria no ahuthire namba 0734 312 524. Ni wega muno 0734 312 524. Yes. Ni wega muno. Ugienda kuona Dr. Kiarie ngucokere namba yake ni 0734 312 524. Arume ni manyitagwo ni kansa ya nyondo. Arume ni manyitagwo ni kansa ya nyondo. In Kenya today, of all the numbers of breast cancer, 2% ni arume. Magea kansa ya nyondo makagea kanyamu kaibete na tondu matire nyondo nene ri kawimbo ni easy kuona ukaigua haha ndina gathundo no matieciragia ati no makorwo na kansa ya nyondo kuguo na ni maikaraga muno matari maroka thibitari and therefore ni wega muno create awareness ati athuri no magie kansa ya nyondo. Ri mundu angihinya igwe na kawimbo ni kansa hi kana no ikorwo etari kansa. Hihi no ikorwo etari kansa cause he dawa tunyuaga cia blood pressure itumaga nyondo cibe ta mundu angikorwo aranyua dawa itagwo aldactone kana spironolactone ni kuiba nyondo ringi no ikuiba cicieri. No kansa ya nyondo kainde gukorwo wimbo nyondo-ini imwe na ni wega muthuri angiona ena kawimbo karathi gagikuraga ona gategutura ni wega athie thibitari haikio gacindano biopsy iko amenyeke tondu kaingi nyondo kansa ya nyondo in men ni honagwo wega. Ni wega kuri andu maugaga ati ungigakorwo na brain tumor kana kawimbo hakiri-ini hingo ciothe ni gakoragwo gari ga kansa. Ehe uguo tima tondu ni tugiaga tumors cia brain twitaga benign itari cancerous teria itagwo meningioma. Ona ni kuri ingi tuonaga ici handu hetagwo pituitary tutatindanagirira nacio tugukwira o mwaka ugaka tukona tugeka MRI ongoro ndirakura tugatigana nao na andu magatura nayo itekumarehere any medical issue. Riu hari kiuria ngukuria na hi wahota kuhingica ugicokia tondu ri ndagitari hari mundu twaragia nake akanjira atiriri ungikorwo wina iyo weta kansa ya muthiori niyo prostate cancer ri ni guikara miaka 30 mwiri na ni wakorwo nayo wi wa miaka 40 na riu handu ha utinde ugiuka kwi ndagitari utinde na wina trauma ati wina prostate cancer ri na wamenya wina miaka kana ya kuingira wina miaka 40 ri nduikare no 30 utakumenya ugakua na 70 handu hothie na 30 na wina 40 ni tuge 45 uthondekwo na wina kiundu kiu ati winayo. That's a very good point. Riu andu ni maugaga atiriri na ni twathomithagio ati andu ungioya andu aria marakuire miaka 90 ginya 100 years umathime hihi maroragirwo ni cukari kana ni undu wa higo no ukore mena prostate cancer itari yamenyeka na ni twathomithagio ati you can die with prostate cancer not of it wakwa ni undu wa gitumi kingi na wina prostate cancer silent no nyende kuga atiriri icio ni iria very slow growing na hihi angiraikarangire ni angiramenyekanire no tukorwo tukihitiria andu muno tungiuga ati wina prostate cancer at 40 ukiriririe tondu unfortunately cancer cia muthiuri iria ikoragwo in young men are more aggressive iyo ndigukuohera ati uture miaka 30 uteguthondekwo. Cancers in young people tend to be more aggressive na cancer ciothe itihanaine eke explain uguo. Yes. Ni kuri andu me more aggressive cancer than others. Tariu cancer ya muthiori ri he athuri tukoraga mena cancer he kindu tuthimaga gitagwo Gleason score no akorwo na score ya 6 mundu ungi akorwo na score ya 10 ucio wa 6 na 10 matihanaine no ria wa 10 tukumuthondeka narua no uyu wa 6 tumwire atiriri ungienda ndukwenda guthondekwo riu no tuguthimage tuone kana ni irakura tugaguthondeka when you need. No uyu ungi wina aggressive tutingimuhe that option. And I want to emphasize ati Africans mundu muiru na muhindi ni magia prostate cancer tene gukira muthungu and therefore andu aria iru ona aria me America twitaga Afro Americans ni marwaraga prostate cancer tene gukira mundu muthungu
na nikio rimwe ri screening ya thunguri tariu ya breast cancer ri yanjagia na miaka 55 guku gwitu tutingianjia screening miaka 55 tondu tugukorwo andu aitu manjitie kurwara mena 40 tukima screen 55 ni tumisire cancer ta 50% cia andu aria kuma 40 nginya 55 koguo no nginya tu adopt screening itu ithui uria tuhana na uria murimu witu uhana githimi giki woiga ri gia 10 na giki gia 6 ri ino ni speed kana ni tuge ni ta speed uria ngari ngithie ni speed ya uria murimu ucio ugukura koguo kwiri mwe tweka biopsy tuona cells ici hana ici irakura uria gutagiriire tugacoka tugathima thakame kindu gitagwo PSA ugakora PSA igana uguo it's greater than 20 ugacoka ugeka staging ukahura muthuri ucio MRI kana ukamutuma kindu twitaga PET PSMA ukona cancer no ria yikarite ino ndingikirirwo no nginya twanjiririe dawa na mithondekere varies kuringana na that risk stratification. Yes. No mwihire muno. No wina cancer ya most aggressive onogoro etene. Gukira iriera kura kahora and therefore you know wari uhoro cio we urauga ati no tumikirire tukamuthondeka riria hihi igakorwo ikurangite na ni kuri iria hegutura uguo no muimage 70 ndiri yacenjia ikarite uria ikarite ruto ucio no tumurekererie no no wona ndukumenya uguo ongoro ndumuthimaga ukamenya kana ni iracenjia riu kuringana uria ndakuigua ndagitari ni ndirenda nie guthimwo nigetha ndikananyitwo ni cancer ta njira atiriri kana onongoro ndinayo emenyeke hari kimacini ngithi ndonyi uguo kindute cancer ciothe iria ndinacio tondu itihanaine ona mithimire very different na nikio tukianjiriria show ino ndakwira atiriri ati cancer ni complicated ya nda ndihana ya mara ya ngingo ndihana ya muthiori ya nyondo ndihana ya cervix ino tiganu ona na presentation na niundu wa screening na hau niho erituhagira tohota gugwikira kimacini-ini oyo tuone kweli wina prostate no riu mbica ĩyo twahũra rĩ ndĩgũtuonia atĩ hega cancer twatiga kĩ mara-inĩ kana twatiga kĩ ini-inĩ we won't be able to tell koguo ona blood test screening procedures ona risk itihanaine ona hanini kiu nikio kirituhagia mithondekere ya cancer ona diagnosis ukona atĩ ĩ mithondekere ya goro ĩ diagnosis ya goro ĩno tiganu na therefore nikio ni wega kuona specialist uramenya uria gugutwarithia na njira nguhiri ni ugwetirie uhoro wa screening riu ngigikwa ati ungikorwo ringi ndenda kurorwo ya nda na ndina ya brain riu uguka na nikio ngugaga ni wega gukorwo na medical review every year na ndrera andu wathie medical review rita rimwe mwaka onongoro nduri handu nduturagwo wi mwega ugathi ukona ndagitari agaguthima nyondo agagwika pap smear agathima thakame kwiri mweri tuonaga tiganu wa test ciaku last year na mwaka uyu tukamenya haya uyu ri thakame yake rari 15 last year niki umuthi ya kinya 12 na ni muthuri wa miaka 50 tugeciria no nginya tucarie haria thakame iyo irorira na hindi iyo ri nduturagwo hatiri undu uraigua in fact mundu angiguthima thakame akorwo ni 12 as a one off de kumenya wina thina no tondu ni uthia guthimwo o mwaka ari andu makona ha heno tiganu onongoro turamwira umuthi ni nomori niki yumite kuma 15 igathie 12 onongoro ndari aratuika abnormal he kaundu karekika haha tugagutuma colonoscopy tugakora kanyamu mara-ini kanini getagwo polyp nikio karaura hanini no we tungikuria we ni wonaga thakame kioro-ini ukauga aca tondu karatata kanini gatangionekana na tungithie na colonoscopy turute kanyamu kau oro rimwe bas ni twaru reduce your risk completely ya kugia colon cancer na nona kau ni kaundu kahuthu nduku need chemotherapy anga radiotherapy anga guthinjwo ni karutwo and therefore nikio turauga ati screening ici ri ni preventaga development of cancer igacoka igakorwo na mithondekere very easy and very cheap ni wega ndagitari tene miaka yari ho murimu wa HIV ni wekagira andu guoya muno
no riu ni ukinyite handu ni wageire na reke tuge no tuge ni wa managirwo kana ni ta wageire na kihonia we tondu ni ukoretwo makiria ma miaka 20 oro muthenya ni cancer ni urona ta kuri undu gugoka thiini wa thi tuge cancer ni yakua kana ni yathondekeka hihi, and we look forward to that day riria gukahana uguo toria tu containete HIV AIDS no ni kwari na several approaches ta Kenya niguo HIV ikorwo very well controlled. Ungienda gucekwo ni ndagika ona ndukuriha he kundu ngiheo dawa na igana rimwe. Screening ya HIV patients very available kundu guothe all county hospitals na gukirutwo stigma. Ona andu thikũ ici maugaga kaba kurwara HIV gukira kurwara cancer. Yes. No niguo tukinye haria twakinyire na HIV ri several things happen. In 1993 thirikari ya Kenya ikideclare HIV a national disaster. Na definition ya national disaster ni kuga atiriri he mbeca igutwarithio gu contain that national disaster, he awareness igu create, he umenyithania wa andu na access ya gu contain the national disaster igwiko. Na niguo twagiriire gwika na cancer. Niguo tukorwo na policy ya ku manage national disaster, tukorwo na policy ya kutwara finance ya ku manage national disaster. Na kuma 1993 thirikari ya Kibaki yauga uguo, ona donors na partners international all energies igitwarithio towards containment of cancer. Niĩ ngĩka internship Kenyatta National Hospital utukumwe twakoragwo na arwaru ta 100 for one ward mena HIV, mena TB, mena ndwari ici na iria. It was a great strain on the economy of the country. Na andu aya ni andu a miaka minyinyi matigire ciana mucii na hihi ona ciana icio ni ndwaru HIV. Riria kwageire containment ri ungiuka wodi Kenyatta ri haya gutire mundu ina HIV wodi no umwe kana eri. Andu aria ingi mena ki mena cancer, mena murimu wa ngoro kana mena murimu wa higo. Thikũ ici thina ni non-communicable disease. Elidetwo niki ni murimu wa cancer. Ndiruga thiini wa thi riu twe thiini wa thi no guke undu igathira kana na uria geka ri ona yaga guthira completely tondu hihi tutingimenina ri na andu manjira ndagitari ingitiga kuria nyama na kunywa iria no njage kugia cancer ngamera aca tondu ni hari kaundu genetic no uri migia no uri ungicenjia ri ni kumenya murimu ucio kitene. Koguo gucokia kiuria kiaku ri ndigwiciria ni tukanina murimu uyu thiini no uria tugeka ri ni ati mithondekere igakorwo iraithi no twike chronic disease torio thondekagwo cukari thikũ ici ndũraga andu no ni lifestyle change uguthondeka mirire ni urithio kagira insulin yaku ugathimwo higo ugathimwo ngoro uga contain murimu ucio ati ndugakuraga no ni murimu uratura naguo. Gutire dawa hihi ironeka ta irekwo anga ndio niriko tuonete anga bururi uriku ikuhota gukorwo ni kunina cells ici thuku itakuhutia iria njega. Ni kuri cietagwo targeted therapies na ni nyingi cia mithemba mingi. Ta riu ni kuri murimu witagwo chronic myeloid leukemia. Yes. Murimu ucio tuhea mundu ga tablet getagwo imatinib no ekunywa andu meciragia ati andu ni mahona wanyua miaka 2 CML igathira tugeciria riu eke turugamie dawa murimu ugacoka. Nikio ndauga ona twina targeted therapies ici ri it's a chronic disease. Ni hari hindi kwagwetetwo horo wa cervical cancer na gugituika ciamnanga cia miaka ndio kana iria cie primary ithecwo a certain kind of vaccine. Ngeigua kanitha yauga niu ni mwatuninira ciana hari kiundu kiari we wita ndagitari tweherie kanitha mundu muthomu ri. Uhoro ucio wari na kieha tondu riri andu makawin a big award ni undu wa kudiscover the human papilloma vaccine. Makadiscover vaccine ati vaccine yo ungicethecwo gacindano kau ona ugie HPV ndukugia cervical cancer. Yes. Tukamirehe Kenya na thirikari egeka the right thing ikauga riu ni twa roll out na ni tukuheana vaccine no free of charge to girls aged between 9 and 12. Gwatuika ni una donaga andu matari specialists magi comment
magithukiria human papilloma vaccine ritwa maugage ati ni yeragwo niki ati ni contraception irathecwo riu gwatuikaga atiri mundu wona nyueo acio matikagea ciana ongo ni ta andu a Mount Kenya tukauga ati riu ni hindi anga ni kuranga ati yes no ithuĩ tweninire ni kwaga gutwara tuiritu twitu tugathecwo cindano ĩyo ya vaccine uria mwana athiaga agathecwo vaccine ya BCG ya TB uria mwana athia ugamuthecithia whooping cough anga diphtheria noguo tungiekire na HPV tundu ni kugitira murimu mucungi ukagitira na andu aria ma commenta matiari na content matiari specialists, they were not the authority no githukia na magithukia campaign njega muno tundu tuiritu twathecwo vaccine iyo between those ages yes. The amount of antibody response they get protects them ukaga kurwara murimu mucungi muno and then ika reduce also the investment tugwika ya guthima andu gutinda gutugika pap smears noguo ni no ngwire ona kuria ndathomeire in England gutire cervical cancer andu aria marwaraga cervical cancer ni aria immigrants aria tukoragwo tumite Kenya, Zambia, Zimbabwe to do also screening ya gwitu the uptake is very low mundu akinya aruraya ugatumirwo marwa ukerwo have you gone for your pap smear niguo mamenye tene mamithondeke na riu ku andu mara vaccinateirwo iyo turithomaga ibuku-ini andu aria marirwaraga no guku gwitu twa micambiri ni uru muno tondu ta ithuĩ riu in fact mundu wothe nginya gicagi-ini niwe wakiaragia riu tondu macio ni mai mahetukire ri tuiritu tutu taria na manyi na mundu we wagwa ni miaka igana no ngimera atia na ikuo from the age of 9 to 12 na riu research iri irekwo ruraya ri ni ati vaccine yo na no iheo tuhi tondu the transmission ya virus yo yumaga kuma mwanake nginya muiritu koguo nanake ani mekunidi guthecwo vaccine na that is work in progress ruraya no tatigani ukuona mavururi maria ta Malawi guku Rwanda andu mathecirwo wega murimu ucio o uria turathie na mbere it will really reduce in number which is very very good no guku gwitu no gutukania riu ni uria message iri ingenda gutuma o mundu wina kairetu kanini gatari karatwika exposed gagathecwo vaccine iyo tondu rimwe ni gakahika ona ti uhoro wa gutwika promiscuous no tukuhika ugie that virus your risk of getting cervical cancer is very high riu tungimiona ku thaa ici riu no ministry yajirie kurola out ringi the vaccine is available in private sector no ni kuri counties ciekuo no wathie private ukariha no riu mundu mwana ngirehwo gwaku thibitari ni ukumutheca we ikuo ni tukumutheca haya namba ya Dr. Kiari yakoragwo Nairobi Hospital Anderson Center ni 0734 312 524 0734 312 524 Dr. Kiari no kinya tuthie India ni undu wa cancer acha mundu andu aingi mathia India mathia ni undu wa perception ni uri urenda kuonekana tariu mutumia waku angirwara cancer ukerwo ni andu ao warega kumutwara India ndumwendete na ndumurorete wega yes na iyo ni perception maundu maingi ma mithondekere ya cancer meguku na nikio wonire riria NHIF yajirie kurihira cancer treatment shairathie na mbere andu aria mathia India magika atia makinyiha tondu kwina access guku na ogoro ni ndirarihirwo dawa chemotherapy guku gutwara ki India na baicio gikate ikiamba igikuruka and koguo muthe World Cancer Day no nginya tuthie tuga force policy na ki beca nyingi twarithio ki mithondekere ya cancer niguo tukinyire andu aingi koguo gwicoka kiaria giaku andu aingi mathia India ni kwenda ati nikuo mangienda guthondekerwo no uria megukionekana ni andu aria angi ati ni mehotete njira nyingi cia mithondekere cie guku Kenya ithe ndiakwira andu mauma nginya Kongo magoka Nairobi guthondekwo niguo riu koguo mundu agithie India ni wendi wake number 2 ni kuri a few things tutari guku gwitu na hindi iyo ni twiraga mundu honestly tukandikira SHA kana NHIF tukauga guku tutire 1 2 3 mundu uyu ni ekwenda gwitwo robotic surgery mundu uyu ni ekwenda gwikwo bone marrow transplant
icio tutire locally available, but there are not many things that are not available. Nĩ wega mũno ndagĩtarĩ, nĩ ũkwendaga kumagara nokorwo no ũhote ũkinyie thaa ithatũ tondũ ndeto ĩno nĩ ĩrakenia Akenya mũno, rĩu nĩ maramenya ũndũ na njĩra njega. Namba ya ndagĩtarĩ nĩ ũndũ rĩngĩ hihi ndagũgĩkorwo gũkũ ihinda inene nĩ 0734 312 524. Harĩ mũndũ ũranjũria kamũira mũhĩa wa Maina atũhete mohoro, nĩ kũrĩ nyeni ciĩtagwo mabakĩ, andũ makauga rĩngĩ angati njega na nĩ irehaga cancer, nĩ ũhoro wa ma? Aca, icio nĩ iria ngũkũgweteire ciĩtagwo myth, tũrĩa andũ mauga atĩ mangĩrĩa nyama nĩ mekũgĩa cancer, kana mangĩnyua iria nĩ mekũgĩa cancer. Icio ciĩtagwo myth, itirĩ na ũma ona hanini. Koguo we ta rĩu nĩ ũnyuaga iria wega? Nĩ nyua iria na ngarĩa kanyama. Nĩ wega, nĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ njũria kĩũria na ihenya kũgerera 22989 nĩgetha thiĩ na mbere na gũtũhe motaro megiĩ mũrimũ wa cancer. Na nĩ tũgĩcokereria nĩ ũkũnjĩra. In fact mũrimũ wa cancer tondũ nĩguo yũrĩ na ndũrĩ ũndũ mũndũ angĩka rĩ. We wĩta president wa mandagĩtarĩ ũregaga kwaria na president wa Kenya kana na ministry. Cancer ĩthondekanagwo bure nĩkĩ? Na tũgeretie kĩreke ngwĩre na nĩ wauga wega mũno. Nĩ tũgĩcokereria nĩ ũgũtwĩra ndeto ĩyo nĩgetha tũmĩigue. Good morning. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra itha-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ ũteti wa bũrũri nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kuoya mwerekera ũngĩ wona Uhuru na Gachagua mageithania ngeithi cia gĩcĩcĩng'a ataaramu a kĩũteti nĩguo maroiga IEBC nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩka mĩhang'o ya gwetha mũrũgamĩrĩri mũnene mwerũ kana CEO thutha wa Marijan Hussein Marijan gũtiga wĩra na ja bũrũri mũriũ wa president wa tene wa Libya Kano Muammar Gaddafi niwe al-Islam nĩ arĩkĩtie kũragwo nĩ andũ matoĩkaine mũhaka-inĩ wa bũrũri ũcio na Algeria. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ na yatigaria ndagĩka 24. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, nĩ hĩndĩ ciahandĩte wega thaa 2 na ndagĩka 37 thaa 2 na ndagĩka 37 nĩ kuga thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 18 no kinya na no mũhaka na nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga njĩtanĩre ciringi 600,000 thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 17 thutha wa mohoro ma thaa 3 no kinya na no mũhaka na nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga njĩtanĩre ciringi 200,000. Oya thimo yaku rĩu nĩ *236*2# wĩre Ngai ta ũrĩa arathimire nyina wa Ann, mũtumia ũraremetwo nĩ kũrĩha mbeca ciake kũrĩa college, atwĩrie mwana wake akoragwo kũrĩa Imperial College Thika, mũirĩtu wĩtagwo Ann na nĩ acirĩhire nĩ njũĩ rĩu thaa ici nĩ arĩhĩte, onawe Ngai ahota gũkuonekanĩra no ndakuonekanĩra ũtageretie. Nĩ *236*2#. Ndagĩtarĩ ciũria nĩ nyingĩ. Kĩũria kĩngĩ ũrorio gĩkĩ ndorio nĩ mũrutani ũmwe wĩtagwo Mr. Gathũmbe arĩ kũrĩa mwena wa Kangema, nĩ aritaĩte ararĩ mũrutani kũrĩa mwena wa Kangema High School. Aranjũria nĩ kũrĩ ũndũ kũngĩũka mũndũ ũmwe akorwo na cancer mĩthemba ĩrĩ hĩndĩ ĩmwe? Very good question. Thank you Mr. Gathemba nĩ ũndũ wa kũria Mr. Gathũmbe nĩ kũria kĩũria kĩu. Nĩ kũrĩ hĩndĩ to diagnose aga cancer, hihi wĩna wa mũthiori na wĩna cancer ya mara at the same time. Na rĩu tondũ mĩthondekere nĩ yagĩrire rĩ, rĩmwe mũndũ nĩ agĩa prostate cancer wĩna mĩaka 50, waikaranga tondũ nĩ ũgũthondekwo kinye 60 kana 70 ũkagĩa ĩngĩ.
and therefore nĩ kũrĩ andũ magĩaga 2 cancers at the same time, either in time or as they grow older makagĩa ĩngĩ. Na kaingĩ ĩyo ĩkoragwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi twĩtaga inherited genetic mutations. Nĩ kũrĩ andũ ũrĩa maciarirwo he ka gene ma-inheritire kuma baba wao kana mami wao gataikarire wega kamaheaga risk ya kũgĩa mũrimũ wa cancer. Ngwĩciria nĩ mũĩ ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Sunny wĩtagwo Angelina Jolie, kwao gĩ family me gene ĩtagwo BRCA mutation ĩmaheaga breast cancer na ovarian cancer. Na nyina agĩire cierĩ, akĩgĩa breast cancer mũnyinyi, agĩcoka akĩgĩa ovarian cancer ĩkĩmũraga. Angelina agĩthimwo agĩkorwo ena mutation ta ĩyo ya nyina, magĩthimwo gĩ family magĩkorwo mena mutation imaheaga 85% risk ya ũtũũro wao kũgĩa cancer ya nyondo kana ya ovary. Na thire akĩrutwo nyondo ciake cierĩ na ovary ciake cierĩ. Therefore nĩ kũrĩ mĩciarĩre kana iguga atĩa genetics, kĩndũ ũheagwo nĩ ithe na ũheagwo nĩ baba wanyu kana mami wanyu, wa inherit ĩyo ũtũũro-inĩ waku wĩna risk wa kũgĩa cancer. Good. Rĩu haha na nĩho kĩũria kĩrĩ, ta tũhe nĩkĩ kĩrehaga cancer hasa? Rĩu o ũguo ndatarĩria nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga inherited mutations ũtangĩcenjia. Ndũngĩcenjia ũrĩa waciarirwo na no wagũciarire. Yes. Number 2 nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga sporadic mutation. Nderagwo nĩ mũthuri wĩtagwo Richard Leakey atĩ ĩyo nĩ bahati mbaya. Ũgakorwo na ũtũũro-inĩ waku cells ciaku igacenjia ũkagĩa a sporadic mutation ĩtaumĩte kũrĩ eri. Rĩmwe nĩ tugaga mutation ĩyo no ĩkĩrehwo hihi nĩ maũndũ ta gũkorwo we exposed to radiation, ta andũ arĩa marĩ hĩndĩ ya Hiroshima na Nagasaki. Radiation ĩyo yaumire nĩ ũndũ wa Chernobyl disaster, ĩkamacenjia mutation yao makagĩa risk for cancer mataraciarĩtwo nao. Koguo nĩ kũrĩ mĩthemba ĩyo ĩrĩ, genetic waciarirwo nayo, yes. Sporadic ũtũũro-inĩ waku nĩ yoka ya kũhea risk for cancer. No nĩ kũrĩ other risks ciũkaga na cancer. One is older age. O ũrĩa our longevity ĩraingĩha, atĩ tugaga Kenya our average survival nĩ mĩaka 42, rĩu nĩ ĩkĩingĩhĩte. O ũrĩa andũ marathiĩ magĩkũraga noho risk yao ya cancer ĩreka atĩ ĩrathiĩ ĩkĩingĩhaga. The longer you live, the higher the risk you have ũtũũro-inĩ waku to develop cancer. Nĩ kũrĩ other exposures ndakiuga ũguo ta radiation ĩyo, ona nĩ tugaga gũkũ mĩthimi ta ũrĩa twĩraga atumia thiĩ mammogram. Ũngĩkwo mammogram maita maingĩ mũno no ĩkũhe cancer. On the other hand, ona andũ manathondekwo nyondo ũgathondekwo na radiation nĩ maikarangaga tũgakora nĩ agĩa thyroid cancer. Koguo the exposure to radiation ya either gũthimwo kana gũthondekwo no ĩkũhe cancer onayo. The other thing ĩrehaga cancer nĩ smoking, kunyua thigara. Kunyua thigara is associated with 43 different types of cancer. Yes. No ũkorwo waciarirwo na risk ĩyo ya kũgĩa cancer, no ũkorwo ndwanyuire thigara ndũngĩagĩa. No rĩu tondũ no wanyuire gathigara ũkagĩa cancer ya mahũri twĩtaga lung cancer, no ũgĩe bladder cancer, nĩ increaseaga risk ya breast cancer and so on and so forth. Ona patients yakwa arĩa manyua thigara ndĩmeraga nĩ twakũmenya wĩna colon cancer, mĩthondekere igũkorwo ina good outcome ũngĩtigaga thigara kau ũnyuaga. So cigarette smoking is a big risk. Nĩ kũrĩ association ya alcohol, andũ kũnyua njohi, na njohi no ũkorirwo ũkĩnyua njohi nyingĩ no ũgĩe liver cancer kana ĩkuongerere risk ya cancers ici ingĩ iheanagwo. The other thing nĩ certain infections ta viruses. Toguo nĩ twari ũhoro wa cancer of the cervix na virus ĩtagwo human papilloma virus. Nĩyo ĩrehaga 90% of cancers of the cervix. Nĩ kũrĩ infections ingĩ ta hepatitis. Hepatitis B and C no ĩkũhe liver cancer, ĩkũhe certain types of lymphoma, ĩrehe gallbladder tumors na cancers ingĩ cia pancreas na bile ducts nĩ ũndũ wa hepatitis infection. Nĩ kũrĩ ingĩ other types of virus, ingĩ ĩtagwo human mammalian virus, nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo Helicobacter pylori ingĩ kũrehere cancer ya nda. Nĩ kũrĩ HIV itself nĩ irehaga certain cancers ta Kaposi sarcoma ya ngothi. HIV no irehe other types of cancers hihi ũtarangĩragĩire
korwo nduneka atia ndunagia HIV. Ni kuri infection twitaga aflatoxin yukaga mbembe-ini na gũkũ ta ikamba-inĩ, storage of grains, ikagĩa aflatoxin. Aflatoxin yo andũ marĩa mbembe ĩyo magĩa infection yo magathũka ini, eventually makagĩa cancer of the liver. Koguo there are certain things andũ nĩ maragio ũhoro wa makanjũria ndagĩtarĩ ingĩgĩa nyama nĩ ingũgĩa cancer, na ngamera the only diet that has been proven to increase the risk of cancer is preserved meat. Ici twĩtaga burgers, ici twĩtaga hamburger, frankfurters, indo iria preserved yũragũra atĩ ciohetwo na kavagiti nĩ ciĩkĩrĩtwo preservatives, canned meat, na mũndũ ta increases the risk of cancer. Nĩ kũrĩ ũrĩa tũcinaga indo ta rĩu thamaki cia gũcinwo kana nyama cia gũcinwo, ci increaseaga kĩndũ gĩtagwo nitrosamines, ci increaseaga the risk of getting throat cancer. Koguo nĩ harĩ itũmi ciĩna ũtiganu ci increaseaga the risk of developing cancer. No andũ aingĩ manjũragia atĩrĩrĩ, ndatiga kũrĩa nyama rĩ, kana ndatiga kũhũthĩra plastic rĩ, kana ndatiga iria rĩ, will I reduce my risk of cancer? Ngamera aca. Your risk of cancer may not be reduced, you may not prevent your cancer from coming, but the way you can help yourself ni kumenyekana tene. Ndagĩtarĩ ũhoro nĩ mwega ũyũ. Harĩ mũndũ ũranjũria no itanoka hau rĩ, nyanya rĩngĩ nĩ tũrarĩa cina ndawa mũno na thũkũma na indo ta icio. Icio no itume cancer develop, na icio tũcita pesticides, ni chemicals. Ni chemicals ingĩaga control, they are also associated na gwĩka na kuongerera cancer. Nikio ũraigua andũ a mabũrũri maya mathiĩte na mbere makiuga atĩrĩrĩ, tũcokerere organic food, tũtige kũhũthĩra chemicals mũno tũgĩkũria irio. No gũkũ gwitũ Africa no ũngĩthiĩ ndũnyũ ya Kiambu rĩ, kana ũthiĩ ndũnyũ ya kũndũ kũngĩ na haha Nyĩrĩ rĩ, atumia acio makũrĩtie ndũma rĩ, icio nĩ organic, tondũ kaingĩ rĩ ona matirĩ access to fertilizers, mahũthagĩra thumu. Ndagĩtarĩ, harĩ mũndũ ũroria nĩkĩ kĩngĩtũma cancer tauma aggressive, kana gĩtirige cancer tauma aggressive ituĩke aggressive? Nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, harĩ hau nĩ ũrauga thigara na nĩ ũgũcokia. Harĩ mũndũ ugaga atĩ nyamũ ĩno ũrauga mũrutaga kanyama harĩa rĩ, karutwo rĩu nĩ hĩndĩ mũrimũ rĩu weka atĩ? Aca, ũrĩa andũ aingĩ mekaga nĩ ũgekwo biopsy, ũkerwo wĩna cancer ya nyondo, ũkarega gũthondekwo. Ĩgũgĩkũra na no ĩkũrage ũngĩrega gũthondekwo. Koguo ona njĩra ĩrĩa biopsy ciĩkagwo ndĩngĩkuongerera risk ya gwĩka atĩa, ya kũdevelop cancer. No rĩu andũ nĩ kũrega mĩthondekere, ũkerwo thĩnjwo ũkarega, ũkerwo heo chemotherapy ũkarega. No rĩu tondũ nĩ wekirwo biopsy rĩ, andũ makauga atĩ ĩyo nĩyo ya kũraga, yet ndũnathiĩ gũthondekwo. Uga nĩkĩ gĩtũmaga ĩteng'ere mũno, kĩngĩtũma yongerere speed? Rĩu kaũndũ karĩa real gatũmaga cancer yongerere spread, hihi nĩ wamenyekana wĩna breast cancer, ũkarega mĩthondekere. Cancer grows exponentially. Ũngĩaga gũthondekwo rĩrĩa wĩna kilo 1 ya cancer, rĩrĩa ĩgatuĩka 10 ĩkũraga more day to day. Koguo ĩgatuĩka more aggressive. Number 2, maũndũ macio ngugaga ma kũnyua thigara, kunyua njohi, kũgĩa recurrent infections, icio nĩcio itũmaga cancer ĩtuĩke more aggressive na ĩkũre mũno. Ona hĩndĩ ĩyo hihi ona no ĩcenjie kuma grade 1 ĩtuĩke grade 3. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo na colon cancer, na wa mbere macio nĩ mara marĩa manene, nayo nĩ common mũno. Mara maya manini manyitagwo nĩ cancer? Nĩ manyitagwo nĩ cancer, tũmĩtaga small bowel tumors. Icio ti as common as icio cia mara marĩa manene. Na rĩu no nginya ndagĩtarĩ akorwo ena very high index of suspicion, tondũ tũngĩcaria kũrĩa thakame ĩrorera twage cancer mara-inĩ marĩa manene, nĩ twĩka kĩndũ gĩtagwo capsule endoscopy, tũcarie cancer mara-inĩ marĩa manini, na nĩ ĩkoragwo kuo. Bahati ya also cancer ya mara manini nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkorwo na kawimbo hau thĩinĩ rĩ, nĩ gakozaga obstruction tene
itari ra spread muno tondu kamuturiru kau ni gaceke riu hangikorwo na kindu kirakura hau thiini ri ni ku obstruct na rua uthie thibitari tondu ni uremirwo ni guthie kioro na hindi yo tukamimenya itari rathianga urua maria manene ri ni ati geguikara hau agikuraga no urathie kioro tondu hena space uria karakura mara maka expand maga stretch ugikamenyekana ri ni kurire gatwika ikaneneha muno na igathie kundu kungi. Ni wega muno hari mundu urajuria gluten intolerance na cancer no association. Ni wega muno he uhoro ni munene uyu riu ri reke tuke haria kuringana uria ndaigua kiari uhoro wa indo canned ici ciekiritwo mikebe urenda kuga China na America gwe cancer nyingi muno tondu tambe cancer nyingi muno wika na nikio tugaga ati as our lifestyle iratwika westernized noguo cancer ekati iraigiha na westernization niki ni kuhuthira artificial fertilizers andu ha kuhuthira thumu ithe thumu twahuthagira tene niguo ni kuria irio canned preservative kuhuthira supplements handu ha kuria irio ciumite mugunda those are some of the lifestyle changes twita westernization itumaga cancer ingihike. And then udurio ngini ati uria twathiaga na maguru tugathie maguru tugathie kuna ngo tugathie gutaha mai tugathie kurithia you know that physical activity yari njega muno uria turatwika westernized no ngari tuingagira no lift tuhaicaga tuthia na stairs reduction ya physical activity is a form of westernization ati tutireka exercise hari mundu wathomete medicine ngimuria kana ni ageka masters akanjira ni arecirio guo ngimwira laini iri njega muno ri ni kuringana ni ya cancer akijira we ndangenda horo wa terminal illnesses tatwire cancer ni terminal nginyaha yani na njira nguhine ya kunina nginya andu ni meciragia ati wamenyeka na cancer ni wakua. That is not true. Ni kuri very many survivors ya cancer murimu wamenyekanire tene magithondekwo magisurvive no tondu rimwe cancer ni ri stigma ri matitinda makianirira ati ni mathondekirwo na makihona koguo andu aria tumenyaga ri ni aria ma presentire late na magikua riu acio ndukuhitha uhoro ucio muno riu gugagituika andu aria mamenyekanaga mena cancer ni aria mekaga ati makuaga no guku andu-ini ri they are very very many survivors tondu tariu ndagika ino turaria nawe ni kuri andu mena cancer na ni maguka gwaku thibitari ri na namba ya ndagitari ndakwira ni 0734 312 524 0734 312 524 na akoragwo haha Nairobi University Anderson Center. Haya tondu ni kuri mundu gukana ni mutumia ri akiingira nawe wi haria ri ni cancer ko ukugesie nayo no korwo ri right ni cancer ko atumia ukimuona ni ureciria niyo riu kiria cancer ya tungienda guthima atumia ni ya nyondo na ya cervix tucoke tuceke ya mumero na ya colon iyo kuga ya mara maria manene. Those are the big four in women. The big four in women. Koguo icio thimite ni wonaga at least ni 90%. No kiririkane ati ukimuthima oguo no akore ukimuthima uthiete guthima nyondo ukona ni muibu ngingo kana ugithie kumuthima nyondo ugakora ni arakorora ukamuria ukororete kahinda kaigana agakwira mieri iganona kanjira ndagitari ona riu ni ndirakorora thakame kauma ugakimenya ati no akorwo na ki nginya na lung cancer. Koguo tutiroraga mundu tukamwikira box tukauga no ukorirwo na 1 2 3 ni tukoragwo na approach broad tugithie guthima mundu ucio na tugithie kumu screen. Haya na warume nao arume number 1 in Kenya ni prostate. No kimenye prostate tundu athuri matikiendete uria tuthimaga uria twaikagia kara njira-ini ya kioro tukaigua prostate ni nyibu which was a very easy way. The question ni tuthimaga thakame na ni undu wa associations either ni traditional kana ni sexual ikonainie na prostate onoguo turauga it's the number 1 cancer in Kenya. He nyingi tutamenyaga tutithimaga ni undu wa attitude ya athuri. Number 1 mundu ndendete guthie thibitari
ona nĩ tugaga ũhoro wa men health seeking behavior ti andũ mendete mũno gũthiĩ gũthimwo gũthiĩ thibitarĩ number 1 koguo nĩ maikarangaga mũno kansa ĩno ĩtarĩ ireka atĩa ĩramenyeka nĩ aingĩ mũno makuaga na mathĩna ma higo tondũ prostate nĩ yanenehire ĩkĩhinga njĩra ya mathugumo akĩgĩa renal failure nĩ kũrĩ aingĩ mũno mathugumaga thakame ndarenda gũthiĩ thibitarĩ akinya thibitarĩ akora mũtumia ta Dr. Kĩarie ageciria ndekũmũhe ũhoro wake wa mathugumo kana wa mũthiũri kana wa mathĩna marĩa enamo so icio nĩ ikoragwo cie limiting factors cia thuri kũmenyekana mena mena cancer na nĩ ũrĩa ingĩhimiza athuri ũmũthĩ nĩ atĩ ndũgeterere mathugumo mareme kuma ndũgeterere wone thakame mathugumo-inĩ ndũgeterere atĩ nĩ nenehire nginya ĩkahinga kĩoro tondũ prostate ĩkĩrĩ in the same neighborhood na rectum ĩno ya kĩoro in the same neighborhood na bladder ĩno ya mathugumo ndũgeterere nginya ũgĩe symptoms icio prostate cancer ĩmenyekanaga na ĩkahonwo ũngĩthiĩ tu nĩ PSA ũrekwo no ndũrĩ handũ tũkona igũrũ tukahura MRI tukona kadot hariri iyo imithondekere na ni ukugite correctly ati ingimenyeka tene mundu ucio ekuhona na ndagakorwo na handu riu ndagitari tukirikiriria ni wega cancer ndituraga no kuri kaundu mundu angikorwo akigua haha na haria na kamutwarithiririe kumenya wina cancer ya muthemba fulani that is correct na tumitaga hapa na pale syndrome tondu no uharwo ni undu wa thukuma urarĩire kana hihi tondu urarĩire kioski-inĩ hau hanyu kana ni urathire mucemanio wa kanitha hihi muraheo githeri gitari kiega no ningi no uharwo ni tugukorwo ati mara-ini maku hena ka growth keho kagiragiriria mai gutuika absorbed kioro kiume koguo icio ni symptoms ingikorwo irehetwo ni maundu maingi uraharwo ni undu wa irio uraharwo ni undu wa kaundu kangi ni undu wa ndawa uranyuire ni undu wa infection winayo no ikorwo i symptom yake ya cancer koguo ngiharwo muno no muno ona ndugweterera muno ni uria ndirera andu tathi ugathimo utari uraigua kaundu mwiri-ini haya ici ngiriu iyo ni ya koroni ringita ya mahuri uguo ri lungs mahuri maya ma kuhuhia ri ni hari kaundu mundu hihi ungiciria ukorwo ni uguthio wajie guturwo ni githuri wajie gukorora thakame wajie guturwo ni githuri wajie ku lose weight no riu ko ni uthia kuona ndagitari waku o mwaka utari na gathina ri onathie aguthime oxygen one ikurukite hanini ri akwire kama uri ukoragwo na oxygen ya 96% umuthi yakinya 91 niki and then umwire ni ndiraigwa ndi handu ndagitari ni ndoka tondu ihinda riakwa ria guthimwo o mwaka nirieka niriakinya o hindi o ndagitari ucio na wa mwira ucio arora githimi uria gicenjetie ono ngorora uga nduri handu ri agagutuma x-ray kana CT scan akona kanyamu kaimbite gakomeire one of the breathing tubes ugakimenyeka tene koni uraikarangite wajie gukorora wajie guthira kiro etc murimu ucio ni gukorwo wikite ati uthiangite koguo message yo muthi ndugeterere kuigua undu ndugeterere gu suspectwo ni andu ati wina cancer witware thibitari once a year ona ni njiraga andu gathura birthday yaku ugathia guthimwo ni wega riu kiuria kia muthia biu we niwe president na ningukuritie wa madagitari ma cancer thiini wa Kenya murega gukira thirikari ati cancer ithondekanagwo bure niki tondu riu hatiri undu mundu angika no ria turageria go push policy twi Kenya Society of Hematologists and Oncologists ni ku engage andu a thirikari tarucio twina mucemanio twitite PS wa health tugeta chair of the medical committee parliament Dr. James Njikal tugeta CEO wa SHA ogwitwo Dr. Masi Mwagangi tugacokia andu nginya wa WHO Dr. Ogwel tugoka hamwe niguo twaririria atiriri ni atia tungiteithania tondu ti murigo wa mundu umwe ni turatindika thirikari tukauga tuhe mbeca nyingaingi niguo andu makorwo na mithondekere no ni turenda gukorwo na partnership
na methods cia co-payment niguo ona mundu ucio ri akiheo 80% ni thirikari ri akerutira 20%, kana hihi mutha gathondeka sako kana kwanyu wira-ini kana insurances, andu moke together mateithanie so that we can create access. Tondu ni mona tungitinda tukihunjia haha thiugacekwo ogoro nduri na means, ogoro nduri na access, ni ukumenya no ndungiteithika. Ni wega ndagitari ma ungitikira ni ngagwita muthenya ungi nigetha tuthie na mbere na kurunga cia cancer. Ni ndacokia ngatho. Asante sana. Tumana na munene wa madagitari ma cancer tagwo Dr. Kiarie, na namba yake ya githi ni 0734 312 524 0734 312 524. Asante sana daktari. Ni wega muno na no turi mwita hindi ingi tondu cancer ni thina munene. Muhia wa Maina nake riu ni bioyo agituthomera mohoro, ni mohoro matha 3 na riu gwire thutha wa mohoro tu, thutha wa Muhia wa Maina gukorwo agikurukia microphone feed ati mohoro ni mathira, ndiretanira ciringi 200,000 irumirirwo ni 600,000 abotigana na iria 600 200,000 ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Good morning. Inoro mogene montare mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Ushine Uteti wa bururi ni ukuoya mwerekera mweru wona Uhuru wa Kenyatta na Rigathi wa Gachagua mageithania ngeithi cia gicicing'ani gwa ataramu a kiuteti maroiga IEBC ni irigirirwo kwambika mihango ya gwetha CEO kana murugamiriri munene mweru thutha wa Marijan Hussein Marijan gutiga wira na ja bururi muri wa president wa tene wa Libya kana Muammar Gaddafi niwe Al-Islam ni arikitie kuragwo ni andu matoikaine. Nitakuwa hapa na aspirants 12,235. Sio wapigaji kura, watu wa kutafuta kura ya kupigiwa. Ndiye ngurutaga wira wakwa kwagĩa na thĩna wa mwaki ũrĩa tũtanamenya na kũrĩa wauma na nĩ twahĩrwo na twathirirwo nĩ kwagĩa na hathara nene mũno ona tũtiũĩ tũngĩkiuga atĩa. Ũhoro wa Marijan gũkorwo akĩeheria thĩinĩ wa IEBC nĩ kũronania ta kwĩna maũndũ mangĩkorwo makĩmũhe pressure ya gũtũma akorwo agĩthengia kana akona ta kwĩ maũndũ marenda gwĩkwo na kwenda makorwo magĩkwo. Kwĩna mwĩboko no na gũkĩgĩaga mwĩboko ũcio wa Marijan gũthiĩ ũndũ ũrĩa ndĩngĩhoya nĩ mũndũ wothe areita jensi oe kura na akorwo na kĩbande. Rucini rwega itha-ini riri ria thaa 3 ni ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa Utugi no Tana Inoro FM. Maya ni mohoro maitu ma itha riri jitagwo Muhia wa Maina. Twambiririe na uteti na mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto ni agomithanitie giikaro kia huraniria iturwa ngurani aria maretha tigiti wa kiama kiria kirathana kia UDA mwerekera-ini wa ithurano nene iria irarĩirio tariki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩroka wa 2027. Giikaro kiu kirathie na mbere mahinda-ini maya thingira-ini wa iregi gũkũ muciĩ munene wa Nairobi gĩkirehe hamwe ahũranĩri makiria ma 12,000 aria meyandĩkithĩtie. Ahũranĩri acio mambĩrĩirie kũingĩra thingira-ini wa iregi ruoro rũgĩtema na gũcũngĩrĩra mũhatĩkano mũnene thoma-inĩ wa kũingĩra kuo mathaa-inĩ ma rũcinĩ, na maya marahanĩka thutha wa Ruto kũgomithania mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama ĩrĩa ĩrĩga kũhetũkia mombe ngwatanĩro na kĩama mũruna kĩa ODM mbere ya ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩroka. Hamwe na arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu nĩ mũnini wa mũtongoria Professor Abraham Kithure Kindiki, Minister Nyafara Musalia Mudavadi, oro hamwe na angĩ. Tũthikĩrĩrie Professor Kindiki kwa dakika nini no orarie gĩikaro-inĩ kĩu. Si tulikuwa na manifesto. Kwa hivyo inatakikana wewe kama mgombea wa kiti cha kisiasa kwa chama chetu ujue vile utajibu maswali ya vile tumefikisha agenda yetu na manifesto yetu, na ile imebaki
ujue vile utaeleza mpango ambao tuko nayo wa kukamilisha manifesto yetu ambayo tutaitimiza 100%, 100%. Niendelee nisiendelee? Ni Profesa Kithure Kindiki munini wa mutongoria hau akiariria huraniri aria maretha tigiti wa kiama kia UDA na aria mari kuu thingira-ini wa iregi. Ni riboti irarumanirwo nayo ni mwandiki Jathani Kamau, na no tuguthie na mbere tugikumenyithagia mangi maria mekwiyumiria kuu thingira-ini wa iregi. Tutana hero tetine ni ati uria wari mutongoria wa bururi wa kana Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta riu ni arigirirwo kugeithania ngeithi cia Gicicing'a na munini wa mutongoria wa bururi wa keri Joyfrey Rigathi wa Gachagua, eri acio na aria kwa ihinda matakoretwo makionana ruheni riu marerikana ni merigirirwo guthika uthu wao wa kiuteti mworoto-ini wa gucokaniriria kura cia muingi wa kirima-ini mbere ya ithurano nene cia mwaka uyu ngiroka. Ataramu a maundu ma kiuteti Njuguna wa Mwangi na Herman Manyora merite Inoro rucini ati kugikinyanira eri acio ni makarutithania wira ndama cia uteti wa bururi ni ikuoya mwerekera ungi mweru. Mwandiki witũ Sam Njuguna niwe urarungiriria uhoro uyu. Matuko maratiroka mbere ya ithurano cia mweri wa kanana mwaka ukite, noguo nakio gitama kirathie na mbere na kwiyarira. Gitaru gia gatagati ga bururi gikionekana kwamba weru muthingi wa uteti wakio. Riu ndeto ikiumbuka ngirimiti ya uiguano gatagati-ini ka president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta hamwe na uria wari munini wa president Joyfrey Rigathi wa Gachagua ikirie gukinyanira. Muthweri atwirire Elio Peter Sindwe tugange yaja kana ine ate ni macio ne magethire niguo magethire no tondu Ngai na tuhete muoyo yori na atuhe kahinda githite tugithondeke maria meki membere tigutinda kundu akiroraga na kuu thutha tuhititie ku kana twekire ate kana twekire ate. Ndeto cia kwihokeka igitariria eri aya na aria kwa ihinda matakoretwo makionana ruheni riu mari mwerekera-ini wa kugeithania ngeithi cia Gicicing'a na kurutithania wira mwerekera-ini wa ithurano ciukite. Njuguna Mwangi ni muthathauri wa maundu megie uteti. Riu haria moranirwo ni tondu ni mari na interest tofauti tugithie githurano gia 2022 no riu kwa ihinda riri andu aya mari eri hari kindu kimwe kimanyitithanitie mena a common enemy. O kuma miaka-ini ya withi wa uteti wake Mugathe Uhuru Kenyatta akoretwo agiteterithia bata wa urumwe na uiguano wa gitaru giki makiria matu-ini ma kiuteti. Ino ari ni miario yake mwaka-ini wa 2011 hamwe na mwaka-ini wa 2022. Amurimo ucio ri ni murimo wa kwiyenda atiga mutongoria ndangithikiriria uria ungi. Ndakwira ma inywe mayangai murite na muthenya umwe ni mukamenya ni murite. Ona Rigathi wa Gachagua kuma kuhagurwo gwake ni akoretwo onekanite gwithema kwerekera Uhuru wa Kenyatta ithenya-ini riu akimutetera na njira nene kuma kuri ang'etheri ake. We cannot sit back and see you use your protege kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi nikiwa kiongozi wa Mlima ni jukumu langu kulinda watu ya Mlima akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu. No hihi ngirimiti ya uiguano gatagati-ini ka aya eri igikinyanira mwigariurire wa uteti ukuhana atia? Timurano ya gisiasa ni gakorwo inditu makiria. Ona President William Ruto akubindwo aikare thi back to the drawing board oime na strategy jeru. Riu gia gwetererwo kuona ni mwigariurire wa uteti kirima-ini hamwe na bururi uri wothe wona ngeithi cia Gicicing'a gatagati-ini ka Uhuru Kenyatta na Rigathi wa Gachagua ciakinyanira. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC riu ni irigirirwo kwambika mihang'o ya gwetha murugamiriri munene mweru thutha wa Hussein Marijan Hussein guikio ja. Marijan areheririe wira-ini thutha wa guthing'iririo ni makamishina
magitongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ nĩwe Erastus Edung Ethekon rĩrĩa aratigarĩtio ro mwaka ũmwe tu kũrĩkia ũtungata wake. Atongoria mũng'ethanĩro hamwe na Warĩrĩ Gathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka Mathakarwa na Eugene Wamalwa na Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩmerĩga kũrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia IEBC magĩthing'ĩrĩria Marijan atige wĩra. Kweheria gwake nĩ kwamũkĩrĩtwo na mawoni ngũrani nĩ mũingĩ hamwe na atongoria a kĩũteti makĩenda wamũrani ũrĩa ũkũrũmĩrĩra ũkorwo ũgĩthingata waragania. Johnson Mũrĩithi nĩwe ũraithĩrania ũhoro ũyũ. No nginya ngirathire tondu riu nona riu kiria wabici ino uracagũrirwo njeru igutikire no uyu chairman uyu gwitwo Ethekon gutiri hingo ngirahotire uikara kuo tondu riu rugendo rwa rucio rwarutio mu 2027 riu ni tuona mwihoko uronania kwina utheri na maundu mega ni megwikika ni mwingi bururi-ini bwaithwa mutongori wa kamiti na mibaka na githurano ya IEBC Marjan Hussein Marjan gukorwo akieveria wira-ini wake. Marjan Hussein Marjan kweveria gwake kurakorirwo guyuka kiumia kimwe thutha wa ngwataniro ya mũng'ethanĩro gukorwo igicera thĩinĩ wa ofisi ya kamiti ya mibaka na githurano. We are saying huyu mtu anaitwa Marjan must go. Tunajua yale wako wanapanga. Mbiu ya Mugambo ikilia kuna nini? Kuna jambo. So msione tu tunapiga kelele. Usipoziba ufa, wahenga walisema, utajenga nini? Ukuta. We started by telling them the perception out there is that this is a William Ruto commission, and we gave them the opportunity to prove us wrong. Not us, the whole country. This same technology was used recently in Uganda. The KIMS kit failed in Uganda. We do not want to see a similar election in Kenya. The next general election is very emotive, and they need to prepare adequately, and they need to gain the confidence of the people of Kenya. Mwingi bururi-ini ukoretwo ukimurika kamiti ya mibaka na githurano kuma riria githurano kinini giakorwo gigitabanio kuma IEBC tondu tutiretikagia ati andu ama IEBC ni megwikithia kithurano kina maana waragania. Riu ni twambiria kuona kamweneni na kautheri na tungiurio na chairman nitui ni kasini ya mundu fulani munene thirikari-ini ona akiume clean tondu ni tuonire ithurano iria ciari cia by election, ni tuonire kithurano kia mbere, ni tuonire kia marava, ni tuonire uria kwari na mbara. No kuri ugu mwingi ni ugite to Marjan yagiriirwo gukorwo agithie. Towe wagiriirwo gukorwo agithie wiki Marajwang magiriirwo gukorwo magithie mari othe marari githurano-ini aria othe meire githurano kiu kwanja makiria kia mbere. Kwina mwiboko no na gukigiaga mwiboko ucio wa Marajani guthie undu uria ndingihoya ni mundu wothe areita njensi oe kura na korwo na kibande. Ambuni na mitambo iria aretitie terera thuranaga Uganda irari aguka gutuia kithurano ona aria mari kuo atene magirwo ni gukwa magithie magirwo ni mehere tondu magukona ihinda rimwe iritu muno tondu ndungimenya aya marokire ri mathitwo meke atia na mitaratara iria yariho no nginya ecenjio tondu iria yariho mbere ni uikaine. Nie nditha Njogua Mũrĩgĩ ngiuga atiriri no korwo mundu ucio hario macira arona mangimukora megi ithurano akona eherere uhoro uri. Kiriboti ni Royal FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a rĩu na onjoria taũni-inĩ nini ya Kĩawambogo ĩrĩa ĩrĩ wodi-inĩ ya Rwathie gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kangema maratara hathara nene thutha wa biacara ciao kana nyũmba ciao cia wĩra kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki. Gũtirĩ mũndũ ũragurarire kumana na mwaki ũcio ũrĩa ũratuthũkire hwaĩ-inĩ wa ira. Ĩndĩ onjoria nĩ marahĩrĩirwo nĩ indo maratarĩra mamirioni ma mbeca. Marakaĩra thirikari hamwe na andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie kwambĩrĩria biacara ciao kerĩ, tũrĩa tũramenyithio nĩ Victor Kinuthia. Marĩtwa njĩtagwo Sarah Wambui wa Gĩciru, na rĩrĩa ngũrutaga wĩra wakwa kwagĩa na thĩna wa mwaki ũrĩa tũtanamenya na kũrĩa wauma na nĩ twahĩrwo na twathirĩrwo. Nĩ onjoria rĩa biacara ciao irahobanĩirio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ira mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ taũni-inĩ ya Kĩawambogo wadi-inĩ ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema. Rĩtwa njĩtagwo Purity wa wĩra kuma Kĩawambogo. Nĩ kwagĩa na hathara nene mũno ona tũtiũĩ tũngĩkiuga atĩa. Ngũkĩte kũhingũra wĩra na ndahingũra wĩra-inĩ niĩ ndutaga wĩra wa saruni na kwendia nguo. Matarĩirie maratindĩtio wega no mwaki ũrekwĩrwo ũracũngĩrĩirio nĩ thĩna wa thitima ũrahobanĩria biacara ciao, onjoria 16 magĩtara mamirioni ma hathara. Niĩ njĩtagwo Jane Muthoni, niĩ ndutaga wĩra wa spare parts cia nduthi na kũruga chips
ku gutire kindu ndahota guthara ndathi hathara ta ya kindu indo cia 100,000 na gutire kindu ona kimwe twahota guthara. Maabitha thima mwaki kuma thirikari ya kaunti manyitanĩire na mũingĩ nĩo marageragia kũhoria mwaki ũcio ĩndĩ ti indo nyingĩ irahonokirio. Niĩ njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Njũru, no njuge nĩ wega nĩ tondũ wa county government ya Murang'a gũtũtũmĩra ngari ya mwaki nĩ tondũ nĩ twahĩrwo nĩ nyũmba cia wĩra gũkũ kĩa Wambogo na gũtuĩka no tũgũkĩbatara gũteithio mũtwĩcirie mũtũteithie nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ gĩa twathara ona kĩ. Gũkĩrĩ ũguo honjoria aya nĩ makaire thirikari ya kaunti, thirikari nene hamwe na andũ a wendi mwega kũmakua tha mamahũre njeki nĩguo mahote kwĩrũgamia rĩngĩ. Njĩtagwo John Kimani wa Gĩthaiga. Rĩu ngwenda kũhoya thirikari, national government, county government, tondũ indo citũ nĩ ciahĩa cia mbeca nyingĩ, gerie matũteithie gũtwakĩra kiosk, tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe acĩbu ona kĩndũ ona kĩ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nakuo kũrĩa mwena wa Nyandarua, thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ yambĩkĩte mĩbango ĩrĩa ĩrongoreirie kũgacĩrithia ikĩro cia taũni ya Gwa-Kũng'ũ ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa. Gavana Kĩariĩ Badilisha na MCA wa wodi ya Lecaũ Bondo Kamau wa Gathũngũ marauga nĩ marahingũra barabara cia taũni ĩyo na ningĩ kũgacĩrithia motungata mangĩ kũrĩ mũingĩ ta ũheani wa maĩ na gwakia matawa ma ũgitĩri-inĩ. Peter Mwangi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Taũni ya Gwa-Kũng'ũ nĩ imwe cia taũni iria wonjoria ũrakũra na gĩkĩro kĩnene kumana na wongerereku wa andũ o ũndũ ũmwe na ũkinyanĩria wa motungata. Gavana Kĩariĩ Badilisha marĩ na MCA wa wadi ya Lecaũ Bondo Kamau Gathũngũ maugĩte mĩbango nĩ yarĩirwo ya kũgacĩrithia ũkengu wa taũni ĩno. Ĩno nĩyo taũni ĩrĩa nene mwena ũyũ wa Lecaũ Bondo, na nĩ taũni ĩrĩa andũ aingĩ na biacara nyingĩ. Tũgũkĩte gwĩka inspection ya barabara iria tũkoretwo tũgĩthondeka kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Nĩtwĩkĩte grading ya kilomita kuma 15 na tũkagravo kuma kilomita 3 na no tũrathiĩ na mbere. Through our budget arahota gũtũhe mbeca cia ku upgrade taũni na bara ciothe cia taũni nĩ irĩkĩtie gũthondekwo na gũkũ outskirt no irathiĩ na mbere na gũthondekwo. Tũcite mahiga tũcoke tũcimonde na tũtikũrĩkĩria wĩra hau. Twarĩkia ũguo nĩ tũgwĩkĩra caravat na twarĩkia wĩra ũcio ũhoro wa drainages no tũgũthiĩ naguo na mbere. Marĩtie thutha wa gũthũrima ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthondeki wa barabara cia taũni ĩno ya Gwa-Kũng'ũ hamwe na thoko ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ mũingĩ. Barabara ici ngwĩciria mangĩthondeka kũringana na mũtaratara ũrĩa manyitĩte ihinda rĩrĩ no citũteithie mũno wonjoria-inĩ mũno kumĩria indo citũ barabara thoko-inĩ. Barabara ningĩ nĩ tũteithagia na kũruta arwaru maoke gũkũ mathibitarĩ-inĩ. Nĩ igũrũ gũtũteithia tondũ rĩrĩ gũkuo nĩ nduthi tondũ gũkũ mĩgũnda-inĩ ti mũno ngari cingagĩra, koguo nĩ igũtũteithia. Morĩtie mũingĩ kũnyitĩrĩra thirikari nĩguo ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra ici mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. No tũgũkaga tũkĩroraga ũhoro wa maĩ na tũrara Nyakĩnyua itũra rĩa Mbũyũ nĩ twenjete borehole nĩ yakauma maĩ maingĩ mega mũno, na rĩu budget-inĩ ya mwaka ũyũ twĩna mirioni 2 turenda kũgũra mĩberethi nigetha turute maĩ kũrĩa Lecaũ Karago-inĩ nigetha itũra rĩrĩ rĩkorwo rĩkĩgĩa na maĩ. Turenda taũni ĩno ya Gwa-Kũng'ũ tũmĩ upgrade na njĩra nene mũno nigetha aruti a wĩra biacara mahote kũruta wĩra wega. Oho gavana nĩ auga nĩ kuongerera kĩoro kĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa population ĩno ya taũni ĩingĩhĩte na maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo magĩtũteithia tũrĩ aikari a itũra rĩrĩ rĩa Gwa-Kũng'ũ. Ngiribota Inooro FM kuma Gwa-Kũng'ũ Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Thirikari ya Mombatha nĩ igĩrĩire ngucanio ĩgiĩ mũgũnda ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩ athaki a mĩthako ya ngerekano na rũhonge rwa reri. Thĩna ũyũ umanĩte na mũbango wa gwaka thukuru wa kothi cia moko mũgũnda-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa athaki acio makoretwo magĩtetia, tũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Thutha wa ndũgamano gatagatĩ ka rũhonge rwa reri gũkũ bũrũri-inĩ na athaki a mĩthako ya ngerekano kuma Little Theatre Mombatha igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wa Little Theatre Club, rĩu gavana wa kaunti ya Mombatha nĩ aingĩrĩire na kuga thengia wa kwaga gũkuruhanio thĩinĩ wa ndũgamano ĩno nĩ egũtigĩrĩra ngirimiti ĩrĩa ĩiguithanĩirio nĩ arutithio wĩra. I want to assure first of all the artists and I also want to assure the railways that I'm confident that whatever it
is that they agreed on will be able to mature into something that will cease to have any fear on anyone. Wamekubaliana sehemu ambao kwamba the Railway Training Institute itakuwa, wamekubaliana sehemu ambao kwamba itakuwa imeachwa exclusive for the Little Theatre Club. Ikaro-inĩ na andĩki a mohoro gavana augĩte kaunti ndĩakuruhanirio thĩinĩ wa ndũgamano ĩno, akiuga nĩ egũkorwo agĩtigĩrĩra MOU gatagatĩ ka Little Theatre na rũhonge rwa reri oro hamwe na ministry ya ũkui gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atwarithio na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ thĩinĩ wa Little Theatre nĩwe David Anguka augĩte athaki aingĩ a mĩthako ya ngerekano nĩ makoretwo na ihoru igũrũ rĩgiĩ mũgũnda ũyũ wa Little Theatre. Na wasanii fia yao ilikuwa tu ni moja, kitu chote isianze kabla an MOU ama an agreement imekuwa signed between the LTC na Kenya Railways. So hiyo ndio ilikuwa ni fia kidogo, na wamekuwa kituliza maswali mengi, ndio tukasema wacha leo tuweze kuja hapa tuweze kuelezea yale yanaendelea. Tuko kama team na kumake sure kuwa voice yetu ni voice moja ambayo mahitaji yetu ya wasanii ikuwe mbele, because tulisema kuwa benefit ya kwanza ni ya msanii, kuwa wakati Kenya Railways inakuja face ya creatives ndio iwe mbele, hata curriculum ya creatives itakuwa itatengenezwa hapa, na pia kuna spaces za creatives zitaweza kuwa renovated so that kazi yetu kama creative iweze kuendelea. Oho athaki aya nĩ moritio gwĩthomera ngirimiti ĩno nĩguo gũtaũkwo makĩria. So ni vizuri sana sisi kama wasanii tuwajibike, tuhakikishe tumepata hiyo MOU na tunaelewa kwamba auditorium, dance studio na ile side ni upande wa wasanii, then wao watapata upande mwingine, so that at the end of the day wewe kama msanii usiseme mimi sijui Kenya Railways wakija hapa mimi niko wapi. Jitume upate MOU. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ matemo no wona cihanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Murata kwa meri mando karakare Landana tonire tunawangare Arangarire mburoti torainokania Arangerania araigwa guoya toinokanie Irundu maniendera mwerire Eonaga tongone moira wakwa Eni amunio eniendiaragia nongi Eni amunio eniendiaragia nongi Tukaiga nyaviti twaranaga na mbea Nendire nyavu na kewangare timbea Ibetala ndo icio nĩ nyamũ cia gĩthaka Wangari ndio ndonde mwerete Ireke njune tĩri ũyũ wĩtĩkie Ĩyo maitũ wanyiko tũtiarĩtie Ĩyo maitũ wanyiko tũtiarĩtie Ungĩkorwo namba yaku ĩrigĩtie na 836 nĩwe ndĩreta na nĩ 0707 nĩgetha tũrĩkanie tũingĩre maũndũ maya mangĩ. Reke merito tige gũcoganĩra Gotonaga mĩri nĩ ngwendete Iwe nĩwe irio ciakwa cia ngoro Ĩtwĩ nawe ndirũ ndũngĩnyendaga Ĩtwĩ nawe ndirũ ndũngĩnyendaga Mĩrĩ Ndĩrendera mwonire mwĩna kabũi Ndĩra menyire wakwa nĩ wa ijugo. Hello? Hello? Wĩ mwega? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ĩ. Nĩ Mũcwe ũyũ? Ndĩrenda kwaria na Christopher Werũ wa Kahũthũ. Ndĩrenda kwaria na Christopher Werũ wa Kahũthũ. Kwĩrwo atĩa Christopher? Hello? Christopher wĩ mwena ũrĩkũ? Wĩ haha Kimbo? Ndiũ nĩkĩ itarakũigua wega, ta reke ngũhũrĩre rĩngĩ ndirakũigua.
reke nguhurire ringi o riu sawa ndenda kuhurira Christopher na riu andu ningi nao manjie kumuhurira ndiramuigua wega na ndiu niki andu mamwitaga Waweru Dan tuigwe kana ne kuiguika wega rita riri. Good morning. Ndina ciringi 100,000 riu ciatigara ciringi 600,000 ngwitanira thutha wa 32 minutes. Imagine na wahota kugeria rita riri no korwo niguo kuhotana 600,000 after 32 minutes ngwitire ciringi 600,000. Oya thimu yaku ni *236 *2# iguru ria witikio wire Ngai riu urenda gutonga 600,000. Hey, hello. Yes, Christopher. Hey, Christopher. Ati wajira wiha? Tivo. Ati wiha? Hello. Tivo masini. Kibo. Eh. Tivo. Kariobangi. We Kariobangi? Kariobangi. Wikaga atia Kariobangi? Oni karangi urahaka? Kwanyu ni kundu mucie mundu gwitwo Christopher? Wito tokora ate? Kieni? Na Rumoro ni ndimiyo itura ririku? Kai wari ya IDP we? Waumite gicagi-inĩ kĩrĩkũ? Waumite gicagi-inĩ kĩrĩkũ? Rĩu rĩ wanjĩra ũrahaka rangi hau Kariobangi? Nĩ wega nĩ ndagwĩtĩra ciringi 200,000 irĩ thimũ-inĩ yaku rĩu thaa ici. Ũkũgeretie thaa cigana? 7:30. Asante sana, thinacara-inĩ na nuthu. Ucio nĩ tũngĩarangia no thimũ ĩyo ndĩraria ũru mũno ndĩraiguĩka. Ti thimũ ĩrangenia, nĩ ta thimũ ĩngĩ ya bundi wĩtagwo Gacogo. Gacogo nĩ wa kũrĩa gwitũ Kangema. Thimũ yake ndĩiguĩkaga. Rĩu ĩno nĩ ta ĩyo ya Gacogo, ũgeragia kũmũhũrĩra ndĩiguĩkaga, na ĩno nayo ndĩraiguĩka. No nĩ akĩnjĩra arĩ Kariobangi na nĩ bundi wa kũhaka. Ona ndiũ kana nĩ bundi wa kũhaka rangi, no nĩ rangi arahaka. Andũ arĩa mamwĩtaga Waweru Dan nĩguo ĩreruta. No rĩu rĩ ciatigara ndagĩka 30. Bũrũri wothe ũkĩiguaga toguo ndeta mũndũ ũyũ ũranjĩra nĩ rangi arahaka, ũyũ wĩtagwo Waweru Dan. Nĩ ndamwĩta ũkĩiguaga na nĩ ngwĩtĩte mũtumia ũmwe kĩroko ũcio nĩ akũiguĩkaga wega mũno, na anjĩra mwana wake ma ona ndarĩkĩirie kũmũrĩhĩra bithi. Etagwo nyina wa Ani, nyina wa Ani kwake nĩ kũrĩa mwena wa Ngarariga, na mwana wake akoragwo Imperial College, na nĩ ona mbia rĩu cia kũmũrĩhĩra na agĩtigwo na ingĩ. Rĩu rĩ tuaitua na wĩre Ngai nĩ ũrenda Ngai akũrathimĩre 600,000, na ici no kinya njĩtanĩre bũrũri wothe ũkĩiguaga na arĩ korwo mawaciamũkĩra na ndwahota kũnjĩra wagerio rĩu. Nĩ ũraiguire mũtumia wa ira akĩnjĩra ũrĩa wake rĩ arageretie hau ũcio ũngĩ ndiraririkana ũrĩa tũraririe. Oya thimũ yaku harĩa ũhũragĩra thimũ rĩ nĩ ũhoĩ handũ ha kwandĩka 072 kĩndũ hinya *236 *2# *236 *2# thutha tu wa ndagĩka 28 ũikare handũ tũkũiguithania wega. Wahota gũkorwo nĩwe wĩna mũnyaka ngwĩtĩre ciringi 600,000. Ũcoke ũririkane atĩ kũgeria ti kuga nĩ ũkũhotana, ona gũtuĩka ndũhotana ũtageretie. Nĩ *236
*2#. Riu ni ithaa ria Karaja David na rwimbo ruria turanjia naruo rwa Karaja David ni riu ndakorwo ngitharia ngirehaga niruo ruru rwitagwo ndingiriganirwo niwe. Rwimbo ruru ngenagia ni tondu no riria wakinyitwo igirira mundu tari uyu araigirira kabui agacoka akauga yani rwimbo ruru tathikiriria rwimbo mundu rume ui kwiaria ti aya makuga ati wio asa ucoke uigue gita ni *236*2#. Karaja David Murata kwa meri mando karakare Landana tonire tunawangare Arangarire mburoti torainokania Aranjera nyara igwagwa ya toinokanie Iriondo maniendera mwerire Eo naga tongone moira wakwa Eni amunyo eni enjaragia nonge Eni amunyo eni enjaragia nonge Mere Nokaiga nyabiti twara naga nambea Nyandire nyagu nake wangare timbea Ibetala ndo isio ni nyamo cia githaka Wangare ndirio ndonde mwerete Ire kenjo neteri oyo etekie Eo maitu wanyiko totiaretie Eo maitu wanyiko totiaretie Mere ni wega muno Mathara waranjira ru ni rumukenagia muno Mathara wari gatura Maendi andore ibagio negete Agwara do kagio nebutenderio Lakere merito tige gusoganira Kotona gameri nengwendete Iwe niwe irio ciakwa cia ngoro Etwe nawe ndiro ndonge nyendaga Etwe nawe ndiro ndonge nyendaga Mere Nilandera mwonire mwina kaboi Nondera menyire wakwa ni waijugo Nyamukava yanyona gagakwa isere Tondu nyanyendaga ngimurega Ibagabaga ciake ndigihota Ina wendo cio wake matingia Ina wendo cio wake matingia Mere ni ndoigirire mundu togwa igirira kabui ati ona ni anyendaga ngimurega Eketambe totire icio cia voi Ore mbica yakwa tena wangare Wanjerekere ingenda hari wangare Wangare ti muthaka kuriwe Eninge ti muthomu gugukira Eho nonge ndigandingiaria nake Eho nonge ndigandingiaria nake Mere ti muthomu gugukira Reke macio mathire na wiganire Ukenero kenaga na sangamuke Ambahore kisi ngore horere Wamatha ndire hindi ngonongi Iho na ingithie ruraya na ndege Emeri ndingeriganirwo niwe Emeri ndingeriganirwo niwe Mere Eke macio mathire na wiganire Ukenero kenaga na sangamuke Ambahore kisi ngore horere Wamatha ndire hindi ngonongi Iho na ingithie ruraya na ndege Emeri ndingeriganirwo niwe Emeri ndingeriganirwo niwe Mere Yani Wewamba Karaja David rwimbo rwake rwega muno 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 makiria ndingiriganirwo niwe rwimbo ruru arageria kumuiguithia kamuiguithia na ngikorwo hihi ni wahikia mundu ucoke wone ni mbũrĩri ya mũndũ mwena niĩ ndirĩ kĩnanda na ndigũtũra ngũcokagĩrĩra
rwĩtagwo niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku ndũire ngũinagĩra o mũthenya oro mũthenya rũngenagia mũno nĩ Karanja David na reke njĩtĩkĩre Karanja David nĩ mũini mwega mũno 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 ciatigara ndagĩka 23 na haha nĩho ndĩrenda ũnyite wega 23 minutes hĩndĩ ĩyo nĩguo nguoya thimũ hũrĩre mũndũ ũmwe ndĩmwĩtĩre ciringi 600,000 600,000 nĩ ũhũthũ nĩ ũkũnjĩra wagerio ro rĩu na ndũkamake wĩũ ta rĩu mũndũ ũrĩa njĩtire mbere ararora nyina arĩ mũrwaru ũrĩa njĩtire ũmũthĩ ũyũ ũngĩ nĩ rangi arahaka ona ũngĩkĩnjĩra wĩ mũrutani wĩ mũbirithi ũkoragwo wĩ mũtungatĩri haha ndĩraria ũhoro wa ikanga kana ona ndũrĩ ũndũ wĩkaga warora ũguo wanjĩra no kũhaco nĩ ngũmenya ndũrĩ ũndũ wĩkaga no gweterera mũthenya wa cira rĩu rĩ ndũhotana ũtageretie rũrũ gĩthiĩ na mbere oya thimũ yaku nĩ *236*2# nĩ ta kũhũra ũrahũra no ndũkũhũra ũkũhinya handũ ha kũhũra 07 kĩndũ nĩ *236*2# ũkĩmenyaga thutha wa ndagĩka 21 no kinya njĩtanĩre ciringi 600,000 mũthenya wa ira irathire kũrĩa Gĩkomba ũyũ nĩ Karanja David
rwimbo rũu nĩ rũranjĩkĩra kĩeha mũno ta imagine ũcamanĩtie na gĩtumia ta kĩuma ũgacamania na gĩtumia ta kĩu atĩ gĩtumia kĩu gĩtithambagia indo gĩtihataga nyũmba gĩtumia kĩu atĩ nguo iragumĩra nyũmba gĩtumia ta kĩu na ngwĩcia Karanja David anakorwo na mathĩna tondũ ona baba wao we mwenyewe ahikĩtie gĩtumia ta kĩu rĩu akauga ingata gĩtumia gĩkĩ rũrũ rwĩtagwo gĩtumia gĩkĩ tũkĩrĩkania na referee mwenyewe nĩ ũkũigua gĩtumia kĩho in fact nginya nĩ gĩathiaga kwago na referee atanoka rĩ ndũreke ngwĩre ndagĩka nĩ 16 na no kinya na no mũhaka njĩtanĩre ciringi 600 harĩ mũndũ ũmwe ũngĩkorwo ndũkũgeretie wahota gũkorwo mweke ũyũ nĩguo waku nĩ star 236 star 2 ref kwĩrwo atĩa ndine na kaũru mwarimũ nĩ ũratũtwarithia wega mũno rĩu rũrũ nĩ waigua ndiũka nĩ waigua manie ndirĩ kĩnanda ngũinagĩre oro mũthenya na njokio andũ ha gũthikio ikĩore no we no kũgatika tondũ ndũkĩũ ndũranjigua niĩ kwanja atĩ nyũmba ĩnungaga ta gũkuĩrĩire mbĩa ndahataga nĩ yarekereirio nguo igomaga nguo igumagĩra kĩraĩ nĩ ũru mũno na rĩu nĩ tũkũigua ithe nake arĩ na gĩtumia gĩathia nginya kwago nginya kiuga gĩcokio na no meno tamba muwa tondũ rĩu rĩ mũtumia mamuwa baba wanyu rĩ yes ititema itũgo no rĩu nĩ akarakara rĩu akaigua mũtigĩikara nake rĩngĩ no rĩu ngwĩcia arĩ etagwo atĩa step mother etagwo ndũ ũcio mũtumia wa kerĩ kana wa mbere rĩu agakorwo nake nĩ arehire thĩna mũno nĩ gĩthigithigi nĩ gĩtumia kĩarĩ ho ngwĩcia nĩ tũkĩigua wega sawa nĩ tuva wa mathako nĩ hinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu moja ho nginya iharoinĩ citũ tuone na ciana ciatumia irega rĩkondo mana gwĩting'ũria iharoinĩ mwanya mwanya na karibu mathako nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa manahingũraga meciria ma mũrutwo rĩrĩa rĩ thukuru na nĩkĩo anyitĩte mĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga maroria thirikari kũhe kanya arutani arĩa marũmbũyanagia na ũhoro wa mathako rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE marutwo makĩria ũhoro wĩgiĩ kũnyitĩrĩra iheo iria athaka na arutwo aya marĩ nacio thĩinĩ wa mathukuru mwandĩki witũ Johnson Murray hararĩ na gĩikaro na Joseph Kuria Kirembo ũrĩa ũrũgamĩrĩire thukuru wa St Joseph Murindoko hamwe na mwarimu wa gũthomithia arutwo mũthako wa karate ũndũ ũmwe na mũthako wa chess na gũtarĩria ũhoro ũyũ makĩria nĩ thĩinĩ wa cukuru wa mũthingi wa St Joseph mwena wa Murindoko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na kũrĩa tũrakora ciana irĩ kĩbaro-inĩ igĩthaka mũthako wa taekwondo na ingĩ kĩrathi-inĩ igĩthaka mũthako wa chess na kũringana na mwarimũ mũnene wa cukuru nĩwe Joseph Kuria maya nĩmo matunda ma mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ciana nĩ irahota kũrũmĩrĩra raini yao ya talent kuma arĩ o mũnini na nĩ arageria gũtuĩka role model yake ya area. Peter Chumwetetwo thĩinĩ wa cukuru ũyũ nĩgetha akorwo agĩthomithia arutwo karate hamwe na taekwondo. So taekwondo is a bit broad, not just the kicking and the punching. Pia confidence ya mtoto, na improve confidence ya yule mtoto wakati anafanya shughuli zingine kwa masomo na pia huko nje. People fear taekwondo inafanya mtoto anakuwa violent, but actually inapunguza violence. We have chess, and chess has really improved in my life because it has helped me to be very hardworking, and it's also a game that plays with your mind, and it also helps you to have a good memory, and it also helps you to be more creative. Yeah. Joseph Kuria nĩ ugĩte mĩthako nĩ gũkorwo ĩgĩteithia arimũ na njĩra nene na makĩria thĩinĩ wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gũkũ akĩũria thirikari ĩkoragwo ĩgĩrĩ na arimũ a taekwondo hamwe na karate gũkũ akiuga ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene. Mateithagia mũno tondũ ũngĩrora mwana wa grade 3 grade 4 he kaũndũ angĩgwĩkĩra gatakonainie na mũno mathomo maya ma kĩrathi. Thirikari no ĩtĩkĩre support curriculum ino CBE
muno muno na guturaini arimu tondu kwi area itari mwarimu ona umwe tari kuona mwarimu wa karate kana taekwondo no ni wa part time tondu ni anini muno. Inooro FM thutha wa mithako kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraige. Nao muthaki Lamine Yamal na Marcus Rashford hayo marainukire makimunyaga thwiti ya kamuti manahirwo ni coach Hans Flick ni undu wa guteithiriria hotani wa ngurigiri kwa imwe uria ratumire timu ya Barcelona matungumania the timu ya Albacete iri kwao na kugata tigiti wa ikinya ya semi final makirura gikombe gya Copa del Rey. Yamal araigiririe nguru ya mbere ndagika 39 na irari nguru yake ya mbere kimera giki guku nake defender Ronald Araujo arakunika nguru yake ri mufira utigitie hanini guthira na ni kumana mufiguru njega araheirwo kana mufira mwega aranegeririo ni Marcus Rashford. Looking for De Jong and finding him. Frenkie De Jong to Araujo. What about that? Ronald Araujo with the injury time winner for Barcelona. Dramatic scenes at Montjuic. Araujo has done it. Nake muthaki witagwo Andre Rabiot na wa timu ya AC Milan akenete akonoro nyirini wa Jumamothi thutha wa AC Milan kugea na uhotani mutungu wa ngori ithatu gwa kibugu kurengeriria ngori ya gatatu magithaka na timu ya Bologna na kunyitirira namba igire murugamo-ini wa Serie A ino ya Italy na point 50 na riu matigitwo ni timu ya Inter Milan na point o ithano tu nigetha makoro makinyira. Muthaki witagwo Ruben Loftus-Cheek no arengeririe ngori ya mbere ndagika 20 nake Christopher Nkunku aracoka kuongerera ngori yake kwitukira mukwaji wa penalty guku Rabiot nake akigiria nguru yongere ka 44 na gukorwo timu ino ya AC Milan igithie na mbere na kuonania ati ndirahotwo ona ri thiini wa mbitikaini ici cia ligi ino na mundu haru-ini ni bamba moto sana jitagwo fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa mathako na Inooro FM. rugaga atumia eri ni nyungu igiri ciorogire gitumia giki no kinya githie rwimbo rwetagwo gitumia giki ciatigara ndagika 10 peke yake jitanire ciringi 600 gwitanira bururi wothe wa Kenya ukiguaga na gwitira mu Kenya umwe ari wika. Riu ni undu wa ndagika icio ciatigara 10 ni *236*2# *236*2# na ni ndakena muno ni Dr. Kiari ni undu wa maundu maria akorwo atwira riria uma guku muno makiria maundu maria twiciragia ati ungenyua mai na kindu kia plastic anga microwave no ni ndagitari niwe president wa madagitari ma cancer thiini wa Kenya. Maundu mange gwiciria tuigagirira na ni waigua ena kiha kiingi muno riria gwatwikire ati andu no makorwo makigitirwo cancer ya cervical cancer na wandu makirega ithue tukirega na guku mundu urari atumira twake niwe urauga ni ciana citu irathukio ndagitari akamaka. Anyway ni rwimbo ruru rwitagwo gitumia giki *236*2# ruthikiririe wega. Ni wega muno mwarimu Jago ni urikagira kadar urajira ndungiuma ho utaiguite cia Kraja David.
na nĩ Makaraja David nĩ mũini mwega mũno rwĩmbo rwĩtagwo gĩtumia gĩkĩ rũrũ naruo nĩ rwĩmbo rwaragia ũhoro wa ma mũno gũtirĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa thĩ ĩno ta mbeca in fact gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta mbia ono ngoro nĩ kairĩtu karĩa gacũgũku karendo mbia tarĩu nĩ ũiguire nginya Central Bank nĩ ĩroigire andũ matigakorwo kũrĩa thĩirie ingĩ andũ maheagwo mahũa hĩndĩ ya Valentine no gũkũ rĩu nĩgetha mũndũ atuĩke nĩ agucĩrĩrĩka nĩ oherwo mahũa thĩinĩ kana oherwo mahũa wega mahũa ma mbeca ũngĩka ũguo kana ũngĩndũ kũhota kuoha mahũa wiki M-Pesa ũhoro nĩ wathira na nĩcio ndĩretanĩra 600,000 thutha wa ndagĩka 4 rĩu ũngĩka ũndũ ũkĩgeretie nĩ *236*2# mbeca Besa, kegia
Irioro wacio igatuĩka mahĩndĩ aicagũrĩre tarokaga nganyitwo nĩ matarania gũgathera mbeca mbeca Kamaru tocitũme wĩcirie umone ngoma mbeca mbeca wa mũmbe tocitũme wĩcirie umone ngoma njũkagĩra tene uratĩte rĩrĩa marateire nyina Ngai carie ndainyitanga ya igathira gĩcoka kũbora nguo nĩ ndarũku akamũira ũrithĩtie iraka iratũ nacio ningĩ igathamia kanua mbeca mbeca Kaburu tocitũme wĩcirie umone ngoma mbeca mbeca Ndikei tocitũme wĩcirie umone ngoma ciana nĩ nyingate cukuru na ndire andũ njigĩte mbeca atĩ nĩ ngũinũka thiĩ ngamarutĩre gwakwa ndirĩ mbũri kana ng'ombe ingĩnyita ndware gĩathĩ nyone mbia mbeca mbeca mũtumia no citũme wĩcirie umone ngoma mbeca mbeca mũtumia no citũme wĩcirie umone ngoma rĩu mũtwe wakwa ndũrĩ raini ndamenya ciana nĩ nyingate cukuru na ndirĩ andũ njigĩte mbeca atĩ nĩ ngũinũka thiĩ ngamarutĩre gwakwa ndirĩ mbũri kana ng'ombe ingĩnyita ndware gĩathĩ nyone mbia mbeca mbeca mũthuri no citũme wĩcirie umone ngoma mbeca mbeca mũtumia no citũme wĩcirie umone ngoma Hello? Peterson Kimotho. Nĩ atĩa? Wega mũno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Rĩu nĩwona nĩwe ũrahũrĩra, ndakũhũrĩra maita merĩ. Ndũkĩhũrĩre. Sawa sawa, na ndũkahũrĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ũcio ndamũhũrĩra akora ngĩhũra ahũra. Angĩhũrĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩu ningĩ tũigue nĩ nako. Tũigue nĩ nako. Nani kama wewe Bwana Hello? Hello? Peterson? Hello? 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 Nĩ atĩa Peterson? Nĩ kwega mũno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Peterson mwena ũrĩkũ? Ndĩ Naikuru town. Wĩ Naikuru town? Mwena wa suburb industry area. Ũkoragwo hau suburb? Ndĩ haha thutha wa DT Ndobi. Wĩkaga atĩa hau Peterson Kimotho? Ndĩ makanika. Nĩũĩ mũndũ wĩtagwo Wireman? Wireman nge ndimũĩ ũguo. Harĩ mũndũ wĩtagwo Wireman hau area itoĩ kana nĩ hau warĩte ngiri mirioni 2. Harĩa thoko. Rĩu wĩ ũkoragwo hau industrial area? Ngoragwo industrial area. Wĩ makanika? Ũthondekaga ngari mũno mĩthemba ĩrĩkũ? Ciothe. Andũ magwĩtaga atĩa wĩta makanika hau?
Majetaga Avai. Ate Avai? Ndo Kirinyaga no ndi Naikuru thaa ici. Magwĩtaga Avai? Avai. Avai. Muno makiria waigua thondeka ndũngĩthondeka ciothe atĩ nĩ rori na ici nini. Ũthondeka irĩkũ mũno? Nĩ ngari icio nini. Ngari ici nini. Avai kwanyu nĩ Kirinyaga kũ? Kirinyaga bandu betagwo Ithare. Ithare? Ithare ĩ hakuhĩ na taũni ĩrĩa nene. Kirugu ya ugirire bandu betagwo Koigo thiete kundu gitagwo Kabare kana Kimunye. Njĩra ĩyo ya Kimunye? Nĩ ũkũhetũka ndemu? Ndĩgũkinya ndemu-inĩ. Nĩ bakuhĩ na Kabare. Nĩ hakuhĩ na thukuru wa umĩte na kũu ũgũkĩamba gũkinya ndemu-inĩ nĩgetha ũkinye Kabare? Ndauga umĩte Kirugu ya. Umĩte Kirugu ya. Njĩra ĩno yakirwo ĩho njerũ na nĩ yagĩire marima. Ona ĩyo. Nĩ harĩ mũtumia ũrĩmaga thũkũma na hau ĩ. Barabara-inĩ nĩ ũhoĩ hao? Au ndihoĩ tondũ ndokire Naikuru tene ndĩ na kĩndũ mĩaka 10. Rĩu Avai rĩ, nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Nĩraingĩra gwa Changamkia. Waingĩra oro rĩu? Kĩndũ thaa 3 hau ũguo mũgĩthoma mohoro. Waingĩra thaa 3 tũgĩthoma mohoro? Nĩ ũrĩ waingĩra rĩngĩ? Ngeretie o merĩ kana matatũ. Maica-inĩ maku ũgeretie merĩ kana matatũ? Ta imagine rĩu thimũ-inĩ yaku tũkĩaria wĩna ciringi 450. Ati 450? No wahotana 600. Icio ingĩ nĩ ngagũtũmĩra rũciũ kĩroko. Sawa sawa. We wahotana 600,000. Thengio na inoro itũre rĩtũre. Nĩ wega Avai tageithia andũ maigana ũna. No gĩthirie mamie kũu Ithare. Na mabratha ciakwa na mũtumia wakwa gũkũ. Rĩu geithia makanika maigana ũna hau. We wĩ industrial area? Hau hakuhĩ na handiti Dobi. Ona nĩ haraiguĩka ngari ndiũ kana nĩ wathondeka yagĩra. Geithia andũ makanika maigana ũna hau. No gethie mũndũ gwĩtwo Eriki. Tũrutaga wĩra nake haha na Kamjes. Na Kamjes? One. Rĩu ici gũgũteithia nakĩ kũringana na ũrĩa ũkwĩbanga? Maũndũ nĩ maingĩ bangĩte mwaka ũyũ no nginya wĩna tũmaũndũ ndĩrenda gũkinyanĩria tũigana ũna. Ndathimwo mũno Avai. Ndakena. Asante sana, nĩ wega mũno. Nĩ ciakora mũndũ ũgwĩtwo Avai nĩ makanika na in fact nĩ akũregete kuoya thimũ rĩu ngakĩrigwo nĩ atĩa. Nĩ wega mũno. Kamũndũ kwĩrwo atĩa? Kwega no mere mbeca citithirĩte gũkũ. Mbeca itithirĩte no igũthiĩ na mbere nĩ nyingĩ. By the way hau nĩguo horo rĩ. Ta rĩu nĩ ndĩtĩire mũtumia ũmwe kĩroko ndacoka ndetĩra mũndũ ũngĩ ũrahaka rangi thimũ yake yuma na thici nyingĩ mũno no ĩno rĩu ya Avai. Nĩ waigua Avai nĩ akoragwo arĩ makanika. Ũkũmwĩra rĩu rĩ ithuĩ tũraheire andũ erĩ no ũmwe tũrenda tũmũnengere ithaa rĩrĩ rĩmwe tondũ macini nĩ ĩraregire kũndurũ. Nĩ ĩraregire kũndurũ? Ithaa-inĩ rĩrĩ rĩmwe rĩ no tũkorwo tũgĩcaria mũhotani ũmwe wa ira na wa ũmũthĩ tũnengere erĩ. Nĩ wega mũno. Yes. Na mũhĩa wa Maina ngona nĩ eharĩirie tũthomere mohoro. Good morning mũthenya wa rũciũ. Nĩ ngwĩrire tũrathi tũrĩkĩrĩirie Changamkia onaguo no mirioni ĩmwe *236*2#. Inoro Mogene Montare. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ngũmenyithie rĩu mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 na njĩra nguhĩ tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Mũrang'a na taũni ya Gĩthumo gĩcigo-inĩ kũrĩa gĩa Kandara nĩ imwe ya iria ciambĩrĩirio mĩaka-inĩ ya tene biũ harĩ icio ingĩ cia kaunti ya Mũrang'a. Aikari kuo merahagĩra umithio kumana na ũrĩmi wa ng'ombe cia iria macani
makorobia na nginyagia kahũa. Ĩndĩ aikari maroiga taũni ĩyo ya Gĩthumo ĩkoretwo ĩgĩkururia na ĩkaga gũkũra nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara na kwaga motungata mangĩ. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Githumu thĩinĩ wa wodi-inĩ ya Rũchũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara gũkũ Murang'a na gũkũ hamwe na gĩcigo mariganĩtie gĩa Kangarĩ kũĩkaine na njĩra nene kumana na ũrĩmi wa iria, macani na kũmwe kahũa kumana na rĩera rĩa kuo rĩgunyu kũrĩa kaingĩ gũkoragwo na heho. Gũkũ mwena wa Githumu tũkĩigua kuma kũrĩ aikari ũrĩa thũgũrĩ ya indo icio ithatũ, iria, macani na kahũa ĩramatwarithia. Njĩtagwo James Kareithi, iria harĩa twabatarĩte gũkorwo rĩkĩgũrĩrwo ona tũtibatarĩte 50, irio cina goro mũno, challenge ĩrĩa twĩnayo nene mũno, mahuti mothe tũkĩenda nĩ mbeca tũrahũthĩra, igua iria rĩngĩkorwo rĩtakinyĩtio na ciringi 60 gũtirĩ ũndũ tũreka. Ũndũ ũcio ũngĩ twĩna challenge nĩ makorobia nĩ maragire na mũrimũ wĩtagwo anthracnose, magaita mathangũ, tũtirĩ kĩndũ tũronire ihinda rĩrĩ, ona gũtirĩ kĩndũ tũkuona, tirarara mĩciĩ, nĩ kũiywo kahũa nĩ garatuo mĩgũnda. Tagwo James Mwaniki na wa Githumu handũ etagwo Mũirini, gĩtindi nĩ yatwaire ciringi 30 na nĩ tũraigua tũgenetio mũno nĩcio, batina challenge tuagĩra macani nao maraiga maheo ciringi 20. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo taũni ya gũkũ Githumu nĩ imwe cia iria itakũraga na hanene, tũkĩenda kũmenya kuma kũrĩ aikari aya gĩtũmi na mendekithia mao ma gũtũma kũre. Ũcio ũngĩ broti ĩno ya Githumu nĩ njũru mũno na gũkũ thutha gũtirĩ handũ yũkaga handũ hega hena ũkũria mwega gũkũ Githumu, nyũmba itũragwo harĩa ciakire kuma rĩa magua irio arĩ gũkũ, no twende tũreherwo nĩ smart city gũkũ Githumu nĩguo ona twathirũkĩrio ngari citũ handũ horĩa irio komaga na nja, imwe nĩ ikũingĩra kũu thĩiniĩ na thirikari ĩyo no gũteithĩka na igoti. Betty Maina, mũmbunge wa kaunti ya Murang'a, akĩaria gũkũ mwena wa Githumu, akiuga thirikari nene nĩ ĩrarũmbũiya mabarabara marĩa mathũkangĩte mwena ũyũ. Kuma Gacarage nginya gĩcagi-inĩ nĩkuo Kandara, kuma gĩcagi-inĩ hau mbere gũthikinya Kangarĩ nĩ kĩgumu. O mũmbunge aigua barabara ĩyo nĩ ĩrabatara makĩria ma milioni 500 kũmĩthondeka, akamba akona barabara ĩrĩa ĩhĩtũkĩire constituency yake yothe. Nĩ tũraiguana hau, koguo ĩkoranagio Kĩmuru mwena ũũ ũgatuĩka Kĩhumo kana Kandara, na niĩ ndĩrauga ndĩ ta maitũ wa kaunti na nĩ mũronete barabara ĩyo nĩ ĩrathiaga na mbere kũgiginyana biũ kinya barabara ĩyo ĩthondekwo. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Githumu, Rũchũ, Kandara, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ ĩingĩrĩire ngucanio ya mũgũnda ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩ athaki a mĩthako ya ngerekano makĩgucania na rũhonge rwa reri. Nĩ thĩna umanĩte na mũbango rĩu wa gwaka thukuru wa kothi cia moko gĩcunjĩ-inĩ kĩmwe kĩa mũgũnda ũcio, ũndũ ũrĩa athaki acio makoretwo magĩtetia, na rĩu gavana Abdulswamad Sharif Nassir aroiga nĩ egũteithĩrĩria mĩena ĩrĩ kũgĩa na ũiguithanio, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Thutha wa ndũgamano gatagatĩ ka rũhonge rwa reri gũkũ bũrũri-inĩ na athaki a mĩthako ya ngerekano kuma Little Theatre Mombatha igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wa Little Theatre Club, rĩu gavana wa kaunti ya Mombatha nĩ aingĩrĩire na kuga thengia wa kwaga gũkuruhanio thĩinĩ wa ndũgamano ĩno nĩ egũtigĩrĩra ngirimiti ĩrĩa ĩiguithanĩirio nĩ arutithio wĩra. I want to assure first of all the artists, and I also want to assure the railways that I'm confident that whatever it is that they agreed on will be able to mature into something that will cease to have any fear on anyone. Wamekubaliana sehemu ambao kwamba the Railway Training Institute itakuwa, wamekubaliana sehemu ambao kwamba itakuwa imeachwa exclusive for the Little Theatre Club. Ikaro-inĩ na andĩki a mohoro, gavana augĩte kaunti ndĩakuruhanirio thĩinĩ wa ndũgamano ĩno, akiuga nĩ egũkorwo agĩtigĩrĩra MOU gatagatĩ ka Little Theatre na rũhonge rwa reri oro hamwe na ministry ya ũkui gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atwarithio na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ thĩinĩ wa Little Theatre nĩwe David Anguka, augĩte athaki aingĩ a mĩthako ya ngerekano nĩ makoretwo na ihoru igũrũ rĩgiĩ mũgũnda ũyũ wa Little Theatre. Na wasanii fia yao ilikuwa tu ni moja, kitu chote isianze kabla an MOU ama an agreement imekuwa signed between the LTC na Kenya Railways. So hiyo ndio ilikuwa ni fia kidogo, na wamekuwa wakituliza maswali mengi, ndio tukasema wacha leo tuweze kuja hapa tuweze kuelezea yale yanaendelea. Tuko kama team na kumake sure kuwa voice yetu ni voice moja ambayo mahitaji yetu ya wasanii ikuwe mbele, because tulisema kuwa benefit ya kwanza ni ya msanii, kuwa wakati Kenya Railways inakuja face ya creative ndio iwe mbele, hata curriculum ya creative itatengenezwa hapa, na pia kuna spaces za creatives zitaweza kuwa renovated so that kazi yetu kama creative iweze kuendelea. Oho athaki aya nĩ morĩtio gwĩthomera ngirimiti ĩno nĩguo gũtaũkwo makĩria. So ni vizuri sana sisi kama wasanii tuwajibike, tuhakikishe tumepata hiyo MOU na tunaelewa kwamba auditorium, dance studio na ile side ni upande wa wasanii.
then wao watapata upande mwingine, so that at the end of the day wewe kama msanii usiseme mimi sijui Kenya Railways wakija hapa mimi niko wapi. Jitume upate MOU. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ja bũrũri rĩu na mũriũ wa president wa tene wa Libya Muammar Gaddafi nĩ oragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi. Saif al-Islam aroragĩirwo mũhaka-inĩ wa Libya na Algeria kũringana na ũhoro ũrĩa heanĩtwo nĩ mwarĩ wa nyina. Gĩkuũ kĩa al-Islam na ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 53 gĩũkĩte rĩrĩa aronekanaga tarĩ we ũngĩihũria iratũ iria ciatigirwo nĩ ithe. Wakiri wake erĩte nyũmba ya mohoro ya AFP atĩ al-Islam aroragirwo thutha wa gũtharĩkĩrwo gwake mũciĩ-inĩ wa Zitan nĩ andũ arũme ana arĩa marehotorete mĩcinga. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mamũkĩre ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Otana Inoro FM. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jethan Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega.